ya muingi ukamathura no muingi no thigatitwo gugakorwo maitho na kuigirira biru mutongoria wothe uramahoya kura. Janet Muthoni uko ni mutaramu wa maundu megie githomo. Ateti ni wira tukoragwo tugicaria kuma kuri inyue ya Kenya ri ugithi gucaria wira kundu kungi ona kana ni wira wa kwandikwo nyumba uyu twitaga maidire kana ni wa makanika ri ni uragia atiriri ni kwa naruta wira kuga atiriri mundu ucio urakwandika ni arenda kumenya mutugo waku wewe utanamenya ati ni urenda kuhoya kura ri urari itundu riri ngari ndiri yacenjia maroro ngari ni ngari onenge hakarangi onenge iri urirwo ni mbura no uri na maroro mari macio. Muthoni arauga muingi ubatie kurora mundu urarumirira gatiba na utari wakuronio na wagarari wa watho miario rira nyitwo mbaru ni Monica Jerry Gicung'wa. We mundu uyu wathura ri ni mundu ngiutetera kweli ateteire u mundu uyu wa muthura ri wa muthura athia neo kigina giaku kia NGCDF wathura muici umuthi ndukanarire akuia toni agakuia maute handu auteti wa kuhuhania muingi ubatie kuhunga ateti mahori uria marenda gukamatungatira macagurwo. Enya mundu ucio ri kana ona angikorwo kwina thina huana atia ni kurugama na andu ake itura ati mundu wa guthii hau uguo na korwo nginya ndari undu aratuteithia. No twende tuge ihinda riri mwananchi agicagura na akorwo ari soba ndagacagurane ni undu wa andu aria moe kurumana muno na ndagacagure mundu ati tondu ni oka haha ni arumana wega kana ni acokerio ri ungi kana ni ori ngidagiriire. Undu ungi maugite ubatie kumurikwo ni record ya na thutha ya mutetio wothe urenda giturwa niguo gwithema atongoria magacoka kumanyarira. Tucagure mundu uri ungithie gututeithia tondu bururi uyu thina uria turite ni kwaga gucagura andu aria magiriire. Tucaguraga mundu toi nginya wira wake ni uriku akorwo athie bunge akorwo athie senator akorwo ni governor akorwo ni andu aria angi othe aturehagira mbeca ithie tukariganirwo atiriri ni kurora quality cia mutongoria. Tuigei andu othe haha mbere twanjie kumarora umwe kwa umwe tukiroraga wega wake na uru wake no tutikae gukuo ni wivu ya ciama. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire Kirinyaga kuria barabara ya Mwea guthie nginyagia Meru ni tanyitwo kwararamio niguo guteithia kunyihia mitino mingi ria ikoretwo ikihanika muikariri gitwa kamiti ya miako ya barabara kuria bunge-ini ya bururi uria nowe mubunge wa Ndia George Kariuki kana GK na murunae wa Mwea Miri Maige nio mahianite ndumiriri ino Maige igite thirikari ya President William Ruto nirikite kuhitukia mubango wa kwararamia barabara iyo iria ikoragwo na miango mingi na GK eranĩire barabara ciothe iria ikwamĩte gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma nĩ cikurĩka akiuga citarĩrĩirwo mũigana wa ciringi nuthu tiririoni erĩ marĩtie kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wahanĩkire mwena wa Mũrubara kũrĩa Mwea kiumia gĩthiru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 10. kuma makutano kuthio uguo ubitukiire gukinyo Isiolo very soon nigukorwo igikirwo dual carriage na nigukoragwo gukirwo nginya iri ethiete ya Marua iri ethiete ya Nyeri yagirirwo nigukorwo yumite makutano igerere Ngurubani ethie igicoka kidivertwo ni aria ma divertire no Ngai ni munene finally nitukugia na dual carriage kuma makutano ethiete nginya Isiolo evitukire Ngurubani barabara ya makutano guka nginya Embu niratuika dual nigutuika barabara igiri. Iyo githeti kuo guthie Singapore na ni muikuria ni ndugamagira maundu ma barabara. President arauga barabara citu ciothe iria cie Mwea musibi wa Gicugu iria cie kuria Central na bururi ni turona tungiaga kurunga mwana wa kahina mwana wa kairitu hamwe ni ruriri turakorwo rukihuka na turoria muno tunyitanire hamwe na ugitiri wa matura o hamwe na kanitha tuhote kurunga ciana citu o riu tene niguo tuhote kugia na mitugo miega thini wa ciana citu ari ruriri rwitu. Ni njitagwo Muiga wa Buthia ndi mutarani ndeta mutungatiri wa kanitha wa Anglikani mitugo ya ciana citu hususani kana maundu maria megie lesbianism kana homosexuality twina kanyaga kumarunga na kwariria ciana citu kuri o tene niguo imenye maundu maria mangiuka moru ni undu wa kuingira na mitugo teyo. Amwe na uguo maroiga ngoi cia kimicii onacio ni icungiriirie mitugo ya ciana nyingi guthuka. Ni tuonete haro nyingi cia micii tukona ndigano na ndigano icio ni tumite ciana cia kurererwo na njira njega. Athuri a kiama na kanitha ni koragwo na
murugamo wa mĩciĩ ĩrũme athuri mendane na atumia ao kana muthuri ende mutumia wake maikare hamwe na no nginya andu magibundithio uhoro wa gusolve haro cia muciĩ kana maundu maria mokaga andu ria megwikarania hamwe tondu maga kuninwo maundu macio ri ni tuona ciana ni irora ciana cikaga mwene na ciana ikaga no gucirunga makiuga thina uyu niguo cungiriirio na ciana nyingi gucina mathukuru na kwaga guthikiriria kuru wao. Ni murona thikũ ici ciana cia iritu ni iranyitana igacinira ciana iria ingi cia iritu cukuru magatuika agukua nitwariria airitu yao hamwe na anake aya ndu wa mitugo iria ikoretwo ku bururi-ini tukiarihiriria muno uhuthiri muru wa mitambo ya ukinyaniria iria igumeire ciana ci aroiga ciana nyingi ni ciurite na igatuika cia kuingirira mitugo ya urathoni ni undu wa kwaga mataro hamwe na maundu moru maria cirathoma nenda-ini cia ukinyaniria. Nie no nduteri tana riakwa kwi mbeũ njithi kuri aciari na kuri kanitha na athuri hamwe na atumia ni wega muno gwakoragwo na micamanio ya kwariria ciana o kumahunjiria ni kwega no na gukawikara nao na kumathikiriria na kumariria ni undu wa bata muno niguo tũhote kũrũnga mwana ũrĩa tũgakorwo tũkĩhoka rũciũ nĩ ũkarũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugutiriha ona ciegi athuri kuria ndudi ya athuri a kiama nĩ yanjĩtie gwĩka meharĩrĩria ma irua ria mwana wa kahiria mwaka uyu mwena wa Kiamũmbi kũu nĩ Kiambu taũni. Ndudi ya athuri nĩ ĩgĩte gĩikaro na aciari nĩguo kũmatarĩria maũndũ marĩa mabataire kũhingia mbere ya imwana ciao inyuithĩtio rwenji. Mwandĩki witũ Emos Werwa Mwagia gĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Irua rĩa mwana wa kahiri rĩkoragwo rĩrĩ irũngo rĩa bata mũtũrĩre-inĩ na rĩ njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa mararuithĩria ciana ciao kũrĩ athuri a kiama nĩ makinya mothe. Nĩkĩo gĩtũmĩte athuri aramatithingira mwana wa Kiamũmbi kũgĩa na gĩikaro na aciari arĩa makamatorera ciana ciao ta ũrĩa Mũnagatho Karanja wa Kabirũ aratarĩria. Na ithuĩ twĩta athuri nĩ twendaga tukameta o tugeta aciari katene tondu irua rĩkoragwo rĩ a process ti an event nigetha tuhote kuiguana na aciari tumere makinya marĩa mabatie gukinyukia mbere ya matana turehera ihĩ ciao turuithie. Aciari makundĩtio kĩrĩra nĩ kĩng'ara na Mũnagatho kuma ndundu-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ ciakorwo na ihinda ihũthũ. Na nyambe njuge ona kĩrĩa gĩtũmaga tukorwo ithuĩ twĩ aramatia thingiga twendete irua rĩrĩ nĩ feedback ĩrĩa tuheagwo nĩ aciari na tukona atĩ ona ciana icio imwe ciacio ciathiĩ macukuru-inĩ ta rĩrĩ tukoretwo twĩna mathĩna macukuru-inĩ tukaigua ciana iria ikoragwo ikĩgeria kũgirĩrĩria wanangĩki wa indo icio kana mawaganu marĩa me cukuru-inĩ mo. Aciari rĩrĩa mekinyĩtie kũmathakĩrĩra makiuga nĩ maiganĩire ciana ciao cirĩ moko-inĩ ma athuri aramatithingira amu gũkũ nĩ mareheranio na maũndũ ma ndawa na njohi ũkĩringithania na irua rĩa mĩciĩ-inĩ. Njĩtagwo Muthoni Karo Muthoni wa Kĩbanya na ndĩ Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Kabũĩ na gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Tutaciari nĩ tũramaka nĩ tondũ kaingĩ mũno nĩ ũrakora ciana nĩ ithire cianyitana na maũndũ matarĩ mega ũgakora kwĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ anake aya tondũ manyitana na anake angĩ matarĩ na rĩngĩ na kĩrĩra maheo irĩra itarĩ njega ũhoro wa drugs. Arĩa managereria ciana ciao moko-inĩ ma athuri aramatithingira makiuga atĩ matingĩrira mũkĩrĩra kĩrĩa ciana ciao ciheagwo nĩ gĩa bata mũgarũ na ikundi ingĩ iria cikoretwo cikĩhe anake kĩrĩra kĩũru na kĩogomo. Njĩtagwo mũrĩithi wa Kĩama ndĩ Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Kabũĩ. Niĩ nderetwo nĩ aramati niĩ mwenye na ithuĩ athuri aramati tũrĩ a kanitha ithuĩ tiga nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa tũrũmagĩrĩra gĩtarĩ na morũrũ macio woria niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ũrahinyĩrĩria ndĩ Mũkristiano gũkũ kwa aramati. Ceceni yakwĩ na Inoro FM kuma Kiamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Aya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtatia ngogoyo ithaa nĩ rĩa Julius Kang'ethe Bailo nĩwe tũkwambĩrĩria nake ngogoyo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Waigua kutukutundo koria nekeke ule ni moro wa chiro loka
ngiteaga nyumete Nairobi maitu maujaure Gogoyo Yeduraga thuguri ongerarageria ngoka rucio gokoke na muthi utagakinya na mbeca itakaigana maitu maujaure Wanjiru maitu maujaure kabisa. Ninjoe maitochio nyoe agondeto ni bare andugera jaiko yoro ukerwa te morogo maito nyoreire Nairobi Ewaigwo kerwa te mundo nyoreire Nairobi ni maeni matheri Nairobi ni ajenjire thiko ici tũrĩaga wĩtĩkio tũgakoma Wanjiru maito maũnjaũre Maito mwicho wa mweri niendae omucharanga yaga ugathira Gatigwo kĩũria maica maritũ ũkana no tũkainũka Ngwĩre ndĩratuĩte itua wona ndagatigiti niĩ ngũkana nyarĩrĩ nginya ndigĩrĩre maitũ nĩkuonana ritho rĩkĩrĩte kwe Wanjiru maitũ maũnjaũre Mundu gwitwa Kinyomo wa Gicuguma he kuria mwena wa Bungoma niwe timekeeper witũ ũmũthĩ Goro maitũ nĩ indo wamenya atĩ ti-itherũ niĩ wanjiarire goro no tondũ nĩciagire tũndĩona mahoya Ngai nowe mũnene kabisa. Kĩrĩa ndakũrera no karĩ gĩtiga kana kaburungo gaka na kairĩtu gaka gakũrutage yoru maitũ nĩ wanjiarire Wanjiru nĩ wanjiarire goro Gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Oh no, it's too much. Ekoria nekoingeruta motumia mukuru wikurima ukeithiranie mugunda uyu ndaturane magana ndoninaga thikũ ithatũ ũyũ tacoketeria rĩu nyendera umo maitho ĩya wakwa ngũkira ngaigua ta ingĩumwo nĩ ngoma ndamenya wĩra ũrĩa ndutĩte too much. Ikwenda Soria kahora tondeire ndũra na gwaguo thigũre arĩria ũkĩhũraga indo mateke nĩkũhanatia mahĩndia wakĩhenja ciothe rũcio ngakũrugĩra nakĩ ũreciria ngenete mũno ũkondia gacoka ũkanjũria mũrata tĩ ndarĩho nĩkũ rĩrĩa ũnjagithĩtie thayũ ndamenya ndanokire nake wokĩre mbaĩ nyine haro mũciĩ rĩu ndoiga ndĩngũkĩiga thĩ o ũrĩa nyina wakiune gĩkainakĩine ona gũtirĩ waire gĩũtũire ithe wakiune mũrata warakario nĩkĩ kana nĩ ũndũ ndoiga mũciĩ ũyũ atĩ gũtirĩ na nĩ magũtirĩ ona karũkũ ngũkwĩre tondũ wakĩra Otigawe ithe wakiune na no nginya nduge tondũ nĩkwenda kuna wando Ira ũrario kũiga atĩa Daddy ũrenda kũhũra mami
Ukolawe onawe wone. Nie, no wakamunyumbanire mwena moruguo, mwena nyukwa. Gugutandika nginya umenye mwaka uyu wa discipline. Kabisa. We kiune we ndunjui we. Nie baba kieka komedi. Nyina wa kiune. Yote acire na tukiguithaniria nyinuka etene. Ina ndikiraka ngetheri. Ndi kwiriokire. Ndidakinya mucii thaa imwe ya hwaini. Acha. Njukaga thaa cigana. Tuceragirwo tonyaga nyumba thaa 11 ya hwaini waithira wira. Naguo mwico wa mweri-rĩ nĩ njukaga na payslip na mũcara wothe ndaũtemania metha-inĩ na watara ũkona ndirĩ kĩndũ njeheretie ona ndururu. Ina nike harĩ ithe njugire okire ndũkahe ũhoro. Baba nĩ ũkire na mũgate. We njugire onawe ũkire mbeca icio nĩ tũcokaga tũkagaya nawe. Ina igathira. Rĩu-rĩ ũmenye atumia mũgatuonia ũhoro-rĩ ta njĩra nĩ mweri cigana. Ithe tiwe ndĩroria. Nĩ mweri 8. Ta kĩnjĩre mbia ingiuma kũ rĩu. Gera tu mwendwa. Kaone gatia mweri. Yae gwata mwakine kũu. Nyamaza kengwĩre nyina wa kiune. Dadi. Woi. Tukaure mami ege please. Tukaure mami. Nĩ ndatiga mũriũ no gĩthiĩ toro. Nyina wa kiune kanua karĩa karĩire mbeũ no gokoragia ngahanda kĩ. Ndageririe gũgũkundia ũhoro ta ũcũrũ ũkĩaga kũigua. Rĩu menya ũrĩa ũgwĩka. Gũkũ nĩ gwakwa. Gũkũ nĩ gwakwa na gũtingĩtuĩka ndĩ ũrĩ njathaga na ningagwatha. It's too much. Too much. Nĩ ndarega biũ mũciĩ ũrĩkĩ ũrangĩonaga na maitho. Ndĩraiga nĩ sorry Igithia nyũmba itũ ya mbarĩ ya mũgwerũ-rĩ ndĩhakagwo macũrũ na nĩ ngirĩirie kahinda karaya. Rĩu ũrĩa nguga nĩguo gũkũrũmĩrĩra tondũ after cross examination ndorete ngona we no ũheirwo mawatho namo mahana ta ũũ. Ingĩkaya ndĩ nja wage gwĩtĩka ũkarara nja mathaa 24 ũhana watchman. Onania baba ngarara nja na ngari ĩrĩa itũ. We kiune. Haya takira. Ingĩgoka njereirwo ũnjũrie nyuma nganina mweri itarũmĩte irio ũrugĩte na moko maku. Hau no ainyereria. Njugire okire. Ngũmũhũra inyuerĩ na nĩ mũgũthiĩ na kũu nja. Ingĩgakũria ũndũ ũng'othe kana ũringe kanua ũkangunda ũnjathimũre. Ingĩkaigua uma kwang'ania kũhũnga irũa gũkundĩkwo njuĩrĩ kũhoya cumbĩ na mangĩ maingĩ. Mũthenya ũcio nĩguo kamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aretwo thia gũtobokio. Ũcio no aritũha mũno weka. Ona mami tũrĩrutaga mũgate kũwe mami. We tondũ ũiguaga mũgate ũgathũka kĩongo-rĩ ũgũthiĩ nja. Mũtikũreka ndĩkie rĩu. Mũtikũreka ndĩkie. Oya macio mangĩ mũthiĩ mũgathomerera kũu ringo-inĩ. Macio mawatho nĩ maritũha. Macio ndikana nĩmekũhota kũrũmĩrĩrwo. Thengiũ mũno mũ Gen Z. Hena mũ Gen Z wĩ haha ranjĩra etagwo Mũirũrĩ Wilberforce kuma kũrĩa Gataga. Asante sana. Idhaa rĩa nyĩmbo cia Julius Kang'ethe Bailo. Engineer Mark Adams Nyaga Gĩcobi. Habari ya Kirinyaga. Kabisa. Nekekyoruma endia nyina wa kiunere neno kwere matiruba kana mukoyo Waiga onyinie masiti na ndio ikinyae mundu niambaga kuonereria kanyitaraini etondo kwene we utare maitho mwendwa ndatumaga Kenya Guoyo metate. Ate shiro wa ciana woiga atia.
nyarĩ ona ngĩũkanjere irũkanaga gagũkaĩ ngoragwo ngĩetha ndikoragwo thiĩte maica nĩkĩo ngĩnjarĩria ũruĩ ona ikobi nyũkũnyua ndamenyanĩra ng'aniwe Shesheni hakuhe nawe Muregakirwo Daregagakihetwo Dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua Shesheni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Marionde monini kabandore itemuka nyenengeketia kumenya mwanduyo kari moe todo nongeka urude omadiaragia nemawaroririo kiona anakanaga kuwe gekuria igio unyonagia na kogoro ile kabati
Rwibororo kabadeti deke rwetio nĩ mũndũ gwĩtoka Nyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa. Ithaa rĩa nyĩmbo cia Julius Kang'ethe Bairo. Nĩ ũĩ wega mũrata wananyeka maingĩ na gakirĩrĩria mothe twĩte cio ti ũndũ. Na kweri mwana tonagio nĩ ithe na nyina macokereria kameka aibu mbere ya ageni. Tiga kũrĩra morabu wetaririkana maitwa kwĩrire mwanoka ũndaĩre tũmaĩ. Wamwĩrire ndũrĩ mwana atĩ gũkĩrĩte na maciara ngũria ndari kemaitwa tanaciaria kabisa. Ndari mwandwana ke baba ndũrekaga iye ndĩkwaria mĩario mĩnungu na magĩkwarĩria agĩkwĩra twĩre ng'ombe kũigua mũragia kaĩ mũthee mũciĩ ũyũ kũrĩtwo nĩ athuri aigana. Mũria rwanio mũrate kuago na rwanio na bakĩnjũru ngũkwĩra ndĩrĩ mũthĩre. Ũguo mama wa mĩrigo ũthiĩ ũgacaria ũngĩ ng'ombe ĩrĩa tũirio kamaga rĩarega na iria. Rwibororo nĩ biũ itheka mũno wa mari wa famu ya Dino magaithie mũno. Asante sana Mũrĩo Kinyaga ukiwa US. Mũrata ndũreke ndĩtindĩke reke ndari kuma mũthĩage moko. Tiga kũnjĩra kuohere ndigĩkuohera umĩte ciario kanyimithia gĩtĩo. Bae mũrata bae we bae maidia thioro. Bae mũrata bae we bae maidia thioro. Happy birthday Anne Muthoni Muriuki. Happy birthday Anne Muthoni Muriuki we US. Makore Mushiri Nyaga Muriuki Nyaga. Mũrata ndũreke ndĩtindĩke reke ndari kuma mũthĩage moko. Tiga kũnjĩra kuohere ndigĩkuohera umĩte ciario kanyimithia gĩtĩo. Bae mũrata bae we bae maidia thioro. Bae mũrata bae we bae maidia thioro. Gwĩtwo Helen wa Gĩkombo ũrenda atĩa? Nenda kuona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Uji kuma Kĩawari Gĩkaratina arenda kũigua rwa Mũmbi na nĩ ruo rũracoka. Yarĩrwe kũrĩa Gatanga ndĩrerwo kũrĩa Gatanga kwa Kĩnyũmba kwa Jago Gatura Gogoyo nĩ live. Asante sana Mr. Jago kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatura. Kamau KJ wa Gareti Factory gaithĩka mũno. Timekeeper witũ nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma kũrĩa mwena wa Bungoma. No tũkũnenda Atambia wana nienge arageria nikiongo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa Mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ. Mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi makai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya. Tũkĩendana nake tũtwarĩte ikeno Nyĩrĩ kiuga nyine wega wakwa Mũmbi kũigua ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho kwa noguo ngĩinyainĩka toyo athecwo na kayũ ngĩgwathĩ muta mũramba ima nĩ wendo. Ati itonga ciarĩ hau ciekaga atĩa?
itongoretio nĩ Kamau Kasteni wa kũrĩa Njoro na John Kuria wa kũrĩa Longonot. Ithe Kamũno mũthuri itonga ciarĩ au ciathigagĩria itĩ ciugaga ciarĩ mire tene atĩ irĩagwo maciaro ingĩ mwandama na rũmeme indo atĩ ndarĩtwo ndigane na mũmbieho mũgũnda na ngarũrirĩrio rĩtwa ũrĩa hana kabisa. Twathiĩte gũcera nake gwitũ kĩrĩa-inĩ kĩgwa makaka makĩũrania kana ũcio nĩwe mbaĩro wagwa na ndege ciana ikĩũrania ĩndĩ waigua mbaĩro athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatuonia ũhoro. Mũgani wa banga-inĩ nĩ waigua itonga ũrĩa ciekaga. Mutiraga kuona mundu enyitĩire kaende gĩthũgũ na wagũthaka noyo manero nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire iherero ikana ikenero mũbinĩ wakwa nĩ gĩkaura ya marume terera hĩndĩ yanu ngigĩndĩ kamũtiga ona ingĩakwo njakĩrwo ikũmbĩ rĩa mbeca yakwa njakana itirario ngeto mũthĩ oiga batairio nĩ mũmbi agũrana anitambua mũmbi ewe ni wangu agũrana ui anitambua tondũ mũmbi ewe ni wangu kabisa. Gũcokia down memory lane. Rũciaro rũrũ rwoimire kũ? Rũrũ rwariganĩirwo nĩ Ngai wao. Rũrũ rwatũũra rũkundagia ũhoro ta ũcũrũ. Chege nĩwe mũgo wa Kĩbirũ nĩarathĩte nĩ gũgoka rũciaro rwĩ mbugi matũ. Nĩ inyuĩ kabisa. Na mumenyero mukoina nderoreire rukibacha mubache na Ngai baba ruciaro ruru rwoimire kũ? Ndĩraiguire mũndũ akiuga ndarigajania ndĩmũtie nakĩo kĩaramũcokeria ndarigathaga na ndĩmũtie Kai muria mbarira ukai baba ruciaro ruru rwoimire kũ?
Baro unepio. Rutagwa muria mbareci au. Gara ya Kirenyaga muria mbareci au. Kama wa maspika kahatia muraradi ya muria mbareci au. Dewa metu migotiaro na kegimara nejoe. Na mokaiga nikaidie polikabete idie ruare. Neye kabete nyo muchika ibaba. Rochiaro ruru oi mireko. Dera to mire moduri adie mero mokenonge. Tode jeka godwaro igata gedie kwao ni embue. Kamuoya gaka yure kuka ibaba. Rochiaro ruru oi mireko. Mogayo kano oi mireko na oi guotange toguna. Waina ke matana nie kuro eroreri kwere magotuare. Ikwere tori ni moigire kai baba. Rochiaro ruru oi mireko. Goria ike motoe aduai kiona ganyeki. Nitai wega na moromia eno tiere ayuagererio. Kiri mugu de koinira kai baba. Rochiaro ruru oi mireko. Kabisa. No mokoyo kogodaga koyo chiteke chiana irie. Warigwane ogwa kwere atia na mae matiketeka. Menya chikari neiga kai baba. Rochiaro ruru oi mireko. Gugoyo netate. Nekangeda nedaidoka witokange mabotini. Mugekenda tokoyero mwendo igamukando manera. No wangongo diye walonga ibaba. Rochiaro ruru oi mireko. Na wakinya kage mahogeithia maina wa highway muno. Na wire Councillor Baru pole sana negotigwo ni mother-in-law. Ando wa Kenya Anjero kangema tu hamwe muno mweri 22. Jimmy Kero hekana tigwa. OGW irogo kegodo no wageithia muno ne wa Mario. Getao kapteni karaokoero atia. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni mukena Osio Julius K. Mwana Nyauru. Stereo 56. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuena Gugoyo netate. Kweri nenjera etirie Doka witana mochiwene Hando anie digetane mochie wakwa Dodo direte kia wakwa no jage kuinguriro Oto torero genengero Manawaro kenge moya getoero O moya getoero Niguo nyina thome gatheti Angekorwo nina ithano nge morango ine Ngirio ni eo mwadwana nunge ingurira Emutigato ni oro
guthio kuo ngarare kuo na rucio ngaroka gutinda kuo na woka kunjito na nie ndiga kuhingurira kabisa ndikaikura ni maitho thuri ne twatirwo ni atumia ngikoro indo ici nĩ iria niĩ nĩmĩte na moko makwa itakarekwo ndĩcirie na thayũ no ndũmĩrire hinya ngũmwĩra atumia nĩ mũkũmenyerwo ndũngĩ ũrarie wĩminĩire mũrata kana na itherũ rĩrĩa we ũningaga maĩ ndiangagwa na gĩtĩ nĩgĩkongĩra nakĩo mwendwa itekũmenya ndikũrĩra ndari nyamũ ĩno ndikamenywa rĩngĩ wĩna ma ndũkamenywa rĩngĩ Jose downtown glass ya kũrĩa Nyeri arauga inua mogo wa gĩkambura geithia andũ a gĩkambura mũno gĩkambura maroiga atĩ arutani a Mercy Education Center gwa Kairũ mambĩrĩirio nĩ teacher Magdalene Matthew Magainoro amũtita gũkũ gwĩkaga atĩa tita gũkũ kumago Mr. Kinyomo wa Gĩchũgũma kũrĩa Bungoma nĩ ũratũrorera mathaa mũthenya wa mũthĩ nĩwe timekeeper witũ ndaigua mwoiga atĩa kayora kiongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wa Naomi wendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga rĩu nĩ ũguo nĩ anjoya o nginya thinacera wa Naomi kũrĩa Longonot aiguaga rũrũ agatuĩka kairĩtu nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga maceraga na Kĩnyambi tiga kũmũkana waigua tĩyumĩ rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea atĩ honinene nĩkĩ ũmũthĩ munjugeko kwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene
Akeni na polisia kwa Majoya toile nyuaga jega ya uke mutheri Akenje taga muthoniwa na moire tubikona Akenje taga muthoniwa na moire tubikona We mujuga we Etagwo gogoyo Nero geti ajeri rwimbo rwitagwo mujuga Karaja wagitoga de yakwe mujuga Waja wa seasons gaide kamuno kasara ni kwero wate Tororeta kurekereria idare ya berere ya gogoyo Kabisa Haune kabisa Ngai newe ugaga no gutonga no kugia indo Jago wake nyoba kore agatora Wehariria no rameruta ihuti Polisi tochokire ikenage gichoka ikibuka No nierigitwo muno jambitae omuchuba maidarikana Toreherwo ithandũkũ tunyue kahora totigokĩte machindano Kabisa Nisonga irare indo checio jambi kwenda wĩre mwanake ũcio Ochora kwĩtheria harĩ we etie kĩrĩa aranyua na kĩrĩa kanua Gauga kekaigana mwatũ wa njũkĩ ndakainũke atarĩ magego ene nyuo Aya tũmĩrokere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai enayo anyathonda atĩ nĩgũtonga Ngai atendete ndũngĩtonga Ucio ni uhoro wa ma Nĩ itonga irarĩ indo ciacio Itheka muno Irene Washuka mama yao chuma ya zamani Borie konyuo nake na tũtingĩmenyua na yacha ng'ombe Na ngirathine moragire ũgĩikagia na njamu kiugaga atĩ nĩcianinire bata mĩcuba yoka rĩu kĩmenyue ingĩone Kang'ethe tondũ ndimĩnyua rĩngĩ na mũcuba nĩndainũka Na ndathiĩ kwa maitũ wa Njirũ tondũ ndirĩmũka nĩmandegire Na njagathiĩ kĩregwo nĩguoya mwĩrĩ rekei tũrĩonana rĩngĩ ene nyuo Aya tũmĩrokere nano tũgatonga nĩtũyũtonga nĩ wakai enayo anyathonda atĩ nĩgũtonge Ngai atendete ndũngĩtonga Tũkũnyua na tũmĩrokere we Rũciũ niĩ ndĩ wĩra rũcinĩ tene Mũkũmenyua nakĩ People what they want Na hĩa nĩ mwateire Mũndũ ũgwĩtwo John Kuria kũrĩa mwena wa Longonoti nĩwe wĩna ndahi Nake mũndũ ũgwĩtwo Jago
waga turakinyumba ni urameruta ihuti muchiwo tuginotana Inoro FM kenyomo wage chogomani wete mkipa witu muthenya wa muthi arajira ni cihanda wega thaa 8 cia miaraho Ekeroro neruto meratina tunywereja maito cokera ni undu wa andu a Mehes Ekeroro neruto meratina tunywereja ajiraga ithuire oda theri mundu wina gateni gake no eke ati Dire mayo manene ngia ya miato negua Nderirwo ne maito Kenya kereitina nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai ne kwa tene thaa 8 Nikerurwo neruto meratina tunywereja atire undu ngigwa niguo tugwika mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro miaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 thirikari nĩ ũrĩtio ĩgacĩrithie motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra mũbango wa marĩhi ma ũrigitani nĩguo SHA na nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi na ũrĩa ũrathaganĩtio nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari harĩ na ũhoro makĩria. Andũ matanyiheire 500 kuma mĩena ĩtiganĩte ya Rongai Kajiado ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Nĩ motungata makinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Sheria Mtaani ũnyitanĩri-inĩ na mathibitarĩ matiganĩte. Tulikuwa na target ya kufikia karibu watu 1000 people, lakini tumefika half of that. Karibu about 500 people ndio wameweza kupata matibabu siku ya leo, na ni kwa sababu ni one day, na kwa sababu ya the success tumeona siku ya leo, tunapanga ikaribia December tutakuwa bado na another medical clinic. Kũringana na arigitani, mathĩna ma maitho, mĩrimũ ya gĩthũri na ĩrĩa ya heho, mĩrimũ ya kũgwatanio kũrũmĩrĩra kuonana kĩmwĩrĩ nĩyo ĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Na through that year tumeweza kuidentify ile needs ya kuweza kumake sure kwamba tunapeana huduma ambayo iko ama ambayo inaweza kuwa ya urahisi kulingana na ile finances za watu wa Rongai. Some of the most common diseases that nimeona ni kama UTI, mostly it's a sexually transmitted infection, and also upper respiratory tract infection za kifua. Arĩa mamũkĩrĩte motungata maya matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo marĩ naguo, hoka nĩ kũmathia motungata ma ũrigiti kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca ona thengia wa gũkorwo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA. Hata mimi mwenyewe nimekuwa na shida ya meno, nimetembea wiki kwa hospitali, lakini since pesa iko hapa unaangaliwa, nikapitia hapa nikaona umekuja na ile dawa nilikuwa nahitaji hata nimeipata hapa. Tumekuwa tukiumia hivyo na gharama za matibabu yalikuwa juu sana, hata hatujui tunaweza kufanyaje. Hatuwezi, hata ukiwa na mgonjwa uwezi kumpeleka hospitali sababu gharama imekuwa juu sana. Tunaomba tu serikali kama inaweza reduce hii mambo ya matibabu ikuwe sawa, ndio watu waende juu SHA. Hata tukienda kwa hospitali wanakuambia hakuna SHA no registered. Gary Fotera, Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo wa Cuka
wa Kiari. Kuma kuu Kajiado Kabini tuhunduke guku mucii wa Nairobi na kuria aikia a kura mathingatitwo guthurima na kinyi atongoria aria maramatha iturwa ngurani cia kiuteti hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. Moritio marore ikiro cia githomo, wihokeku ro undu umwe na wagiriru wa kana wigiririki wa kuramata mbeca cia muingi hatari mukoroko orona kana gucinyotera. Oro ni mathingatitwo makorwo magithema gucagura mikora iria ihananitie na mururumo kana iria ihithanitie na mururumo wa ciama nene cia kiuteti. Jathan Kamau niwe mwandiki witu guku mucii wa Nairobi. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mwaka ũmwe gĩtabanio, mũingĩ nĩ ũtarĩtwo kũmũrĩka na kinyi atongoria arĩa maramereria iturwa itiganĩte mata. O kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri, kĩa gavana, seneta, mũmbunge wa kaunti, mũmbunge na MCA, makiri ma andũ nĩ meyumĩrĩtie kĩharo makĩhoya mũingĩ gũkamathura. No mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũgakorwo maitho na kũigĩrĩra biũ mũtongoria wothe ũramahoya kura. Janet Muthoni Ouko nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo. Ateti nĩ wĩra tũkoragwo tũgĩcaria kuma kũrĩ inyuĩ ya Kenya ri ũgĩthiĩ gũcaria wĩra kũndũ kũngĩ ona kana nĩ wĩra wa kwandĩkwo nyũmba ũyũ twĩtaga maid kana nĩ wa makanika ri nĩ ũragia atĩrĩrĩ nĩ kũ wanaruta wĩra kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũrakwandĩka nĩ arenda kũmenya mũtugo waku we wĩ ũtanamenya atĩ nĩ ũrenda kũhoya kura ri ũrarĩ itũndũ rĩrĩ ngari ndĩrĩ yacenjia maroro ngari nĩ ngari ona ĩngĩ hakarangi ona ĩngĩ ĩriurĩrwo nĩ mbura no ũrĩ ona maroro marĩ macio. Muthoni arauga mũingĩ ũbatiĩ kũrora mũndũ ũrarũmĩrĩra gatiba na ũtarĩ wakuruhanio na wagarari wa watho. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Monica Jerry Gĩcũng'wa. We mũndũ ũyũ wathura rĩ nĩ mũndũ ũngĩgũtetera kweli ateteire ũ mũndũ ũyũ wa mũthura rĩ wamuthura athia neo kĩgĩna gĩaku kĩa NGCDF wathura mũici ũmũthĩ ndũkanarĩre akũiya tondũ agakũiya. Maugĩte handũ ha ũteti wa kũhuhania, mũingĩ ũbatiĩ kũhũnga ateti mahũri ũrĩa marenda gũkamatungatĩra macagũrwo. Menya mũndũ ũcio rĩ kana ona angĩkorwo kwĩna thĩna ũhuana atĩa nĩ ekũrũgama na andũ ake itũra. No ti mũndũ wa gũthiĩ hau ũguo na akorwo nginya ndarĩ ũndũ aratũteithia. No twende tuge ihinda rĩrĩ mwananchi agĩcagũra na akorwo arĩ soba, ndagacagũrane nĩ ũndũ wa andũ arĩa moĩ kũrumana mũno na ndagacagũre mũndũ atĩ tondũ nĩoka haha nĩ arumana wega kana nĩ acokerio ũrĩa ũngĩ kana nĩ ũrĩa ũngĩ ndagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ maugĩte ũbatiĩ kũmũrĩkwo nĩ rekondi ya na thutha ya mũteti oro wothe ũrenda gĩturwa nĩguo gwĩthema atongoria magacoka kũmanyarira. Tũcagũre mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ gũtũteithia tondũ bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa tũrĩte nĩ kwaga gũcagũra andũ arĩa magĩrĩire. Tũcagũraga mũndũ ũtoĩ nginya wĩra wake nĩ ũrĩkũ, akorwo athiĩ bunge, akorwo athiĩ seneta, akorwo nĩ gavana, akorwo nĩ andũ arĩa angĩ othe. Atũrehagĩra mbeca ithuĩ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrora quality cia mũtongoria. Tũigei andũ othe haha mbere twanjie kũmarora ũmwe kwa ũmwe tukĩroraga wega wake na ũru wake no tũtikae gũkuo nĩ wĩvu ya ciama. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Gogoyo back to back kabisa.
Mwitate. Kabisa. Gwito mwendwa ni undu wa wendo inyaniriria mwendwa na ndiuma tigiti dae ole buti mwendwa ni aria maritha umwengate agonjira na ndiuma gya kuria ho ibingi bingi tumeno ni teria yareire kibukuri Igua Gogoyo kwagira. Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ona gutwika ndari twirigaine tene igakungirira njariria ndirica-ini aria moni uguo tukiaririe mwanya-ini ari utikerie ikonia ndirigirire ui mingi mingi ndari ninguninwo maguru ni rwagi naroiga nathura kuroro Gogoyo back to back. Kabisa. mwendo atiga gwitua ati uri toro ni uranjigua nindiraigua mukiaria na mihehu nayo kaseti iraina nyimbo cia wendo igakungirira ati tondu ndoire gicagi woi mingi mingi ingurira wona gwakia njokio gicagi ingurira ndoka gwikira uri mwari wa Mwitate. Gavana ni hanyumania riu. Kabisa. agakuhingura mwendwa ngukomo haha enda kuragirwo ho ni mikora njuragwo yukonaga mbica yako kamenya ati wale mundu ombetwo ni undu waku ui mingi mingi noragirwo kinyirite mwendwa wake Kabisa. Komande mondo sese motigidanya esusu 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 Ithaa nĩ rĩa wahome wa maingĩ mũciĩ wa Tugino Tano Inoro FM geithĩka mũno Pesh wĩ kũrĩa na nyukia Gogoyo Mwitate. komande mondo sese motigidanya esusu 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 Chege wa Cookies ni waigua no tũraitĩka. Asante sana Karatina University
Jora Mwage Koba Waigate na hena thuri mehago da kugeithia mekuria Logonot wa Nyagi wa Mwagi na Gishiga wa Kanini othe me Logonot thegio muno dahide kire mwana ucio na John Kuria Madam J wake water kwero ati Asante sana Samuel Johi Engineer Bishop Kagwe arenda kugeithia masharia wake reaine Engineer Degwa Jesse wawa Jia Kambu Gamini ya Itora Kevo Genzi Kahuro Alezwa Kahuro Gadamia Gaidekai Ete isha wahome wa maige Kamane Mondo Sese Watingirani ya Esusu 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 Tugetagirira nyimbo ingi wanumo ndenda gutuma kuria Malindi gurire Ng'undu muguda mwega muno uredio ni kambuni ya PIMC Global Consult Limited 180 haria Gongoni Malindi na thogora mwega muno wa ciringi 249 na toginya urihe ciothe ritare mwana urihe ciringi 50 balance urihagio kahora hatari interest ne kilomita mwe kuma barabara nene hakuhe na Cheshire Beach haria hugururu-ini kuria mwena wa Malindi no akiokomborithie kana wake holiday home ikarage kuo kana ciere urathimo kwa PIMC namba ya thimu ni 0140999910 0140999910 maina waira tuwe Malindi ne joe ne rajuragi hari ugiona kiega egeke kioneka PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kirima kia Menengai oginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back. Ide wakendera ganyoke nego jeke aimbu Konu mambere ochioke ukinyona ge madharao Okindoraga manyira taikomere tarembembe Gutiri ondo nengwethiera tondo nide mwitukiri Nokoro nindoi neguo gugatuika Ui ngai wako andeithie nide mwitukiri Kabisa. Andeithia Wanumire muno ukionio chonge ndonyenda Yugaga machaine maku gotire andonjo kagera Ona thakame-ini yaku gotire andonjo kagera Gotire ondo ne waganirwo ninge niende mwitukiri Nokorwo nindoi neguo gugatuika Ui ngai wako andeithie niende mwitukiri
gwikira muhindo kanyone ngaita thuire nanditare ithori riakwa ngirĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri ndeithia koneta wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna tondũ twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ kabisa nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri murango mureko hingo kurenge minge mehingure tiga kwana tokinyite kahita waiganeire otigiti konge koinge ogikare kia rugendo na roma mwendwa wakwa ndi akiona muthenya umwe nokorwo ni ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri kabisa Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph ndĩ mũrĩmi kuma Kiambu County mbere ya ngĩte mũtambo wa home biogas twahũthagĩra mbeca nyingĩ na makara na ngũ ũmũthĩ ũyũ tũrugaga na tũkahiũhia maĩ tũkĩhũthĩra gasi kuma mũgũnda witũ na tũkahonokia makĩria ma ciringi 3,000 o mweri kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ fertilizer ya maĩ ĩrĩa twĩkĩraga irio citũ na irio citũ nĩ thaka na magetha makongerereka ingĩrora na hau thutha kaba ingĩekĩrĩte mũtambo ũyũ kabere Mũcemanio rĩu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia gĩcenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩ anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori.
ceceni hakuhĩ nawe. wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa. Kae mwendo goita maithori nekereria nyoneirwo wira na neo ure twanarĩa thĩna mwendo na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathũkũme ningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Guoyo nĩ tate. Na tondũ ndathiĩ mwendo areke ngũtare hũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuorĩtwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbe no mũrĩa itarĩ cumbe mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika. Kabisa. Mudogo Topanwell wa Inaina wa Karatina University niwe wetia rũrũ Abidjan MC Gashuhi between gaithanĩria thĩka yothe tiga kũrĩra mwendo andũ gatũme ciana irĩre kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo silaha ya mũtumia wene ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika. Guoyo nĩ tate. Icheno yaku na ya ciana citũ ndĩciĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmithi mwendwa ngamĩroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩcigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika. Lekethie mwendo lekethie my love lekethie my sweetie nengereria tũbũrũngo twakwa mwendo lekethie wĩra wona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinya ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika. andũ arĩ muru geithĩkai nĩ mwageithio mũno mũno nĩ MC Triza Jones. Nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro FM thaa inyanya ĩrahetũkĩra mĩrongo ĩrĩ na inyanya Senator Kĩnyumo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ arĩ kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Atĩ mũrakerũra ĩrĩkũ? Abidjan mama kana Sierra Leone. Waheli mpenzi. wa Kang'ethe
muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Mwendwa Maria nekeke wasopia Keuathio kendiga itare nakio Nikendage nakio kevitare nakio Nawanjerire dendeiga nataruhe Oikoro kitero lorete na kwanyu Kesiria ndoge nduvere joke guone Donaro yoire ningenge tigera ingani Kainge Maria Idagaria kuonarete agaria mwene Ingenga kwirane muno gyangingo Nayo kanjera ndedeiga nataruhe Kabisa. Levorarero careria que Maria Cuando la o carera mono Mare goiteka matikere muoi Euniora nena no ningendo genyona Maria Wadakarete twabitaga pajero Nare unego inyarete pajero Uhana tangombe imeretie dambara Maria Andwanyu moigaga tenende watonga Ni watonga nyoyo wale Maria Kitware ona kwanyu neguo makonyiti ogeni Maria Andwanyu moigaga tenende watonga Le watonga nyoyo wale Maria Kitwale ona kwanyu neguo makonyiti ogeni Iratata ginya mwena wa Marsabit gedekai muno ado Marsabit ena muno mafida security mafida ugiteri kore mwena wa Marsabit gedekai muno
Erode Mugethia ni Mr. Gishohia goko Nairobi. Ona kuria Baragoi Military Camp Kariuki na Chief Chevu Gitare ni mwagaithia. Neitha aria wahome wa maige etia gwetia kagathe were muru okwenda ruriku toke hama nyundo mangararia edia do ngararia muno nyundo yagedia yodade kihama wa munyi na maitogwa nyabura kuma gataka mukoro na do ya ngararia one more Gogoyo era tatataoke. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na ciko ni unyenda ithiwe wakiri itio ugekira rwa rwa mburi Ngai ni mwega ni ahingurire maitho ithe kona mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria giwendete ta macho na iembe ati ni hau yori thengio mundu gitwa wa ndura kage makwero atia bote wa gathekia idhaneria kigumo ACK Indirio kunywa muchuba mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakirinjereri mathi uriagirwo thino na weterere ithe kuna mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Geithikai muno kuria gwa TikTok macho na iembe Derero mwesawa kuria TikTok mundu gwitwo Kanyere ndio kaniwe tugutwa coordinator wa Gogoyo TikTok Mwendwa kengwire no nithi na ni angali uko nyinge kama umero ne ilaga ndoke ambe Auni gatiwe mweri kama inge ko yaga ndere na kero ni waimba menye ne keimbukaga ofyo ithe kona mwendwa ne woe ne inda wande agero kindira muhuko ta njugu karanga Bandira unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Igwa giteo Derero kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkonza mila mpenzi ni mtumwa Iga kuona wihotete ni asharia kura erithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe macho na iembe Derero kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkonza mira mpenzi ni mtumwa Iga kuona wihotete ni asharia kura erithia marekete wira kama chokia wanu
kurera ithe kuna mwadwane woe na ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na yembe ithe kuna mwadwane woe na ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na yembe kũrĩa kĩwendete ta macho na yembe kũrĩa kĩwendete ta macho na yembe. biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagĩra mũndũ gĩthĩna ta kũhũthĩra mbeca gũtũma mbeca, yani transaction fee. Ũrenda kũrĩha mbirũ ciaku, kũrĩha mama mboga, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nyama, kana kũruta mbeca bengi, wĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Airtel Money kana My Airtel app nĩ ĩrakũnyihĩria macio mothe na ona ũgacokerio 50% ya kĩrĩa ũrahũthĩra. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Sinimina Kushow. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Gogoyo metate mimo wamakirio ne mogeni mimo ande nane oe mogeni mama neroe kuma wandiga mimo kere akwegetune ya maidona momakerwara njira gwone banginywete ati jabo makutano kwenda ati Tiane mimo ide kwetarege dhimi umaga kanwa kaimo megotheka makire kanwa kale mimo wengiria tendole wakwa nokoga kagore wakwa tondo kanwa nikao mama mimo wanyai morundi kwangu miena pakwa mahamba mapenzi yananiua macho matakatifu kwenye shingo la upanga sura yenye kupendeza niokoe kwa mapenzi. Boniface Gekadi gaitheka muno choka mwendo mimo ige komenwo ne arata ngira gonde na methaiga na ne wendo mukiru kaine mimo yo embe ya methaiga ona bangi dinyuaga tuketyo ngone wendo Mundogo to Zablon Washira wa Water Resource Authority Headquarters Nairobi ni wagaithio muno Simon Gwama na Nico James Wainaina mwena nyukie na wagaithio nege kadi wa The Standard. Ati flyover yo the no gogo yo thegio muno Javi man we hari rubies ya flyover. Asante sana Mutegi Kiora kutoka Embu. Pokea salamu. Darere nere ya wahome wa mainge idarere rege hegokorwa rere ya wakambera Salimia Muriuki wa Mukinyo shifu wa Goru atogoreti toga cia mukuru ine marorete Kahuro ko sports bar kwa mwalimu Nemwageithia ne type keeper wito Kenya mwage chokoma Joke jiro arajirade mwethaniria kuria karabaine Kiambu
kabisa. Cheka maua karugara gane kabisa. Thank you brother. Mwendo akengwere we urigeto tamadarigo ekeneta kekera tumaonde okyoraga gaikombe oyo timoiretu na timotumia ona ndio yangeto atia igwanungire agaitaga mata gomero imenanja Eliza wa golf ero hedete muno nyimbo icisha wa home wa maige ibe kamuno Eliza wa golf we kore ero mwendo atarora mikarere yake ndiga kuringire uma mwaingera na kenyumbe no kanwa no tanu andare na irio kana thitinga mune miro mwaronga kai umaga mwendo kwa joko rio gadie kwa joko melie nare korwo mwendo ora kendiga ne kaire tukanini na miaka 10 na ere kana 13 ando haonde ni ondo wambore imondo kenyangareka wero imegoko mwena diena nyakarere kanwa nakwo ati no turaite kadha kede tigitire kai 12 gogoyo iko top salimia shifu Kagera yakure parisho Karigo Mukidori She Cosmetics na Dr. Gatheru ucio ni Alex wa Boahol Murage wa Jimrad Global Security ona wega ithe kanidona screen ira we nayo eyo nene screen igana rudiko rugimu Marerorera gogoyo kure kwa YouTube asante sana George wa Fairlight Dennis Frey Taragu agaitherio Corporal Commander wa KDF Corporal Jehia wa KDF wife Corporal Shiko wa KDF Air Force Corporal Bogo wa KDF Engineers Korea Theka Wanyaki kuma Kadutura Village Baba Anikuma Mudhama na mudogo to Jega wa KDF Korea Gongo mudogo to George wa Fairlight kare majeshi ya theri Riboro le arora shokaru itago su eno gwete tieru iboro roro asu Dr. Stanley Kamau wa Ahadi anaupenda sana huu wimbo atiari tono dhikoni ni matonga Ewadie mwendo ne wadie na gegwetaga Ewadie mwendo ne wandiga na maidori Ewadie mwendo kunana ne wavueria Otiri ondozu Otiri ondo
Ririkana muthenya uria twari thenema yona waheo simaire ngine mondo yuga ngorore ngehorwo rũĩ rwa maitho yona ndimuzu yona ndimu machongererio kenyitano kemumunya we ukenjeraga nĩ mũndũ umana nderu ukitaga temotire mwacemania nĩ maheni zu nĩ maheni thiaga wĩkururetie ũkĩandĩkaga thĩna magũrũ ta ngũkũ uaga tuma na uthi wa makongo nĩ wathirire su nĩ wathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩnako gathiĩ kandarathi yaku mwendwa nĩ yathirire tiga mĩtino su Metino Nekabanita menyerete magendo wandigire neka mondo kamagendo magendo maigwa kamondo gagethira egeitana ndumosu egeitana ndumo kabisa. Wahorithirio njĩra ũkĩrorio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira su wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua njiguĩ atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũkĩoya kahũa su ũkĩoya kahũa mũndũ ũgĩtwo Samuel Njohi eterera ũguo rwĩmbo rwa Macewaithĩra nĩruo rũracoka na rũgĩcokaga Samuel Njohi reke ngũtũme kũrĩa Malindi ũgĩe na ng'ũndũ ũgĩe na brot broti tũrareherwo nĩ kambuni ya PIMC Global Consult Limited ciringi 249 peke yake nĩ njiganu ũkorwo wĩna 180 yaku kũrĩa Malindi hakuhĩ mũno na itũra rĩtagwo Gongoni na ũngĩrĩa ciringi 50 icio ingĩ no marĩhe kahora kahora na hatirĩ interest kana hatirĩ njoherera hatirĩ mbeca ingĩgũcoka gwĩtwo kilomita ĩmwe tu kuma barabara main harĩa handũ hegwĩtwo Cheshire Beach. Hũra thimũ gwa PIMC Global Consult Limited namba nĩ 0140 999910 0140999910 wĩgĩre na broti kũrĩa mwena wa Malindi no wake mũciĩ waku wa gũthiaga holiday ona kana mũciĩ ũngĩkomborithia mũgũnda ndũteaga kĩrĩa wĩkaga nĩ goro ũgĩaga. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Samuel Njohi rwĩmbo rwaku wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga naigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa
Mr. Waweru gaithika muno wikiabu police station. Indirageria kuyuria gitumi kia mwendo andige. Nandirio ndundara meto kana kiuria ngale mwone gucokia. Kabisa. Ehando thiaga nyingi thene machia wendo na mbugi. Ciothe tuthiaga nawe ogucoka mucie. Oiretu mwega muno na mumando muno na mwendiagani. Yahetwo rwaga thukio kiongo akona wega nwathie. Aria hothe ongikorwo ri marakara reke marikire. Ugetirie wike uru maticoka mucie. Yalo nene ndwaito nerirwo ndaluriagira. Yendirenda mundunge ndirenda omase waithira. Oikara njitikitie mbure kimera ndihiuhaga. Ondikenda mundunge omase waithira. Oiretu mwega muno na mumando muno na mwendiageni. We mujuga biorugame mujuga rugama ogwe tondu ni thaa kenda cia muthenya. Atiri undu ungi uguo niguo tugwika kuria erogonoti niwe wina ndahi nake Njagu wa Gatura miruta ihuti. Mayo manene ngia ya miatu niguo nderirwo ni maitu kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mburi ndoikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai niko ati ni thaa kenda nikerurwo atiri undu ungi uguo niguo tugwika. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho
matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mwaka umwe na muthenya umwe tu mbere ya ithurano nene na iria irarĩirio mwaka ũkĩte, andũ ethĩ no mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũigithia oro ũndũ ũmwe na kũrĩmĩra thayũ. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ikundi cia andũ ethĩ nĩcio ithiĩte na mbere na gũikia rĩtana rĩrĩ, ikĩrĩerekeria kũrĩ aruna ao makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ matũũra-inĩ. Makinyĩrĩirie bata mũnene wa Akenya nĩ gũgakinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao wa gĩgatiba wa gũthurana, na thutha ũcio macoke mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao oro ta mũtugo, gũtarĩ gũtharario kwa mĩikarĩre yao nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro makĩria. Rĩtana rĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arĩa marauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ magũthiĩ na mbere kwĩrutĩra mawĩra marĩa mangĩmateithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre yao handũ ha kũhũthĩka ũru nĩ ateti, makiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ makũgunĩka nakĩo. Ile kitu tunaweza sema crime doesn't pay. Vijana tujitume, tufanye kazi, mtu ajitolee kufanya kazi, kwa sababu hiyo pesa ya kukuja uraisi pia inaishanga uraisi, na hakuna vile utaumiza mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa. Hawa wanasiasa ni seasonal, saizi ndio wako kwa market. Ikifika next year tukishamaliza election wametoka kwa market, wamesahau. Sasa wewe ni utie bidii saizi, fanya kazi yako, make sure hujatoka kwenda kutumika vibaya kisiasa. Fanya kazi yako, make sure una maintain amani na upendana na jirani yako na upende kila mtu. Matongoretio ni Joseph Njoroge marauga atĩ ũteti wa ihinda rĩnini no coke ũhĩtũke, na atĩ mũtũrĩre no ũgathiĩ na mbere thutha wa gĩthurano kĩnene, na ũguo magathiĩ na mbere kuhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũiga thayũ na gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe. Mimi mwito na himizo kwa vijana wenzangu wenye tunakaa yeni. Siasa inakuja na itapita. Sisi tutabaki. Hawa na siasa watakuja, wafanye kenye watafanya, pia waende. Sasa sisi ningeambia vijana sisi tushikane. Hata kama wana siasa juu tutawazuia kukuja, lazima watakuja, wakuje wapate kama sisi tumejipanga. Juu wakikuja wapate kama hujajipanga, hiyo wanaenda wanapata mtu huko wanawaita hao vijana ndio wanatumika vibaya. Na ufuicha hakuna venye mimi nitatumua kupiga. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nao andũ ethĩ matanyihĩire 300 gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta arutwo a kothi cia moko mathukuru-inĩ matiganĩte mwena ũcio. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ megwatĩra ũgĩ wa kothi itiganĩte na iria ikũmahotithia kwagĩrĩra kana iria ikũmahotithia kwĩgĩra mĩeke ya mawĩra na nĩguo kũnyihia wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩwe Gacoki Gĩtarĩ, ũrĩa ũrahũra njeki mbeũ njĩthĩ acio thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo, nĩ athingatĩte aciari gũkorwo magĩtaraga ciana ciao kũhĩmbĩria kothi cia moko na nĩguo na mahote gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Mwandĩki witũ nĩ Johnson Mũrĩithi, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ciana iria ciambĩrĩirie gũthoma ũmũthĩ cohort 1 nĩ 300 mambĩrĩirie gũthiĩ kĩrathi ũmũthĩ, na acio angĩ September nao mathiĩ kĩrathi mamenye gũthondeka ngunyũ, mamenye gũthondeka CCTV, mamenye kwĩyethera indo ciao. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthomithia arutwo kothi cia moko cia ihinda inini nĩgetha makorwo makĩonera voco wa mũthenya. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria arutwo 300 nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩthoma kothi ici. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnene, nĩ deputy principal Kĩrĩnyaga Central TVC. Our MP Honorable Gacoki Gĩtarĩ nĩ aronire kwagĩrĩire support the youth na njĩra ya kũmahe empowerment, mathome skills, specifically 3 skills nĩcio tũranjia nacio. Ĩmwe ĩtagwo cable fixing, ĩngĩ ĩtagwo CCTV camera installation, na ĩngĩ ĩtagwo nail technology. Cohort igĩrĩ na ĩrĩa tũranjia nayo nĩyo ĩgũthoma kozi icio ndagweta ya arutwo 385. Cohort ĩyo ĩngĩ ya arutwo o tacio nao manjie gũthoma September. Kozi ici nĩ cia matukũ manini, wiki igĩrĩ. Mũrutwo arĩkia gũthoma kozi ĩyo nĩ ekũhota gũkorwo ena mbeca arathũkũmĩra we mwene. Arutwo amaingĩra marĩa makorwo makĩrĩkia mathukuru na matirĩ na wĩra wa gwĩka nĩ mugĩte nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene. Kwa marĩtwa nĩ Dennis Wanjohi kuma gũkũ Kĩrũgũya ward. Kwĩna lack of jobs na mũndũ nĩ aragaga kaũndũ ga gwĩka, no rĩu tondũ nĩ aratũbire free knowledge ya gũthoma short courses iria igũtũteithia twĩta ayuthi gũthiĩ na mbere na gwĩteithia thĩinĩ wa maica. Korwo igĩteithia ayuthi aitũ
muno muno aria makoragwo matari undu wa gwika maikaraga mate undu wa gwika. Uge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ni ugite oni gukorwo ri uteithio munene kuri mbeu njithi. Turathomithia ciana citu ikorwo ikimenya gwikira kamburo, ikorwo ikimenya gwikira tairo, ikorwo ikimenya kubaka rangi toyo. Ni sawa nikiatha cione wira. Ni sawa na turuga ciana iria igũkorwo ciarĩkia kuthondeka kamburo. Wira wa mbere uri ikuneo gwa CDF thukuru icio turekira kamburo. Kiriboti Nuru FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge ya Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tucemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane. Majarire goro edigere gaguka tanda more miumwe eyoragia ikombe ikiondoka kuongerera kĩrĩa mũrĩmĩte. Aciari nyamũkĩrai na ngathanie mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma kabisa. Ndoraga njũragia ngamũrĩanake na rĩu nĩmenete atĩ irĩ-inĩ gĩtĩo ndĩmũtĩa nĩguo matukũ maingĩ rwendo rwarutire mwana wa nderi igũrũ. Aciari nyamũkĩrai na ngathanie mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. Gogoyo back to back. Waremero nĩ ithe indo irĩ bata nĩkĩo nderutĩire thiĩ ngainagĩire kĩrĩndĩ. Mũikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe ningĩ wĩini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũhĩga. Aciari nyamũkĩrai na ngathanie mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma kabisa. Waremero nĩ ithe indo irĩ bata nĩkĩo nderutĩire thiĩ ngainagĩire kĩrĩndĩ. Mũikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe ningĩ wĩini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũhĩga. Aciari nyamũkĩrai na ngathanie mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. Gogoyo back to back. Gogoyo nĩ tate.
Idhaa nere ya Florence Wangari wa Kambera. Etia goetia. Ona Charles Gekuga wa Kariuki Geitheke Kiambu. Ona Samuel Johi, GW Giri na Mr. Jiri AP Commander Korea County ya Kitui Geitheke. No toraiteka Ndiragoa wa home Rware kwero atia Mugane wa Kihoti Baragoi Military Camp Geitheka. Ona Kariuki wake ali Gogoyo back to back kabisa. Gugoyo netate Gekana mwageire na kyo kwa njongae Ndedere mwakeire kanyumba Karia mwikudagira joy Na kureagirwo cia choma Na nie wakari ndimoinagira ndimwire njongae tiwaira kundaru Njongae tikau kurawaya Muthoni tauma wone ruru inagwatia Kubata batata kiana kia nguku kurawaya Wainaina tauma wone ruru inagwatia Njongae tikau kurawaya Muthoni tauma wone ruru inagwatia Kubata batata kiana kia nguku kurawaya Wainaina tauma wone ruru inagwatia. Ni uhoro munene. Thengio muno Ani wa Royal Remnant. Orona kuhetokera TikTok, asante sana. Atia. Jonga mukuona wainaina ndimwire ndaruthu na mundu Jonga mumoigiriri kigenya ndimwire jonga ende jamba kundaruki Jonga etika ukurawaya Muthoni tauma wone ruru inagwatia Kubata batata kiana kia nguku kurawaya Wainaina tauma wone ruru inagwatia Jonga etika ukurawaya Muthoni tauma wone ruru inagwatia Kubata batata kiana kia nguku kurawaya Wainaina tauma wone ruru inagwatia kabisa. Ruru Nerwa Gogoyo Divas.
kabisa. Muregakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mushie watu ginotana Gogoyo netate Ateneta toto Rwitagwo tososo.com Festas maina gaide kamu nawe kamu webe-ini Nahothite munduruhi Togekara kiuga nguwe Amota motore Tuwae tawaru ya nyayo Wamuthirikagieni Eroni aturegete Tumwekero kire Na iguru akiwaga I love you Tososo twathiko isi Ena tugerete ngero Ogiona twihakite Ibadano tatutheru Ogiona twikirite Efuta yamba miunda Etutwete ndotiko Muwene mande tatugege Ate Asante sana Boro Plaza rajira kotunde thegio muno Kamweka nyitete maina Manyaguthie kwarejo kae Karegete na shati Kamwirage I love you Na tondu maina ndendaga Kwaka kwa macoro Kaguthire rũĩ rũmwe Gĩgaikia rungu rwa gĩtĩ Tososo twathiko ici Nĩtũgerete ngero Ũngĩona twĩhakĩte Ibandano tatũtherũ Ũngĩona twĩkĩrĩte Mĩbuto ya mbamiunda Tũtuĩte ndotiko Muĩ nĩ mandĩ tatũgege Nĩtũrũrũ tũtũ Wana wageithio nĩcio Tũragĩre ngoci Waigua tũkiuga nĩguo Ũkamenya nĩ wora Gũtũthekia ti wega Magego maku ithaga Nguo ciaku twakwĩrĩra Twĩrage ndũgũcienda Tososo twathiko ici Nĩtũgerete ngero Ũngĩona twĩhakĩte Ibandano tatũtherũ Ũngĩona twĩkĩrĩte Mĩbuto ya mbamiunda Tũtuĩte ndotiko Muĩ nĩ mandĩ tatũgege
Atene tokuhe toiro. Tososo tokuhe toiro. Aya. Gari ugatuo ni ohoro. Kingdom of Saudi Arabia tuko pamoja sana. Aniwa Royal Remnants, asante. Shiro wa Uhuru Market Rajira kure Hamza Makadara na Gogoyo. Wakarede wa David. Atekoradhi ate. Inakuadishani. Yana jina wachao. Watuo. Ewa gatuo. Nawe kamera vitole. Weme nyarara tososo. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Aya, ocio wa kare, oyo nie na. Nyarorore arwerirwo rwakarore tugima tundiro na tare rwarore matuko maratore namo. Tondu mitugo ĩrĩa rĩkuo rĩu na manĩro gĩteire aratũmire Sodomu na Gomora kũninu. Gĩtĩo gĩa aciari nĩ makĩringĩire iriũko iroge. Wĩna-inĩ delivery bararore bugi matoni wa kare ndĩgũrĩra kĩrathimo kũrĩa aciari acoka ngĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. One yogua. Thegio muno Jega wa Sony Driving. Ũrathikĩrĩria Gogoyo we road trip. Na kaini raigua wega muthuri. Tuciarororo rwa Gĩkũyũ kũria nĩkĩ kĩũru na inyuĩ mũcokagia kara harĩa karũmĩirwo mũrũmwo biũ. Werwo mũtigane na njohi cia ibango mũkanyua biũ mũkahana atarĩ mũthaiga mũkundĩtio na igoto. Warakũnjigua Gĩkũyũ gũkahonoka wa mũrũ. Wĩna-inĩ delivery bararore bugi matoni wa kare ndĩgũrĩra kĩrathimo kũrĩa aciari acoka ngĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Aya, nĩ gũthiĩ rĩu. Kabisa. Wanirwo ngũgũtũya gwĩturĩra ndĩrĩ gacere na mwĩtemekeri nĩerirwo ndoragia ikĩhoha. Mũmenye nĩ njohi njite nĩgetha rũrĩrĩ rũhuke tũciarithio nĩ ndũrĩrĩ njamba citũire mĩtaro. Keithĩ mũhithũrĩrie nĩguo mũracũria imone. Wĩna-inĩ delivery bararore bugi matoni wa kare ndĩgũrĩra kĩrathimo kũrĩa aciari acoka ngĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Kabisa. Gũtirĩ ruo rũkĩrĩte tarwa mũciari akĩingatwo nĩ mwana wake gĩikaro kĩrĩa atigĩirwo nĩ mũrũme. Na hĩndĩ wakamũingatithia na kĩbanga na ithano arĩohete igũrũ nĩguo egaĩre gĩthaka. Gĩtĩo kĩaringĩra iriũko iroge kĩrumi kĩoneke. Wĩna-inĩ delivery bararore bugi matoni wa kare ndĩgũrĩra kĩrathimo kũrĩa aciari acoka ngĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Atire ũndũ chini kwa chini. Wĩharĩrie ndenda gũtũma gwa bengi ya Equity. We ũrenda gũtheremia biacara ona we ũrenda kũmĩambĩrĩria. Bana maoma athuri mwacoka magajo mũcokia njũrũ gwathikira mbeũ ici nĩ igũcenjia. Gĩkũyũ gitũ karĩ na kĩro kagarũrĩte nĩ gĩkahutia maĩ mairũ gĩkaumĩra na hũyayo.
Thegi muno Irogo wa Koge urajira gugeithiria Mheshimiwa Maina wa Kamada na Mheshimiwa Maina Kamau. Othe magaithike. Ni andu wa Gogoyo fio. Ndarĩria nyakinywa amwe mena kangei nyakinywa yokerero angikateine omethuru nĩguo mĩtugo ya irĩcu ĩrũkare ningĩ nyoroke njono cia kuona mwanjaga nĩinyũrĩte makaka kinya magakinyĩrĩrwo nĩ gũkinyũkĩrio ikinya ĩinainya derivari tharararore bugi matoni wa karĩrĩ ndĩmũrĩra kĩrathimo ũrĩa ciari acandakĩcokagia ngatho nĩgũciarwo ndĩ mũini chini kwa chini nĩgũthiĩre utirĩrĩ arĩa tene ikua wega Gogoyo nĩ tate. na itũkũrũngara mbũri ciakwa nĩ irutwo nacio cia thuri nĩ irĩo nĩguo magĩe na mĩtugo mutumia wonete kwa mũrũme acoke na mũciĩ ona macoka marĩ ikũmi othe nĩ mũthuri ũmwe nacio nĩguo arĩ mũtugo wa gĩkũyũ karĩ na ĩinainya derivari tharararore bugi matoni wa karĩ ndĩmũrĩra kĩrathimo ũrĩa ciari acandakĩcokagia ngatho nĩgũciarwo ndĩ mũini chini kwa chini nĩgũthiĩre utirĩrĩ arĩa tene Na hau agari wa Kabera nduhĩtĩtie mũciĩ wa Tugino tano Inoro FM nĩ thaa 9:30 Kinyumo wa Gĩchogoma nĩwe timekeeper witũ akũrĩa mwena wa Bungoma. Nĩwe gũkũria biacara yaku kana gũtheremia biacara yaku nĩ kũrabatara mũthiriti wa hakuhĩ na wĩna kĩgĩna mũndũ mũgũtwarana nake karũgendo kau ka biacara ena mbeca angĩgũkombithia hatarĩ na maũndũ maingĩ mbeca wacibatara ciĩkũrĩa gwa bengi ya Equity no heo rũni unsecured rwa nginya ciringi milioni 10 rũni rwa biacara no kinyĩrio ona ciringi bilioni 1 meno tugatonge ureto import duty uheo nginya ciringi milioni 10 thengia ya ũguo ũngĩkorwo wĩna LPO ĩgũkinya ciringi milioni 10 gũthuka kũrĩa gwa bengi ya Equity na LPO ĩyo nĩ gũkũrũgamĩrĩra ya ciringi milioni 10 maũndũ megiĩ digital banking na marĩhi ũkĩhũthĩra njĩra ya pay with Equity macio mothe marĩ kuo ona ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra biacara yaku insurance mau mothe nĩ ũraheo nĩ bengi ya Equity thengia ya ũguo bengi ya Equity nĩ ĩbangaga mĩcemanio ĩgabanga training ũgathiĩ ũkĩmenyanaga na ahũri angĩ a biacara wenda gũteithĩka makĩria andĩka SMS kiugo ibataro rĩaku rĩa mbeca ũcoke wandĩke branch yaku ya bengi ya Equity SMS ino ũmĩtume kũrĩ namba 24990 andĩka SMS mabataro maku ma biacara kana ma mbeca branch yaku ya bengi ya Equity message ino ũmĩtume kũrĩ namba 24990 24990 nĩ ũkwarĩrio nĩ bengi ya Equity marũgamĩrĩre mabataro maku mothe ma biacara kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo nĩ tate. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Mũciĩ wa Tugino tana. Gogoyo nĩ tate. Mami maito wa miliona konjiara mami nane kwa wale na thina mami esa gikia maruma
twaciarire tũrĩana kahĩ kamwe na airĩtu atatũ Mũrungu akĩoya mũirĩtu ũmwe tũgĩtigwo airĩtu erĩ hĩndĩ ũcio nĩ wendi wa Ngai mau nĩ magetha make Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Njerega kuoya magũrũ ndorete ya Nairobi otarekana no nyone gĩteni ngĩteithia mwana bũrũri ũrĩa ndorũrire niĩ bugora na ma tiga kũnanio ndananagio ngĩragwo nĩ niĩ mũico Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Mami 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 maitũ oimire ona kũnjiara mami na nĩguo warĩ na thĩna mami gĩcagi kĩa maruma nenda kũrĩ anake Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Mami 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 maitũ mami witũ maitũ mbethinga kũrĩ anake Waiyoine waumire ona kũnjiara ngakũrĩ anake ciumaga igũrũ-inĩ itinangie no kagĩa gĩa kũrĩa kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back kabisa. thutha wa gũthoma marũa Kariũki mwendwa reke ngwĩre ndarerire magĩthira nĩ kũhutio nĩ tha cia wendo Kinyange igua ndingĩeterera rĩrĩa mĩaka ĩtatũ ĩgathira December njũkĩte ndĩ wothe ndigane na kĩongo ikĩre Ingĩera ithandũkũ rĩa marũa rĩkĩiyũraga hwaĩ-inĩ ndamagwa nginya nĩ anake a cukuru ĩrĩa tũrigainie marĩtwa nĩ niki nĩmĩtwo nĩ kũrĩ manjĩtaga beauty ona bendi mũraika wa thĩ maingĩ nĩ ngakwĩra ndoka Turagwa nĩ ndawa cia toro itangĩcinyua ndigonaga mwarimũ nĩ anjũragia kĩũria ndarũgama ngauga Kariũki ndire mwenda nawe twatukũ ũkĩũnjĩkĩre gĩcũhĩ reke njugĩte ngũgĩtiga tũikaranie itanagũrũka twana ndirikanaga wambere ndikanagũtige wakerĩ ndikanatekere gũkũrania wendo na mbia wagatatũ ndirikanage ngĩhoera ngũoyagĩre na wakana ndikanakome itarorete mbica yaku
imetekire wendo yo wito kinyanire Okanjatera Kareni stage ne andagureti Toaisenga dita die kwanyu na tope togerere kwito Ukamenyithia aciari akwa ati ni urenda nduike waku Maketia maregenda rio menye tukonanira iguru Ekwa mwathani ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Sia mara
toro. Aone yokuo kabisa. Etago gogoyo. Ni uhoro guthira riu. Oraremi itu megondaine. Aremaga mwaka mugima. Mundu angikanyita siringia. Emabudu endia turia twega. Anigua mainyagererio. Nyagori no makaiganira. Tia baba baba bari bari. Ciana gwanekeo kia mundu. Yakorire wasomogonda. Weretia mukorire toro. Uyu ni Florence Wangari wa Kabera turorete gutiriha ithaa ria nyimbo ciake. Oh yes, the best. Thank you muno Bugu wa digital. Umeokoa jahazi. Ayo, ayetia moko elenga nangu. Mundu alutera na keo. Elane masiaro mago. Tukemene atendore na indo. Tukania makinya na itonga. Pia baba baba bali bali. Chela gwane keo kia mundu. Chakolire wasomogonda. Weretia mukorire toro. Enema. Itionagwo nĩ ithayo etagwo Wangari wa Kabera muciĩ nĩ wotũgina ũtana Inoro FM thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 13 mũndũ ũgĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ arĩ o kũrĩa mwena wa Bungoma. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩmo mohoro marĩa Sam Njuguna araharĩria. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ atanyĩtwo gũtongoria kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ũjumbe wa thirikari Nyandandũku kana nĩyo broad based. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maabitha a borithi gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo metheme kũhũthĩka nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Tanjuke Murume amonage kiria tanjuke Moi kambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Ate ai Part 1 na part 2. Maliekevenyo amokole mwana ni arumwe kabaru. Ole ate mwana arumwe kathagiro. Ole ate mwana arumwe kathagiro. Na gavana arume kahotero. Wai kambera enduke ngongore. Ewa tata enduke ngutume. Ucio nĩ mũtugo wa kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Geithĩka mũno Job Igariora rware kwerwo atĩa. Gogoyo roka atĩa. Na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩ arakũraga nguva.
enduke ngongore ewa tata enduke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Arumbe, happy birthday Nyaga. Yuko ria Kiambu. tindaga kerera aui aui ui areke andovyo kevito ndare bokorea wake bakothie na Nyaga kabisa enore aringi bakothie na Njeru Mwaura wa Manchester. enore aringi bakothie na Njeru Goge wa Thiongo. Arare kwerwa atia na ici. era enduke ngongore ewa tata enduke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Arumbe, nĩ mũtugo ũrĩkũ ũcio muoka naguo? Wanga Sharon Gaitheka. mwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atece ona kũmbaka ona kũmbarĩ mabetia make ngacagũranagie rĩonetero mũikambera enduke ngongore ewa tata enduke ngutume ucio nĩ mũtugo wa kanarume tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene kabisa Kiariro, kiandono, kiandono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa ona gwake no kĩo mũkũrĩa ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa ona mwarega no kĩo mũkũrĩa kiariro, kiandono nĩkĩo mũkũrĩa Gogoyo back to back kabisa Ate Nyaga gwĩka atĩa na njara ciake? Me Mauti Kenya. Egacari tiga kũrumana ũkiugaga Nyaga nĩ waku atĩ ndakabutia nĩ mũndũ Nyaga mwĩci atĩa na nĩ wa gĩturo wĩikambera enduke ngutume ewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa Mũsaima wa Njeri. ndĩregwire wera kĩrĩndĩ atĩ Nyaga ndarĩ ũndũ atece noramera mabetia makeno gacioka ũkauga Nyaga nĩ waku ũikambera enduke ngutume ewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Ate mahĩtia ma Nyaga nĩ marĩkũ? Gaitheka Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Shege ako tiunda. Nyaga cia mũkwana wa ituro ndione ninde mwĩci mũno twarĩ nake Mauti Kenya hĩndĩ ĩrĩa mbatire mũnyamũ na njara wĩikambera enduke ngutume ewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Ate Nyaga ekire atĩa me Mauti Kenya? Ate Nyaga mbambire kĩ? Na njara ciake. Egũkũkũ thigagĩrĩria nĩketha woia Nyaga mbia cia ũkĩ ũrĩa thũaga ituro thiũkenda ciaku ndũmwĩra twĩ metho wĩikambera enduke ngutume ewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Evergreen. Oh yes, Kali ni Kali. Wapi jasusi wa Gogoyo? DJ Flash. Umetorokea wapi? Egacari nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ngurubani na ciarĩ magegania waire akethia mũcere no kĩũra wĩikambera enduke ngutume ewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Nĩ kĩarĩrwe. Gĩatigia mwaka ũmwe kĩarĩrwe.
Omothe ti mweri kenda by the way. Giatigia mwaka kiarirwe. Etiga ngwera rĩo kambatwo ũgatwario warĩ kĩaraga gũtiga ciana ikĩra thĩna nĩ ũndũ wa ũcori ũcio weigĩrĩire wĩikambera ndũke ngũtũme wa tata ũkamũkanie ũcio ti gũtuga nĩ maramari wĩikambera ndũke ngũtũme wa tata ũkamũkanie ũcio ti gũtuga nĩ maramari Goge wa mangu gaitheka Itora rĩothe rĩa Gĩkumbo no Ngogoyo thengi wa Mbogo wa Kanoru Ati ũcio nĩ ũmaramari Yeah. Asante sana mheshimiwa Geshimo kutoka Geshogo. Nenjugire uhoro wa Mushipi wa Geshogo ni ukororwo. Nenjugire NGK wa kore ndi akiuga uhoro wa Mushipi wa Geshogo ni undu wa public demand. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane Mujuga Wendora warena gwakae wathire ku rĩrĩa wamũringagira nigetha mwendane Ndĩraigua thikũ ici ngari cia Mũrang'a iria twa Mujuga ciandĩkĩtwo Mujuga nĩ kunjuga iria ingĩ ciakinya Nairobi thengio ngari ciothe cia Mũrang'a Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Martin wa Mũrang'a Shuttle asante Kegumo Travelers mambo Muna Shuttle Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Hwaĩ tũrarĩ handũ na Munjuga aranyuaga ũkaũkĩ na Munjuga endaga harĩa hanoru Ketiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Andũ ake no nĩ muonete Munjuga Gathire wa Wempa Good evening brother Eone akwe njera na ndere gorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Itonga cia Kamore Self-Help Group mekura Travelers in logo no tima togeretio ni chairman Bona Gakuga na wagathira megogoyo-inĩ makenete mũno Nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Ate Munjuga anyuaga gatu na ndakaneana mũirĩtu etaga andũ othe mũthoniwa Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Ũcio nĩwe Munjuga ndiĩ kana itũra rĩanyu rĩ Munjuga
Tororete mohoro-inĩ ma thaa 10. Senator Kinyumo wa Gĩchũgũma ekũrĩa Bungoma nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Athuri a Kamore makenete mũno. Asante sana Kamore Self Help Group. Icio nĩ itonga ciĩrongonoti. Atĩ akĩnjĩtaga atĩa na ndageka atĩa. Akĩnjĩtaga mũthoniwa kamũirĩtu gĩkona. Akĩnjĩtaga mũthoniwa kamũirĩtu gĩkona. Mama we Waja wa Seasons na nyuki kwe mujuga. mujuga Wawa Mochie watu ginotana Inoro FM nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũtongoria kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ũjumbe wa thirikari nyandandũku kana nĩyo broad based. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maabitha a borithi gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo metheme kũhũthĩka nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Hapo Kikuyu police station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo. Vijana wetu tafadhali, tunaomba ungwana, tunaomba msikubali kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu maisha yako haina bei. Ni kueleze, your life has no price. Reke tukorwo tukiiga thayo hindi ino ya githurano, reke tuthikiririe mundu uroka kuhoya giti kuringana na agenda iria nacio. Tio kona intimidation ate uyu agathire kiama kiria. Ndamuthaitha tukare na utugi, tunyitane ama namna gani? Na tuendane, tukae kwa upendo jameni. Hii siasa ya matusi sijui imetoka wapi? Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũthagania kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gatagatĩ-inĩ ka ũjumbe wa kana ajumbe arĩa manyitaga mbaru thirikari nyandandũku nĩyo broad based. Kĩgomano kĩu gĩgũkorwo gĩgĩtabanĩrio mwena wa Naivasha kwambĩrĩria mũthĩ wa kana gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩthaganĩrio mwena wa Naivasha. President marĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga magĩtanywo kũgomithania ũjumbe ũcio, na nĩ ũjumbe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩcirĩra igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ya ũiguano na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩambĩkwo gatagatĩ-inĩ ga ciama icio cierĩ. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ orotete thirikari na kĩrĩa augĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa mbũtũ ya maabitha a borithi harĩ gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Gachagua augĩte atongoria rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri makoretwo makĩhithĩrĩra wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha aregenyũku mĩtugo a mbũtũ ĩyo. Kwamba serikali ndio inaumiza Wakenya, na ndio tunasema tourists are not safe, investors are not safe, na hiyo ndio tatizo ambayo tuko nayo. Na mimi nauliza William Ruto,
Wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya, where the police are assassins for hire? DCI Mohamed Amin, kazi yako ni cover up. Siku nimemtangaza anajaribu kuambia Wakenya, hata hiyo watu waliongea na simu na Rigiji, anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa Rigiji ataongea nao watu na Edi anatangaza ile watu wameua watu. Na Gachagua aheanire ndeto ĩyo akĩaria thutha wa igongona rĩa oro kiumia mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, akĩendekithia mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kĩroco gũkorwo agĩthamia maabitha othe a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. Gachagua augĩte ceceni ĩyo nĩyonanĩtie kũna nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa njama cia wĩkinaĩ na iria ikoretwo igĩtabanio nĩ maabitha a borithi. Hapo Kikuyu police station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mmekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi. Kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million. Wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambao wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Tuikare ciĩgiĩ ũteti na kũrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩacakaĩte nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria kwa ũteti wa gũcokanĩria ciugo na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Kindiki augĩte harĩ bata wa Akenya gũkorwo magĩkiranĩrĩria na gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ na gũtigĩrĩra mũteti nĩ akorwo akĩendia kĩoneki gĩake gũtarĩ gũtũngio mbũkĩrĩra cia kĩũteti. Ihinda-inĩ rĩu no athingatĩte aikari a gĩtarũ gĩa Kĩrĩma-inĩ gũthiĩ na mbere na gũikara marĩ na ũrũmwe. Tusitumie hiyo nafasi kuvuruga amani ya jamii na amani ya taifa, kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi na ni ya muda, na ikipita sisi tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa taifa moja. Usitumike kuvuruga amani ya jamii, utusi mwenzako, upige ndugu yako ama mzazi wako, uharibu mali ya jirani yako, kwa sababu mambo ya mashindano ya siasa itapita. Wale watapita watakuwa viongozi wetu, wale hawatafaulu pia hao ni viongozi, watangojea siku ingine Mungu atawajalia. Ni kweli si kweli? Andũ aitũ nĩguo kana teguo? Ndamũthaitha tukare na utugi, tunyitane ama namna gani, na tuendane, tukae kwa upendo jameni. Hii siasa ya matusi sijui imetoka wapi? Naguo mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũthingatĩtwo ũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Nderitu Mũrĩithi, ũrĩa ningĩ wanĩrĩire mĩto ya gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwaka ũkĩte, akiuga harĩ bata wa andũ othe gũthiĩ na mbere na gũtabania ũteti ũrĩ na ũgima. Ihinda-inĩ rĩu onao andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩtwo kwĩthema kũhũthĩka nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Laikipia Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Nderitu Mũrĩithi athiĩte na mbere na gũtua ng'ongo itiganĩte cia kaunti ya Laikipia, agĩcemanagia na mũingĩ wakuo ethaĩte na mwĩhoko atĩ nĩ akaiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana wa Laikipia itĩna rĩa kerĩ. Arĩa mamumagarĩtie morĩtie mũingĩ wa Laikipia gũgatua matua makerahĩra thutha wa gĩthurano. Sisi tunatambua haki ya demokrasia na sisi hatutaambiwa yule ambaye tutachagua. Si tunamjua na pia tunakataa ukabila. Ile sera kubwa kabisa ni ile sera ya kuleta Wakenya pamoja, na vile
walinialika nikajulishwa kuwa Laikipia ndio uso ya Kenya. Kila Mkenya anapatikana Laikipia. Murithia thaithite ayuthi kuregana na gutumirwo ni ateti gututhura ngui na ithagathago micemanio-ini. Vijana wetu tafadhali, tunaomba ungwana, tunaomba msikubali kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu maisha yako haina bei. Ni kueleze, your life has no price, and I want to tell you young men and women, you are powerful beyond measure. Akirahira mutukano wa nduriri kaunti-ini ino, Nderitu athingatite aikari othe a Laikipia guikarania na thayu, agitamburukia kioneki giake kiria muthingi wakio ni maria ambiriirie ari gavana wa keri wa Laikipia. Upole wetu ni kwa sababu tunataka Laikipia ambaye tunaishi pamoja, Wakenya wote bila kujali ukabila wetu. And I pledge to you, the people of Laikipia, that my government will be an inclusive government, that nobody, no community will be left behind. Githui wa Wairimu, Laikipia. Na arĩ nĩ mwaka ũmwe na mũthenya ũmwe tu mbere ya ithurano nene na iria irarĩirio mwaka ũkĩte, andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũigithia oro ũndũ ũmwe na kũrĩmĩra thayũ. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ikundi cia andũ ethĩ nĩcio ithingatĩte arunao makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ matũũra-inĩ, makinyĩrĩirie bata mũnene nĩ a Kenya gũgakinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao wa gĩgatiba wa gũthurana, na thutha ũcio macoke mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao oro ta mũtugo, gũtarĩ gũtharario kwa mĩikarĩre yao nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi. Rĩrĩtana rĩa rĩkĩtie gũikio nĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arĩa marauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega, angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ magũthiĩ na mbere kwĩrutĩra mawĩra marĩa mangĩmateithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre yao handũ ha kũhũthĩka ũru nĩ ateti, makiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ makũgunĩka nakĩo. Ile kitu naweza sema, crime doesn't pay. Vijana tujitume, tufanye kazi, mtu ajitolee kufanya kazi, kwa sababu hiyo pesa ya kukuja uraisi pia inaishanga uraisi, na hakuna vile utaumiza mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa. Hawa wanasiasa ni seasonal, saizi ndio wako kwa market. Ikifika next year tukishamaliza election, wametoka kwa market, wamesahau. Sasa wewe ni utie bidii saizi, fanya kazi yako, make sure hujatoka kwenda kutumika vibaya kisiasa. Fanya kazi yako, make sure una maintain amani na upendana na jirani yako na upende kila mtu. Matongoretio ni Joseph Njoroge marauga atĩ ũteti nĩ wa ihinda rĩnini no coke ũhĩtũke, na atĩ mũtũrĩre no ũgathiĩ na mbere thutha wa gĩthurano kĩnene, na ũguo magathiĩ na mbere kuhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũiga thayũ na gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe. Mimi mwito na himizo kwa vijana wenzangu wenye tunakaa yeye. Siasa inakuja na itapita. Sisi tutabaki. Hao wanasiasa watakuja wafanye kenye watafanya, pia waende. Sasa sisi ningeambia vijana sisi tushikane. Hata kama hao wanasiasa juu tutawazuia kukuja, lazima watakuja, wakuje wapate kama sisi tumejipanga. Juu wakikuja wapate kama hujajipanga, hiyo wanaenda wanapata mtu huko wanawaita hao vijana ndio wanatumika vibaya. Na fuicha hakuna venye mimi nitatumua kupiga. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nao arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia ũtongoria na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa kũgĩa na ũkiranĩrĩria wa kĩũteti matũũra-inĩ. Mathingatĩte mũingĩ matũũra-inĩ kũhe o mũndũ kanya ga kwendia kĩoneki gĩake gũtarĩ na mũthutũkanio wa mwaho wa kĩũteti ũrĩa mũndũ aregĩritania naguo, na thutha-inĩ mũingĩ ũgacoka gũtua matua marĩ kana matua ma ũrĩa mwagĩrĩru. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa amwe ao gwĩkora magĩtũngio mbũkĩrĩra matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Ona thengia wa kĩama kĩa UDA kuoneka gũte ngumo yakĩo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩ mũng'ethanĩro, no kũrĩ na ahũranĩri meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo magĩkaya rĩmwe gũtũngio mbũkĩrĩra magongona-inĩ ma mũingĩ. Kumana na atongoria a mũng'ethanĩro gũcakithania mũingĩ na atongoria aya. Mũndũ agwĩka trigger ndũkarakaranie nake, we mwenderie kĩoneki, muonie bara ĩrakũ hau nja hanyu ya rami, muonie thukuru irathondekwo, muonie project cia stadium irathiĩ na mbere gwakwo gũkũ Murang'a, muonie project cia maĩ irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo, no mũtikambie gũcocana. Ũguo ingĩra mwanasiasa, agenda yaku nĩyo gũtũma ugĩrĩrio kana ũrĩa wathiĩ kũmera, kana hihi nĩkinya ũikaraga na andũ atĩa, tondũ ndũngĩkorwo hihi ũrenda kwarĩria andũ ũmarehe ũmacokie kĩama na rĩngĩ nĩ ũmetĩagĩra. Reke tũkorwo tũkĩiga thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, reke tũthikĩrĩrie mũndũ ũroka kũhoya gĩtĩ kũringana na agenda iria nacio.
tio kona intimidation ate uyu agarathire kiama kiria gukiri uguo matongoretio ni muhuraniri wa giturwa gia seneta na kiama giki kia UDA Patrick Muigai mahoete kugia na ukiraniriria wa giuteti thengia wa kiama kiria muhuraniri ari. Kiama giki ni kiama national kina presidential candidate ungemoria candidate to president no matioe, so mimi naweza waambia wakuje washikiane na taifa mzima kurudisha William Ruto. Maritie uhindi ya kwandira gitama gia kambeni cia kiama giki matura-ini makiuga mari na mwihoko kiama giki ni gikayukio hotani iturwa-ini nyingi matura-ini. 2027 tuna believe in youth leadership na nikiona senator Victor Traiga ni senator kijana. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerera uria kurathie na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tutirihire kaunti ya Kirinyaga kuria andu ethi matanyihiire 300 gicigo-ini bunge gia Kirinyaga ya gatagati ni marikitie kwiyandikithia ta arutwo a kothi cia moko mwena ucio, na ni mutaratara utanyitwo gutigirira andu acio ethi ni megwatira ugi wa kothi itiganite na iria ikumahotithia kwigira mieke kana kwigira ugi wa guthie na mbere na kwiyandika mawira-ini matiganite na niguo kunyihia wagi wa mawira gatagati-ini ka andu ethi. Riboti ino ya mwandiki witu Johnson Muriithi tutirihire mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 10. Ciana iria ciambĩrĩirie kuthoma ũmũthĩ Kohut 1 nĩ 300 mambĩrĩirie gũthiĩ kĩrathi ũmũthĩ, na acio angĩ Septemba nao mathiĩ kĩrathi mamenye gũthondeka ngunyũ, mamenye gũthondeka CCTV, mamenye kwĩyethera indo ciao. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati nĩ kĩambĩrĩirie gũthomithia arutwo kothi cia moko cia ihinda inini nĩgetha makorwo makĩonera voco wa mũthenya. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria arutwo 300 nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩthoma kothi ici. Marĩtwa makwa nĩ Benson Munene, nĩ deputy principal Kirinyaga Central TVC. Our MP Honorable Gacoki Gitari ni aronire kwagĩrĩire a support the youth na njĩra ya kũmahe empowerment mathome skills, specifically 3 skills nicio tũranjia nacio. Ĩmwe ĩtagwo cable fixing, ĩngĩ ĩtagwo CCTV camera installation, na ĩngĩ ĩtagwo nail technology. Cohort igĩrĩ na ĩrĩa tũranjia nayo nĩyo ĩgũthoma kozi icio ndagweta ya arutwo 385. Cohort ĩyo ĩngĩ ya arutwo o tacio nao manjie gũthoma September. Kozi ici nĩ cia matukũ manini, wiki igĩrĩ. Mũrutwo arĩkia gũthoma kozi ĩyo nĩ ekũhota gũkorwo ena mbeca arathukumĩra we mwene. Arutwo amaingĩ marĩa makorwo makĩrĩkia mathukuru na matirĩ na wĩra wa gwĩka nĩ mugĩte nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene. Kwa marĩtwa nĩ Dennis Wanjohi kuma gũkũ Kĩrũgũya ward. Kwĩna lack of jobs na mũndũ nĩ aragaga kaũndũ ga gwĩka, no rĩu tondũ nĩ aratũbire free knowledge ya gũthoma short courses iria igũtũteithia twĩta ayuthi gũthiĩ na mbere na gwĩteithia thĩinĩ wa maica. Korwo igĩteithia ayuthi aitũ mũno arĩa makoragwo matarĩ ũndũ wa gwĩka, maikaraga matarĩ ũndũ wa gwĩka. Bunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ni ugĩte ũũ nĩ ũgũkorwo rĩ ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tũrathomithia ciana citũ ikorwo ikĩmenya gwĩkĩra kamburo, ikorwo ikĩmenya gwĩkĩra tairo, ikorwo ikĩmenya kũbaka rangi ta ũyũ. Nĩ sawa nĩkĩetha cione wĩra. Nĩ sawa na tũrauga ciana iria igũkorwo ciarĩkia gũthondeka kamburo, wĩra wa mbere ũrĩa ikũneo gwa CDF thukuru icio tũrekĩra kamburo. Kiriboti Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Githaka ndirenda nogio niwe nduragana maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyunye gatiga gukana na kadio iki ona njeka cieko njuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gikurianiria ni makeruro
gũthoma nyũngũ ndia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame. Nĩ ithaa rĩa Mũcaimo wa Njeri. Etia rũrĩa ũkwenda. Na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkaire ti pepa mũndũ we nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ. Rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo. Ukiona rwĩmbo Pesh Kihonge akiwa na nyuki arauga kabisa ukamenya nĩ biũ. Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu. Nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ o thutha. Kabisa. Kũrũmĩrĩra mũndũ atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. No tũraitĩka wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko. Igua hau Bernard Motiga Leidia Kamau akaruga muno. Geshoke wa Kangara arauga special greetings to dear wife Uluze Geshoke and Mrs. Monica Wangoi Irongo. Silent Gogoyo ladies. Nore hiro jao ya kumuthuri. Gogoyo back to back. Mudongo siongiora Nandukora Mondo yo no que va tangara liria Aya no que va tangara liria Mariwane kwa ma Mondo yo denga ndi
Thengiũ mũno refo wa Ngure kuma kũrĩa Naivasha uko ndani ya Gogoyo. Nendo icio cienjaga ni ciarugama. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya Ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra itiganĩte. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Inoro shesheni ya kule nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Shaga Shai wa 14 mwanathiĩ mũtare mwakinya motini mwone rũgiri rwa Kayaba ndĩmwĩre rũkenjwo gĩthũngũ. Wale mwago tondo twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe. Kabisa ngũkwĩra twarĩire gotini ndarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete ithindo. Nyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda. One ogua ndonire ndia macuka ngĩra mũthũngũ njoa maica tondũ wa njoa mĩeri ĩtatũ ngwĩra niĩ no tũgathiĩ nake. Ngĩtigwo ndĩ ũraĩ-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro. Ati mathuro nĩatĩa Masai mamũranjeri watũrarũirwo wĩkaga atĩa watũrakwerio tũmanagĩrwo Mũsai mwaciari mana thĩna. Ikoroka kĩgwana ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka. Kabisa ngiuma kwa maitũ
maito ajarire ndurageria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũirie ngamũkora thayũ. Maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndarikĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Mũirĩtu njongire rĩa kũrio nyina thekagwo na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Atea. Kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari. Nĩ ũguo. Ate Samuel Gathũmbĩ woiga atĩa ũrenda kũigua Nyakaduma mwĩna Bethi Karĩma Karanja na Martin meremeterere o ũguo wa moyo rware kwerwo atĩa nĩguo gwangũria nĩ ndĩraigua mũcaimo witũ mũrwa Njerio kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ. Njoi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩa mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo. Atĩ uge ĩkerũrwo Jimmy Kĩrũhĩ tũrathiĩ Kangamarĩ gũthiaga kĩrĩma Mbogo kĩratũ kĩaima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka. Ngari ya gwĩtethabathaba ti ta kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo. Kĩnyũthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wamaragwa nĩ kũmenda ngĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo. Mũkabũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ. Godfrey Ng'ang'a akiwa Kadoma Kerwa na brother yake Jose Gaithe Kai muno. Mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Juma Mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo kabisa. Igwa rwĩmbo kwagĩra Anthony Ikonya Gaithĩka Kariuki wa Makenya ngwĩre rĩrĩa twĩkĩrabu kĩa Njoi twanyua twarĩ o kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ. Haranda ũrĩirwo wa Njengi ngiuma mũgo irikwo na mwendwa ngĩtuĩkania yĩgo na nduma na nditu andũ wa mwene thĩna. wahũrirwo nĩkĩ karĩ kĩo wekire nĩguo ũhũrwo andũ a Mũgoiri Gaithĩ Kai Kĩbindo gĩakwa nyega
na tinyama ndakogoreire niyo eva matigitonga na nyori kenda cia mwena umwe baima mugwanja kũruta kũmũcaima mũndũ ũtarĩ andũ ane agua gaitheka muno John Gitau Savea John Gitau gaitheka muno na congratulations nĩ kũhotana mũthako wa golf ũmũthĩ kũrĩa Kiambu Golf Course. Congratulations orege Savea John Gitau ũrĩa wahota golf kũrĩa Kiambu Golf Course. Nderwo gwĩragwo nĩ Anthony Ikonya mũcimiwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa me kĩrabu kĩa njohi kĩndũ atangĩthaka nakĩo noke ndangĩenda itherũ nau na mũkawene mũciĩ nĩ wotugi na watana Inooro FM ithaanĩ rĩa mũcaimo wa Jerry Shomora nderenda gũgũtũma kũrĩa gwa bengi ya Equity nĩgetha ũtheremie biacara yaku makĩria wĩ hau na nĩnjũĩ nĩ ũrathĩnĩka nĩ mbeca rĩmwe mũndũ biacara-inĩ gĩtango kĩmwe acemanagia nakĩo gĩkoragwo mbeca rĩngĩ kũnyiha kwaga capital tokorwo he handũ hetwerwo PO na nĩ ũrarigwo ũkũruta mbeca kũu na nĩ ũrenda kũhũra biacara bengi ya Equity nĩ megũkũnengera nginya ciringi milioni 10 rũni rwa biacara no makũnengere nginya ciringi bilioni 1 angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka biacara yaku kũmĩigĩra insurance atia gũthũka kũrĩa gwa bengi ya Equity nginya mĩrĩhĩre rĩu nĩ mahũthĩtie na pay with Equity kana Equity online kana ũthiĩ nginya kwa agency kana kwa agenti wa Equity. Equity ndũngĩra kamwega mũno nĩ kũrehe andũ biacara hamwe mũgathoma mwĩ hamwe mũkamenyana mũgathondeka kĩndũ gĩtagwo network no ririkane your network kama ugakaruga ndoririkani uria tugaga horo wa network na net worth andika SMS ya mabataro maku ma mbeca ucoke wikire branch yaku nereko message yo umetume kuri namba 24990 warerio ni bengi Equity makurugamirira mathina maku mothe ma biacara thina wa githurai cui wa githurai mũrĩ okuo no mwĩyũmĩrĩirie ĩyo nĩ stronghold ya Gogoyo aitũ njari ndume wone mũtumia wakwa kĩũra ndamũkorerera nyũmba ngĩoha mĩrigo ya kĩathi na ndageria kũmũthaitha ndarareka njarie nĩ irumia ngĩnjũragia nĩ mũndũrũme wanakuona kaba gũikara maitũ ndũke ũthaithĩre hihi nĩ gũgũconokera kana ũgĩũka gwakwa we wokire moko matheri nginya nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũkĩrĩa kima na cumbĩ ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia karinda Gogoyo nĩ tate atĩ wĩ mũndũrũme wanako Ngai wanyendire ndĩ mũthĩni no gĩtĩkĩra tũtũranie na ngĩkũruta gwa ciari yaku mwena na itarĩ kĩndũ nĩ ũndũ wokirĩrĩria waku Ngai agĩtũhe irathimo ciana mahiũ na mũgũnda na wona wega tũtigane nĩngũigua ũru mwendwa tũkĩherithia ciana ici kabisa mwendwa kayũriganĩirwo rĩrĩa twatũire gĩthũrai waimanaga thutha nawe otagĩkwa na mũkũngũgũ ngĩhũra mahiga kware anjirũ nawo kendio cũrũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ mwendwa wakwe kaya kũigana rĩu twĩna kĩndũ gitũ mwendwa ndũreke tũramate
rimwe na rimwe ndo twariririe ingĩndokera gaciari aku nĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia ũyũ ũrĩa twanarumwo nĩ andũ magĩtwĩtaga ngĩaici atĩ nĩ twanyitanire wairiki na waithiũrũra ũĩ gũthekererwo nĩ andũ tikũrĩrĩrwo nĩ iti mĩario ndakwĩra yothe niĩ mwendwa kuona ĩrĩ mĩiganu wecokia mĩrigo nyũmba no kĩrikĩrie marakara nĩ ũru tũkĩonia ciana atĩ tũtiguithanĩtie mbara ya andũ erĩ mendaine ĩteithũragwo na mĩario mathano me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia Kariuki wa Kĩarũtara ithaa rĩa gũtiriha ngogoyo tũgũkorwo na Kĩarũtara thengio mũno Eli wĩ Kareni ũroerorera kũrĩa gwa TikTok asante sana gĩthĩkai mũno kũu TikTok na mwĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ Big Papa wa Kanai habari ya US waigua mũno Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane ngogoyo back to back kabisa mwana ngĩkũgũtha mũkaguo Kariuki ũtwarĩte kwao na kugerire ũkone aciari ake ũkiuga karothwa kĩmũribariba ta thangari nginya gĩtuĩka ta kĩondo ndũmũhandĩire ithigĩ kwao ndũrĩ wakinya ona gĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũndũ rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Jimmy Kĩrũhĩ akĩharĩria gũthiĩ ũthoni wake kũrĩa Kangema Kenya njerũ Jimmy nĩ mweri 22 nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtua ũ ukimwira ndakanywe bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩruni enda mũndũ kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake aciari ake matuire moigaga atĩ moimire na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaita na ndumo ngĩrigwo nĩ njĩra yothe ningĩra ndundu ya thuri ona nena wacira wakĩago nĩguo akunĩre mĩtĩ na nĩguo ngĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũriũ nĩagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga ngogoyo nĩ tate ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe niĩ ndingĩaga kamũri kamũmwe ingĩkumagaria nako kana ũgĩkore popu metũka wakwarĩa gũikia kĩndũ
na Keni wa Kimani ndangikwagira kindu ona muru wake Kenywa ndangikwagira kindu na Thuita wa Wambui ndangikwagira kindu na Kingi wa Wasira ndangikwagira kindu ona yori muru wa Kabure ndangikwagira kindu ona Wambugu gitu Kerema ndangikwagira kindu ona muru wake Kenywa ndangikwagira kindu ona Jack wa Forward wa Wasira ndangikwagira kindu ona Mwangi wa Hilary ina Sharahani ndangikwagira kindu yale okoya ona wakiri Njenga wa Njihia ndangikwagira kindu ona Gavana wa Ngogoyo ndangikwagira kindu no ngĩ ũtangĩkwagira kindu nĩ Fred Kahũra na Kamau wa Karugo ndangikwagira kindu ona muru wake Kenywa ndangikwagira kindu ona Chege wa Cookies wa Wambui ndangikwagira kindu na Kingi wa Wasira ndangikwagira kindu ona Wambugu wa Kanoru wa Kabure ndangikwagira kindu ona Wambugu gitu Kerema ndangikwagira kindu ona muru wake Kenywa ndangikwagira kindu ona Njathi wa Mwenga kuma Mathioya ndangikwagira kindu ndangikwagira kindu ona Shuman ndangikwagira kindu kuma Umoja kindu Murimi gutire kindu kiega ta biogas. Ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngo, ni ugukorwo nginya kihonokia mathaa, na ona ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wi gitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas mahurire thimu 0797878909 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Shesheni hakuhe nawe Ngogoyo nĩ tate. Mugunda wakora mwari wa maitu wa mbagiriria na rute na mugiti yakiagagaro aromenya yogwo iwacogo thagini kwigundira watwekire wanyina na ndumae ugitwika ndugakinya tene na cukuru mutire thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ ao bataimu-ĩ na ciari matirĩ mamenyirio kabisa. Ririkano rĩbomu ya mbere na mĩaka na rũgendo noru nĩ mũrutwo ũrĩkũ wa mũirĩtu-ĩ ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani-ĩ mũiyũragia ũhoro ta kĩrĩri no nginya kũrĩageragĩra ũhoro ndũmataga ta iria-ĩ menyothiaga ta rũhuho gũtigagwo na nakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩwaigua ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga-ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ yene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko-ĩ atĩ wahota gũgĩthoma inyona baba
Gĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩragota andũ maciathe anake Mĩrono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩgona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthuraga mata ingĩatĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiya ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga Reverend James Njoroge kana Baba Mshindi oigane kabisa thegio wa moyo kumarware Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome wa maitũ Kabisa. Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome wa maitũ Ayoya Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara koguo mwanjia gũciĩtia cia Kĩarũtara nĩrĩo rĩkũraigua ũkĩmici mũno rwa Kĩarũtara Kĩbathi geithĩka mũno thengio mũno Kĩbathi onawe ndũngĩaga kĩndũ ona cui wa Gĩthũrai ndangĩaga kĩndũ Wairimũ wa Kago kwerwo atĩa wa Kago witũ Mũthuri Tijaga wa Sony Driving School ndĩrakuona ũrĩa ngogo yo ekuoete wĩ mũraũ-inĩ Kabisa. Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Kaĩgetha moke aremire na ndore watwĩra Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩ gwathome wa maitũ Wakang'ethe Mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane Mũciĩ watu binotana Gakĩoha ngari yakwa nĩ koko yũrĩa nkaringa na rũgendo tegũtoria werũtia ndaga itherũ Wonirie mwana rũnyondo no kĩmũtuokithie na mũndũ aremwo nĩ kĩowa gĩkayagĩra andũ ao Waregire kũnjĩra atĩ ndwabatarĩtio nĩ niĩ Ũkĩndera ihinda rĩakwa ingĩcarĩria wa ngoro Na mĩhĩtwa wanehĩtwo kiugaga ndũkandiga Mũhenio mũnyendi wakwa menyaga rĩo matukũ atĩ nĩ mũraũ twe naguo Gakunga chairman Nunus Naivasha geithĩka mũno aya nĩ ngari ici NUS Nunus Ũriganĩirwo ngĩkwenda ndatũiraga nyithome Ndiuithagie mĩrũri manaioni cia maheni Ngĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraiko Na ndũngĩigua thonio gĩtumbũra kanua tũtigane Ndũngĩathire ndaci nawe nĩ ũndũ wa nyumaga ikuhĩ Ndikaĩtie ninya nyongĩ mũnyandi nĩ ũndũ wa rũitho Na tene nĩ ũrahoraria mũirĩtu tocũrũ mũirũ Ũtoĩ kũmbĩra rirwo mũirĩtu nĩ
no turaiteka oh yes watigara mwaka ũmwe kĩarĩrwo nĩtigwo kwĩrindĩrĩria ũrĩa ũtuĩke nĩ mũiganu naguo wendo waikio nai ndũgĩcokaga mũigana cũgĩone maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri wĩrĩkoria wakaguku wa itherero nĩ nakũ ikuga nĩ kwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ũngĩrĩgotira wendo gĩũngĩtĩmĩra rũmande ngũcũ wacoka ora nĩguona wa igego rĩakwa nĩguo menyewe ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo kabisa rwĩtagwo cũgio nĩ maica ĩ nũ gwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ kathire kũ nĩmaingĩ we wananjĩka nĩngomba gũkirĩrĩria twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwana kĩo gaitwo nĩ rũrĩmĩ nayo reia yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo ta imagine tigwo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrauto wĩnaguo wonete karũgabenji nginyoka ũgũya mũtwe gera njĩra gatagatĩ mambembe nĩ ciarogirwo nĩguo kũrandũkanaige mũirĩtu ndwarĩ na mweri Helen Wagĩkomba nĩ waigua we nĩ wagwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ hamwe na Mũritũ wa Wanjirũ wawa Gogoyo legend ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara ũcio gũthũkĩtie kĩongo nguga ti mũnyake naguo tondũ korwo wabatirio no wĩtigwo mwenda njerũ wendo ũcio wanyu ndaũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtanditha mwana kanjeterera gũtirĩ ũndũ ingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanuku tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thoni ũgĩkua nguo tawe tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra o mũndũ kaiyũ na kwao gũtirĩ ngombo yorĩa ũngĩ atĩ ahũrĩtwo kici agaitwo nĩ rũrĩmĩ no kũrora marararama John Kuria ehare Travelers in Logonoti kũrĩa mwena wa Naivasha nĩwe wĩna ndahi mũndũ gwĩtwo Njũrue kũrĩa Gatanga nĩwe merutire ihuti Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma kũrĩa mwena wa Bungoma nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ gũkũ Gogoyo nĩ mũciĩ wa Ũtugi no Tana Inooro FM nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 hwaĩ-inĩ atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia ũteti rungu rwa tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa kũgĩa na ũkirĩrĩria wa kĩũteti matũũra-inĩ mathingatĩte mũingĩ matũũra-inĩ gũkorwo ũkĩhe oro mũndũ kanya ga kwendia kĩoneki gĩake gũtarĩ na mũthutũkanio wa mwoho wa kĩũteti na ũrĩa egiritanagia naguo na thutha-inĩ mũingĩ ũgacoka kũheo mweke wa gũtua matua marũngĩrĩru maikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa amwe ao gũkorwo magĩkora magĩtũngio mbũkĩrĩra matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria
ona thengia wa kiama kia UDA kuoneka gute ngumo yakio gitaro-ini gia gatagati wa bururi kuri mung'ethaniro no kuri na huraniri meyumiritie kuhuranira iturwa ngurani na kiama giki indi ona kuri uguo magikaya rimwe gutungio mbukirira magongona-ini ma muingi kumana na atongoria mung'ethaniro gucakithania muingi na atongoria aya mundu agwika triga ndukakaranie nake we mwenderie kioneki muonie barera ko hau nja hanyu ya rami muonie thukuru irathondekwo muonie project cia stadium irathi na mbere goko gukumuranga muonie project cia mai irathi na mbere gwikirwo no mutikambie guzozana uguo ingira mwana siasa agenda yaku niyo gutuma ugiririo kana uria wathii kumera kana hihi nikinye uikaraga na andu atia tondu ndungikorwo hihi urenda kwariria andu umarehe umacokie kiama aringi ni umetiagira reke tukorwo tukiiga thayo hindi ino ya githurano reke tuthikiririe mundu uroka kuhoya giti kuringana na agenda iria nacio tutio kona intimidation ate uyu agarathire kiama kiria gukiri uguo matongoretio ni muhuraniri wa giturwa gia seneta na kiama giki kia UDA Patrick Muigai mahoete kugina ukiraniriria wa giuteti thengia wa kiama kiria muhuraniri ari kiama giki ni kiama national kina presidential candidate owa ungemoria candidate to president no matioe so mimi naweza waambia wakuje washirikiane na taifa mzima kurudisha William Ruto maritie uhindi ya kwadira gitama gia kampeni cia kiama giki matura-ini makiuga mari na mwihoko kiama giki ni gikayukio hotani ituro-ini nyingi matura-ini 2027 tuna believe in youth leadership na nikiona senator vitu traiga ni senator kijana handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Naguo muingi wa kaunti ya Laikipia ni uthingatitwo guthie na mbere na kurimira thayo mwerekera-ini wa ithurano nene ni ritana rikitio ni uria wari gavana wa kaunti yo Nderitu Muriithi uria ningi waniriire mito ya gukahitahitanira giturwa kiu mwaka ukite akiuga hari bata wa andu othe gutabania uteti uri na ugima matura-ini ihinda-ini riu ona andu ethi kaunti-ini iyo ni mathingatitwo kwithema kuthikania ateti guthararia thayo wa muingi mwerekera-ini wa ithurano icio ta uria mwandiki witu Githui wa Wairimu aratariria. Nderitu Muriithi athiete na mbere na gutua ngongo itiganite cia kaunti ya Laikipia agicemanagia na muingi wakuo ethaite na mwihoko ati ni akayukia giturwa kia ugavana wa Laikipia itena ria keri aria mamumagaritie moritie muingi wa Laikipia gugatua matua makerahira thutha wa githurano. Sisi tunatambua haki ya demokrasia na sisi hatutaambiwa yule ambaye tutachagua. Si tunamjua na pia tunakataa ukabila. Ile sera kubwa kabisa ni ile sera ya kuleta Wakenya pamoja, na vile alinialika nikajulishwa kuwa Laikipia ndio uso wa Kenya, kila Mkenya anapatikana Laikipia. Muriithi athaithite ayuthi kuregana na gutumirwo ni ateti gututhura ngui na ithagathago micemanio-ini. Vijana wetu tafadhali, tunaomba ungwana, tunaomba msikubali kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu maisha yako haina bei. Ni kueleze, your life has no price, and I want to tell you young men and women, you are powerful beyond measure. Akirahira mutukano wa nduriri kaunti-ini ino Nderitu athingatite aikari othe a Laikipia guikarania na thayo agitamburukia kioneki giake kiria muthingi wakio ni maria ambiriirie ari gavana wa keri wa Laikipia. Upole wetu ni kwa sababu tunataka Laikipia ambaye tunaishi pamoja, Wakenya wote bila kujali ukabila wetu. And I pledge to you, the people of Laikipia, that my government will be an inclusive government, that nobody, no community will be left behind. Githui wa Wairimu, Laikipia. Muthia wa matemo ma mohoro itha-ini riri ria thaa 11 ni ukwamukira matemo mangi wona ciehanda thinacara hwaini ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back.
kabisa. Gogoyo kabisa. Kuona mathina maingi matumete thutha na mbere mone nyagai ai tuethai thathaia ngai mone nyagai ai thaura ni twethairie aniguo Gogoyo ni tate. Moratina wathire nako johieno ya matukuturi ndiramenywa ndingĩnyotoka nĩmane tweteire makinya kabisa. yangĩnyua norwa mũthũngũ nduga njega no ya mũthũngũ ndugarĩ witũ twaneire oki tũkĩendia rithathi witũ mone nyagai ai tugetha ithathaia ngai mone nyagai ai tũthahũre nĩ twethahirie Gogoyo back to back. Gĩkũyũ igire njĩra kũra ĩgĩaga ime kwĩna riũa ũyũ mũgathĩ ũyũ wa kuona ũteaga wa manyakora tũmĩbuto twacumecume nĩtuo tũkuĩte mbũri tana arũme nĩ twathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnya mone nyagai ai tugetha ithathaia ngai mone nyagai ai tũthahũre nĩ twethahirie ai baba airĩtu aya matukũ maya njoi ya thuri nĩ maitire rĩtwa ndari nĩ rĩtwa rĩũru rĩgũithagia nyondo itoketwo tene mbũri nĩ yathĩnjagwo mũciĩ ũrethagwo gathahũka na thikũ ici mwakua ithitũ nĩ mwathahirie kĩgongona mone nyagai ai tugetha ithathaia ngai mone nyagai ai tũthahũre nĩ twethahirie Gogoyo back to back kabisa. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Reke ango igwa
ndaigogeza bia wera ria ndutaga ndamenya ingiaga kuruta wira ciana nĩ ikũhũta ninge ciahũta ũitĩke kũnjambia nĩ ndĩremetwo mũndũ wa kanua gĩkũyũ igire ndarĩ gwake kwega ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ igire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa kabisa. maheagwo mĩcara ngiri nyingĩ na magakerwo nĩ mũndũ waka mũcara kaigoto ciringi yakwa na merĩruo ta nderu cia inyũrũ no karimũ-inĩ kenyũ na kenyũ cioya na gĩranda niĩ ingĩkwĩra ũbute wĩra kũua ndeketwo ũke tũinage hihi no ngũtere mũnyaka waku gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru wĩra nĩ wĩra tiga nĩ andũ athĩ matarĩ hĩndĩ magakĩiganĩra wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ aigire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa Ere konyana tena duru jigereire jade nyokenagera kaini ũndũ wa kũwehinya tocio mathikĩrĩria mĩario ya kĩrĩndĩ ũrĩ wĩra-inĩ ũgũikio riko na wetha wa gũkũruta ũmwage wonete igana makuithĩtio ndigiri nĩ arĩa angĩ magĩethotoka na gũtoka nĩ matigari mata wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ igire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa yeni nahitie kenyiria ndĩnoraga Njoroge wa gĩthĩnji no agĩthio mũno nĩ GW Giri, Benjamin Wangari, pia Kim Kamande, Moro wa Finsco, Kenyambi na the team wa Johi Savea, Mushina wa TMD, Tony Bling, Tony Karuru, Senator Kamau wa Murago, na andũ othe a Gogoyo Kĩũrĩa Kĩrĩnyaga na athuri a Thika Greens, niothe nĩ mwagĩithio nĩ GW Giri National Government. Nĩ ithaa rĩa Kariũki wa Kĩarũtara tũgĩtiriha Gogoyo ya ũmũthĩ mũciĩ nĩ wotugina ũtano Inoro FM shifo.com wa kũrĩa magumu geithĩka mũno no tũreka atĩa rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo ũyũ mũhonoki nĩ rwa gũkunya njong'i nĩ ithaa rĩega rĩa gũcikunya njong'i ciendaga gũkunywo ithaa rĩrĩ asante na mushato mujuga Dere Mwangi wa Gathiri nĩ ndona we nĩwe wĩna mujuga kũrĩa Mũrang'a ndatũmĩrwo nĩ Gogoyo Diva wa Mbũi wa Thu andũmĩra mbica ya Nissan ĩtagwo mujuga tũkunye njong'i Twainire kwanyu njogo ikĩihũro irĩ njĩthĩ twarũthĩire heritage ĩrĩ Naivasha atumiene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywoya nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwenda na rĩhĩtia
uyu muhonoki narero tharia tekaga no Ngai goma icio tutigerie njao ni urathii urahinga tukionaga nderiro ni cucu njongi cie hindi igakunyo kabisa. iremba ikiumwo mihuko muithera mumwe akiuga no arie ngorwe ngemi cihirwo mithwe gikirega ndare rugare wa nyondo Kariuki ndungi mamburi nĩndirĩ inga nĩ nyinaga saroko ndaiga nĩ thĩnjo mayũkagĩre rĩa noru maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki narĩro tharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo atia ate rugare wacio ndũngiuma kĩ kaicie rugare no kũria ũyũ mũrimũ wakire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni andũ a Kĩarũtara geithĩkai kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũndũ etumwo Kenya no tũkanana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo atĩ mũndũ nĩ anyue na inũkĩre nyua tu we no warĩkia kũnyua rĩ wĩinũkĩre mwerwa mũinũkĩre atĩ rugari wacio ndũngiuma kĩ Yendi na kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni hiti cia kũraya nĩ ciaigua Yendi na kuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro iti cia kũraya mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai homa icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga no ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi cie hĩndĩ igakunyo nyendete Kĩarũtara nĩ mbũthĩ atĩ kĩndũ kĩ mũrĩo gĩtininaga ng'aragu Hereni wa Gĩkomba Esther Dego Netumi kwerwo atĩa atĩ rugari wacio ũthimagwo atĩa rugari wacio kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyambata irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana
kabisa. Oi mai matwirio ni ngogo yo ya igwa Njenga wa Sone Maito airi mothire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigisa nirio thoni akirwa thie na mbura yure morinde makinyai pare amugayo kabinde munu mutu Yane ajega maito athire teikyo na kianoi tugetigo na baba na mware wa maito tugetigo gutire ungiarutire ongerikoi baba ndaturumbu yagia turaga kwangaga kuga ati ukafine muhonu mutu ogwo ne kuga ati kana ne komaanisha ati ukafine muhonu mutu no gemenya Mwarimo Mushiri ne waigwa ukafine muhonu mutu Rodhu koronu garore Kenya ine Fava kudete igere agabaga tanduthi Maetaniria na muthuri umwe ware wa itorai Muthuri ucio ari gatitha kamere njuru Inegene na bete kakware gicaja mai Fava kigotha muthuri gothare akiorago Sira wa siro Fava kio njera miaka itandatu Tugetigo riũa-inĩ na mwari wa maitũ Watigirwo gicagi kia ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua rĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩ ũirũ ati andũ a kanitha makĩhakana tondũ nĩ anyuaga kari kabisa. Mudware gukwithire no Ngai uri bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managira rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ icio mburũka nĩ njũru piũ nĩ mburũka iria njũru biũ icio njoke mwaria njarie arĩa thũikagio tigwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩa ũmenye no tũragwetha kabisa. Oi wakarani ina wa wazira Kazana Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shesheni hakuwe nao.
nĩũkaga ũtũra ciara ndenjagĩra igwa tũtũrĩ mwana ndũnyitagia ngotho wenda njiarwa ciaku igateithĩka mathondekere mũthingi mũrũmu warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni kabisa. Gugoyo nĩ tate. Matairire wĩra mũndũ nwarute matande cirikie gambeciri ikĩrĩkĩnyiria ndĩnoraga cirikie mweno thiĩtĩke kiri warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni kabisa. Anegua Ai baba hago koiga Yakayothe ndĩkĩhananaga no ũrĩme na kwage kĩmera ũhanyũke ikũmbĩ ũrute tũmwe wĩna kamũthithũ ndahotaga irĩrĩ itoka ciethũnũraga ikiugaga thĩni matigaga tũtũire twenjagwo na rwageni ũyũ mwenji witũ ndegũkura warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni hau nĩho na ikombe rĩaga we mũhũri wa biacara rĩ kũrĩa gwa bengi ya Equity kũu nĩkuo tũgũthiĩ ithuothe kanyoni kabariti wa maitũ gĩgĩkũyũ keninĩire njoya nako kanua karĩaga mbeo gagacoka kũrĩaga ndakĩ ndaiguire kũrĩma nĩ kwenda ũkorwo naguo rĩago nini ũtarĩ kondo nĩ arĩ kagara ona thigiriri nĩ igaga warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni oiga hau kabisa. Obere joku nĩ thathayago nawe nekera ndenyondo ĩkamwo komaikwaria ndoitũ itiroaga ciana citũ ithome ũndigito kamwenekerirwo kanjagĩira ngemi nacio ciugo nene mũciĩ Kariuki gũthima mũthimũre wakivito gĩkĩ nĩ kĩgacwa marĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni warĩmo aigatũmwe ikũmbĩrĩga mũiganania wa itoka na thĩni nĩguo guo nĩ ithaa rĩa Joseph Kariuki wa Kĩarũ taratha 11:30 Moshi nĩ wotuginotane Noro FM rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩtagwo ikũmbĩrĩaga na ikũmbĩrĩaga rĩ kũrĩa gwa bengi ya Equity
we hau nawe muhuri biacara ni ugubatara muthiriti wa hakuhe we na mbeca mundu gukurugamirira muthonge nake wonjoria-ini waku kana biacara urambiririe kana biacara ikoretwo igithie na mbere na ni uraigua githinika ni mbeca guthuka gwa bengi ya Equity ukuheo capital ya nginya ciringi milioni 10 wambiririe wira angikorwo ni biacara winayo no unengerwo nginya roni rwa ciringi bilioni 1 ni ukurugamirirwo kurehe indo kuma nja wa bururi-ini bengi ya Equity nginya ciringi milioni 10 ni wihetwo wira gwa thirikari na wina LPO na ni wagite mbeca guthuka gwa bengi ya Equity. Equity nĩmaingĩrĩte nginya maũndũ ma digital biũ na njĩra yothe na njĩra nyingĩ cia kũrĩha ũkĩhũthĩra bengi ya Equity Pay with Equity. Kwĩna nginya kwa agency banking nginya kũrĩa online. Andĩka message ya mabataro maku ma mbeca na branch yaku nĩ ĩrĩkũ. Message yo ũmĩtũme kũrĩ namba ĩno 24990 24990 warĩrio nĩ bengi ya Equity ũmũthĩ ũyũ. Rugwetiro Miagita no turaiteka Onatiri akerera waciarire no ararera tinondekere mwago Kariuki ngwethangawaga atheni thinonieri ni kuri muthini wa ngoro na kuri ungi wa mbeca o mundu ni ari thina wake wanyona ngiariria wa maito tingo mathinacio ni mathabu ma kiongo no witu kaimana njira kanyere gakaga kwaga kunyinia indi ya thina mubiro uyu wa itonga na thini ngai urithie irugwitiro Miagita itoe mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi kabisa. Aya munyakatea ugie mbeca no gie na thayo Ngai nĩ mũiganania ndũkĩgaya magai merĩ kwa mũtheni gwĩ thayũ nacio mbeca kũu nĩ ũthoni watoka bodengadi na wocimani akũrangĩre atia mũndũ ũrĩa ũrĩ na mbeca noyo ngiugo ndũ ũkĩigua aingĩra hoteri-inĩ athuri mokagĩrĩria itĩ one wa mĩaka 20 ona gote wa mĩaka 100 Rorole rwarundire coro kiugo kuria kwarie rugwitiro Miagita itohe mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi nema mundu wina mbeca ndahana utari we yonire mbogua wa digital na yongiri 10 ni wakarindi mona kera cenjia gucenjia ni kuri rorete ngoro mundu uri duka na githii no mocie wa muthini ndukaigwa murimo wa higo gikuyu nikaigire utari kondo ari kagara mbeca ici kiri ciake mundu arendia muru wa nyina gikuyu ngurie ngiura imagwo thutha na makinya ni mwateire cia kuru mukirumirira cia mumo njuki ngaimire mwatu ni hari igongona yekagwo mwikiria rong'ore-inĩ na mwamenwo mũtikemene irugwitiro Miagita itũre mũkĩrĩra nĩ rwaigicanire irwa mondo na rwagithi gĩkũyũ nĩ mwaigua mwamenwo mũtikemene hitie rĩkenyiria ndĩnoraga MC Gashohe twĩ hamwe kĩgoma ngutia mata rĩa mũkũrũ mũru na kinya muthuri uria mugi ni uria wigayaga ri muoyo undathimire nyaga na kigamba unyonie ikinya mucio uria uri kanoro thome tuhiu tutitugaga kabisa. Rugwitiro Miagita mwana wa kura nduteagwo na ndugakiregeira waciaritwo ri mundu mugo niwe twagĩtigĩirwo kahĩ gakũrũ no taithe nĩ mateire marika makiuga marika nĩ mbeca ĩrũgwĩtiro Miagita ĩtũrĩ mũcogairĩra nĩ rwahĩngĩcanire ĩrwa mondo na rwagĩthi atĩ nĩ mateire marika makiuga marika nĩ mbeca nĩ ũrĩa wĩna cio Gakuga thengio mũno Gakuga chairman Gakuga wa ngari cia Nunus NNUS cithiaga Naivasha Nunus na Gakuga ndukanyote kuria niwe wina ndahi
rogwitiro miangita etoe muhokerera nirwa egeshanire irwa mondo na rwagithi wahomero miangita etoe muhokerera nirwa egeshanire irwa mondo na rwagithi dikeiro miangita etoe muhokerera nirwa egeshanire irwa mondo na rwagithi okera igagani Inoro Mugeni Mutare. Manjeri Romia mwano Romia ngitai Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urari ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533 Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo ĩratatataũkĩ Gogoyo back to back Konoliro tigo korara takwane mwere kae kondirio liro nginya mbere ithe Konoliro tigo korara takwane mwere kae kondirio liro nginya mbere ithe aratakwa imwondo liro kuchomo jaria jerete jete modulio ke baba Mami dige hota gweta modulio baba Onage golera gari kana ebogoda Mami dige hota gweta modulio baba Onage golera gari kana ebogoda Joya baba wajarire watelire na mathina ucio no igita baba kabisa Mudulio mboya nire taigato ne baba Takame medito kwema ene nyata ire baba Mudulio mboya nire taigato ne baba Takame medito kwema ene nyata ire baba Nonka inoka kagae baba Kuserero tigo tira kahe koge no taide Gogoyo nĩtate Ucio yokore mawega tatonia kereido Witoto areaga miaka gukono hurai Mucio yokore mawega tatonia kereido Witoto areaga miaka gukono hurai No tigetia urigirathi irio cia ndata esao Endirio rigirathi wake kabisa Muturio jiguaga getoithe wakomo Koria komo agitokora tukigerereriku Muturio jiguaga getoithe wakomo Koria komo agitokora tukigerereriku Tugikuaki tugikua tuhane utawakare Wakwire akijirite ngethi Kuma muthi nie mucio yo ndikaimana thome Kiria giakiriire bunda gicokere nyũngũ Kuma muthi nie mucio yo ndikaimana thome
Kiria gĩatĩrĩire bunda gĩcokere nyũmbũ nĩngũrĩmia nyone tigiti njokerere baba witũ itinda rĩrĩa rĩa mwana kabisa. Tũthiĩ tu. Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana he mũgũnda. Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana he mũgũnda. Ũyũ baba wanjiarire wanderire na mathĩna ũcio no ingĩta baba. Ũcio nowe baba ũcio nĩ mabia kawaini ũcio wĩnginyĩra kanduli kawonaga. No tuthiĩte wega ithaa rĩa Kariuki wa Kĩarũtara thinacara tigetie ndagĩka 18 ndereba ciothe cia nunu za kũrĩa Naivasha Gĩithĩkai nyinyi ni watu wa nguvu sana. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane Shesheni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. Gĩa tulicio ĩno ireturwo maitũ gĩciro kĩmenyinia kĩmenye kĩrigwo nĩ twathire kũria njogo maici watũria njegeke ũkarũa nako matimũ icio agĩa na ngo ici wĩnacio no ituĩke tũ ũragiria nyenjo na ndũrĩrwo enji na ndũrĩ ngũri korwo nĩwe uragia mbura tũkahanda gwitũ ndĩngiura wĩkĩono ũkĩingĩ ũhĩmbagĩria thia kana mĩguĩ nyamere na irĩndĩ ũtarĩ magego tigana nayo kwarũ itindwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbĩ ũragiria igĩcone na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Ukiuga twarwo manyania koragwo wenda mũka wakwa ũkoiga theco cindano ya heho wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwethaga ũuaga ũmũthĩ na rũciĩko ira wewe wahĩtĩrĩro wendaga ũkĩnokena mwatũ ndũngĩmenya kũbĩra no menye kũhoria njũria ngwĩrĩre gĩkũyũ-inĩ mũkami atigagĩrwo ngĩarutaga nyenje ĩno ng'eni nĩrĩkwĩ kũinya mahĩndĩ na itinyagia arũ itindwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcone na ndũngĩcona we tiga kĩũnũu. Kabisa. Ũraigire bunda atĩ no itwarane na mbarathi ũkiuga nĩwe ngia na nĩwe bureki ngari ĩrĩ bara nĩkĩo rĩrĩa ngũrĩma nĩmaga na nganja ta ndĩthũgũrĩ ndegekairwo mũtitũ ndũkanjegeke thitũragia thithi ũrĩa niĩ ngũkwĩra kũhonoka nyongo tio ndigana na kĩrembwe kĩa iti kĩninũkagio ĩno warũiti ketho nĩ ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ng'enda nĩ mũthuri ndiagaga mũtegithime thimũre warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcone na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu.
githomo ni guikio ni moikaikanio kae ikerenyaga twathairie kĩgongona gĩtheru oi nyũmba itũ nĩ mwaguthire twaimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũneire Ngai atuĩke mũtegi nyũmba itũ Mwagimwe na irongo muikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo karĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri cio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ atĩ arema mothe tũkwĩra mwene nyaga ĩkĩ atĩ ĩngĩtuĩka nĩ yagĩtũrema tũkwĩra mwene nyaga ahiũrie kĩgũtha na gĩake gĩtihĩtagia warũhiti atĩ mainivesta maroiga atĩ barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri cio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ĩ warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri cio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ Gogoyo back to back. Kabisa. Request ya GW Giri wenda nĩ ũkĩrĩte kĩ Onyeje ũrũkĩmenya teona mwenjani nĩakĩenjago nĩũkarora njũĩ kũu arĩ na kũue igakona thawe igainie nĩwatigithirie kairĩtu ndaraceirie na ngaguraria ũkĩnjĩra nĩkamwĩthaga ĩna ndĩarogi nĩkĩona tũraita rĩmũka ĩkũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda nĩũkĩrĩte gũtonga Kabisa. ũcio nĩ ũhoro wa ma ndanathiĩ kĩarũtara na ngona ũguo ona andũ a Naivasha reke ndĩmwĩre Naivasha na inyuĩ muoe kau wenda nĩ ũkĩrĩte kĩ imera nĩ igĩrĩ gĩkũyũ kũrĩke mwere na kĩanjarĩ nyoni na igĩrĩ thaithathaiya Ngai baba nyoni ĩrĩa njehe tũrokere tiga gwĩtĩra nĩ kũbĩra kũhoria na kuonohonirio ndũĩra ndikana ceceni ũria njĩra ũracaria kũriĩre ngoro kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda ndiũkĩrĩte gũtonga ona andũ arĩ muru na andũ akĩ na ngobu na andũ akangema na andũ akũrĩa gũgwĩtwo kĩeni nĩ mwanyita ũhoro ũcio wenda nĩ ũkĩrĩte kĩ gũtonga andũ aitũ twarũire ya mau kinya ithamerio twarĩ onawe mũito harari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũrundĩ thabarĩ mũthuri ũgwĩtwo warĩ riri aiguaga kwaria getĩka mbara nĩ athũkirie ndaingĩ Ngai hinya rĩmaga na rũhiũ rũtu kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda ndiũkĩrĩte gũtonga ona gũkũ kwa Inoro mũciĩ wa Tũgĩna ũtana Inoro FM wenda nĩ ũkĩrĩte kĩ thengio mũno Mr. Gabriel Thũmbĩ kuma Ndaragwa wenda nĩ ũkĩrĩte gũtonga wawa thinacara yatigia ndagĩka kenda mĩraũ ya gavana nĩ rurume twarũire ya mau kinya ithamerio twarĩ onawe mũito harari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũrundĩ
gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca bengi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microplus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microplus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningi no hure na betari marihi 0800720517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Shesheni hakuhe nawe. Umade bina baladi ida kaizina zito nato tikia diaba goride zakame nedare gauge waku ate twedia bororio yo ito pesa to vieto kanevega. Ule moisi monyite otakoyo wakune wago tunyana netigino ya muige iko cia moisi muthuri ikora koire mero kwenda anyitwo mwiro wake ogatira igakungua jigathe ere mare jigathe rwatia gugutwara tugatomero kindware igakungua jigathe ere mare jigathe rwatia gugutwara tugatomero kindware. Murimi wa buri mwega yoria tigagirira ciothe ni honu na gutirira ndua no tigutwara imwe munyu iria ingioga citigarwo ri iguru cianagie. Thengio kia rutara twaigua horo wa muriithi mwega uria ekaga thinacara tigetie ndagika 6. Jeff Kuria, mambo Kohana cha Kamau ndari na uru. Niko salama kabisa na ndi mwega ndi thayo ndakinya matura mane nginya matura maya ta thaa 11 uguo. Eni karibu sana ndakindike uguo nginya thaa 2 uguo cio tuko niguo ndiraigua wi kuraihu nikikira tumaiguike wi kuraihu ndikira hakuwe pio eriu ndiraigua toraria wi irima ria rere ria fiti ta 8 ndi handu hega pio ndi handu hega ndi handu thiite ndio haha niko hapa. Uko na nani leo? Muthe twina andu aria twari nao Sunday twina muturi wa nduthi twina Honorable Purity Ngereshe na Kimani Mwangi niguo karibu sana tutiare hekate edereti yatigarire tarikirie murenda kurekereria muthe niguo na nigithiete wega uratwarithia maundu na njira njega. Ni reke nyumire ngihariria nundu wa rucio hatiri undu ungi naenda kinyozi wedo ni wahutirie kinyozi asha ni ndona ni makuo eichi kirece kare arega kati haha asoka karega ndangi hota kinyothi wako kwa njariaga wega muno gutire mundu wenjaga rĩu imagine wenjete guna ndenda handu handeka 5 karehwo 2,000 we ukareha 2,000 yes 2,000 we ukareha kinyothi ciringi 2,000 yes atongire gutonga ni ku appreciate art itago art we ukareha 2,000 tondu mundu ucio ngoretwo nake kuma 2008 acha uongo atiri ngikuoni ha 2,000 ihinda nere kinyu yakaende meroka twihige kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya
tũteithio nĩ Ngai noyo rĩ bata nake tuga ndigacokera ihĩtia ngahĩtirie nyongi nĩ kĩgimaraga karũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanie na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya Mũramũkĩria mũmenye thũitũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnina ungumania tũronge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya arĩa twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa inakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo weno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũanaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komũna kaigũ anyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ Seguoni mwera na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ kamira yahoire handũ ĩngĩ hoa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro njohi ĩno ndĩkerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩa mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria tigũgĩtua cira Ngai eketwega gwake eni nĩ ngatho tũmwĩtaga Joseph Kariũki wa Kĩarũtara na nĩ ngatho mũno mathaa maya o tũgĩthiaga na mbere na gũgĩtiriha na tũkĩambagĩrĩra rĩu tabarĩra ĩno ya kĩmũrĩ kĩa Inoro kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro kĩmũrĩ nĩ gĩgũka baadaye reke rĩu twambe tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte moja kwa moja asante sana ithaa rĩrĩ mũthikĩrĩria twambe tũrore ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na rĩu kuma hau tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa ageni arĩa twĩ nao nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa studio na tũgĩgũcokerie ngatho we mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thinacara cia hwainĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ
wagi wa mawĩra hamwe na mĩrimũ ya meciria oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩmo mathĩna maingĩ makoretwo makĩgũmĩra andũ ethĩ ituri-inĩ itiganĩte, na nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ rungu rwa kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩgomano kĩrĩa gĩkũmacokanĩrĩirie hamwe marĩ na itanya rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio, na mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kwĩthema na ciĩko ingĩthingithia mĩtũrĩre yao, na ithenya-inĩ rĩu magakoragwo makĩkuruhania na mĩgendere ĩrĩa mĩrũngĩrĩru. Werũ wa Mwangi nĩwe mwandĩki witũ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa AIPCA St Gacokia Gathage Gatũndũ ya Mũhuro maitĩkĩtie kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩmathĩnia arĩ hamwe na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangari wa Thuo kuma itũra rĩrĩ rĩa Ng'enda, kanitha thomaga gũkũ AIPCA St Gacokia, tukiaddress issues cia mental health. Twĩna challenges icio nginya thĩinĩ wa kanitha ũgakora ayuthi aitũ amwe aitũ nĩ twarĩkirie macukuru, twĩna ma degree, twĩna diplomas, no mawĩra gũtirĩ. Mũndũ arĩkia cukuru aikara mũciĩ, mũciari nĩ arakuona hau akona nĩ agũthomithirie akarigwo nĩkĩo taumaga mũciĩ. Rĩu ũkona mũndũ rĩmwe nĩ arakira ũguo agecokia akarigwo kama tutawaitoboa kweli. Nona morĩtie atongoria a gĩũteti makĩria rĩrĩ bũrũri ũrarika ũteti-inĩ mũhiũ gwĩthema gũtũmĩra mbeũ njĩthĩ ta mĩkora ya gũkinyanĩria matanya mao nĩ ũndũ wa ũhinyaru wao wa wagi wa mawĩra, ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie gũkũria taranda ciao. Njĩtagwo Dickson Kamũa wa Werũ, nĩ ũndũ wa meire kanitha ĩno ya AIPCA St Gacokia ndĩte chairman wa youth wao. Maũndũ marĩa tũramenereria mũno nĩ gĩthemba atongoria marahũthĩra ayuthi kana mbeũ njĩthĩ na gĩthemba kĩũru kũmenereria, kũrehe haro, kũrehe tribalism, kwani tribalism thĩinĩ wa society na andũ arĩa angĩ. Aciari ta atongoria a wathani wa matũra makiuga anake na airĩtu arĩa marĩ kanitha-inĩ marĩ na mweke mwega wa gũkorwo na mũthingi mwega. Njĩtagwo Jennifer Wanjikũ wa Gĩthuku. Yuthi nĩ andũ matũkenagia nĩ tondũ nĩo kanitha wa mũthenya wa rũciũ. Makwa nĩ Samuel Wĩta wa Mwania, Assistant Chief wa Gathage Sub-location. Tena rĩakwa nĩ atĩ me kwĩ Ngai, kwa Ngai gũtirĩ hathara. Mũtungatĩri Robert Gĩthongo ũrĩa gũtongoragia igongona rĩrĩ akiuga ũmũthĩ ũyũ mbeũ njĩthĩ makũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri, na he bata anyiti itemi othe moke hamwe nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mbeũ njĩthĩ. Twĩna discussion njararie na coordinator haha tondũ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩenda gũthathaũra na kũmenya iheo iria ihetwo ayuthi aitũ, na nĩgetha thĩinĩ wa iheo icio rĩ tũhote kũmaiga na kategori ya ũrĩa matariĩ, tũhote kũmacokanĩrĩria, na tondũ tũrorete gũkorwo twĩna rũtha rũnene rwa nginya December, tũkorwo tũkĩona nĩ activity irĩkũ icio tũgĩteithĩrĩrio nĩ deacons aitũ, tũgũkorwo na ciao nĩgetha tũhote kũmathambia meciria, tondũ aingĩ ao nĩ agũmĩre nĩ mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gathage Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao atongoria athure nĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩnyitanĩra na mũingĩ ũcio na nĩguo gũkinyanĩria kĩhonia kĩa mathĩna ma mogarũrũku ma rĩera. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ itũra-inĩ rĩa Thenge-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira, Nyeri, Rware, mũingĩ ũgĩtarĩria hathara ya ũcenjia wa mahinda nĩ ũndũ ũmatigĩte matarĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Maheanĩte ndeto ĩyo thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa mĩberethi ya gũtambia maĩ kuma tabarĩra-inĩ ya Ũmbũi na ĩrĩa yambĩkirwo mĩaka 5 mĩthiru. Maranĩirie na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. O rĩrĩ Akenya aingĩ mathiĩte na mbere na gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera. Mũingĩ wa itũra rĩa Thenge-inĩ Mathira kaunti ya Nyeri ugĩte thĩna ũyũ wa ng'aragu no ũhũrane naguo angĩkorwo no mone maĩ ma kũrĩma na kũnyua, amwe nĩ makũhota kwĩhũnia hatarĩ na ũteithio. Kaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tũtarĩ maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩgĩa maĩ ona nĩtũkũhota kũrĩma namo na nĩtũkũhota kũrũgamia mĩciĩ itũ kũringana na atĩ maĩ nĩmo makoragwo marĩ maũndũ mothe. Gũkũ Thenge-inĩ nĩ kũrĩ thĩna, tũrĩ arĩmi kahũa no tũtihotaga kũgĩa na tũĩ tũngĩhota kũrĩma irio cia mĩgũnda ta mboga na sukuma wiki. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ ya Ũmbũi ĩrĩa yambĩrĩirio mĩaka 5 mĩhĩtũku akiuga tabarĩra ĩno kũrĩ hĩndĩ ĩrakwamĩte, no rĩu marĩ na wa gũkenerera wa mũtongoria ũmwe Solomon Maina kũmahe mĩberethi ya gũtambia maĩ handũ ha kilomita 5. Up to now twĩna members 200 no tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa moigaga matigoka, rĩu maigua maĩ nĩ mambĩrĩria gũka kuma ũmũthĩ nĩ makũingĩha more than about over 400. Tora mũĩ mbura rĩu ndĩraura ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ĩrathiĩ ĩkaga kura kũringana na ũrĩa season cia mbura cikoragwo ihana, na koguo nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Gũkũ kwĩna thĩna nginya wa irio, mbembe itinakũra wega, kũrĩ cirahĩrire cirĩ othe na gũtirĩ mboga, gũtirĩ nyeni cia kũrĩa ngima, na hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya megũka nĩ megũtũteithia na njĩra nene mũno mũno.
mwena-inĩ wake Solomon Maina akiuga ũcenjia wa rĩera nĩ icũngĩrĩirie mathĩna ma ng'aragu kũrĩ mũingĩ, gũkũ akĩmũrĩka atongoria arĩa makoretwo makĩhana irio cia ndũkũ nini handũ ha kũmonia gũtega kuona nĩ rutĩri wĩra. Nĩ kuga twĩna maĩ no kĩrĩa tũtarĩ na infrastructure ya kũruta maĩ macio kuma intake makinyĩre mĩciĩ. Korwo ũtongoria twĩna ũtongoria ũrenda gũteithia andũ, ũma nĩ atĩ kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Amwe na ũguo akiuga maĩ maya nĩ megũcenjia mĩtũrĩre ya aingĩ kuona matũrĩte nduma-inĩ matarĩ na wa kũmateithia, ũndũ ũrĩa augĩte no egũthiĩ na mbere kuona andũ arĩa matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma nĩ mateithĩka. Mwere koretwo na thĩna wa maĩ ihinda iraihu mũno. Atumia aitũ makoretwo magĩthiĩ ng'ongo na ng'ongo kũgetha maĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kuona atĩ mũrigo ũcio nĩ gũkinya mũico. Nĩ ngwenda njuge climate change nĩ cenjetie maũndũ maingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ mũkũmenya rĩu rĩera rĩtiramenyeka ũrĩa rĩrathiĩ. Mahinda marĩa twetagĩrĩra mbura ĩkorwo ĩkiura timo yuraga, mbura ĩkaura nini kana rĩrĩa yaura ĩkaura nyingĩ na ĩgakĩa o rĩmwe ĩkaga gũtũteithia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inooro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ithĩranĩte. Murega kirwo ndarega gakihetwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cie kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cie tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagicenjia. Mũtũmĩraga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu, na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas.
ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas, na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngo, ni ugukorwo nginya kihonokia mathaa, na ona ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wi gitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida, akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas, mahurire thimu 0797878909, 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi. Hihi ni tuthuraga atongoria makinyaniire ikiro. Kirimbi kia Inoro tukirunga ciegie bururi witu no thii wa na mbere. Riu ni ngatho ari thinashara na hitukitie ndagika 13 na mathaa kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Na ota mutugo muthikiriria ni tugukorwo twina ageni aitu ni tuma na muthuri ugwitwo Muturi. Karibu sana. Yes. Kuria kanitha witagwo Canon Hesbon. Mutungatiri witu ni anjiria ngugeithia muno. Ndageithika muno. Witagwo Venerable Murage David. Muthuri mwega muno. Kungigakinya hindi ya guthie kuria ri ukore ndari kuo ri umenye ni wora njira. Karibu sana. Asante. Haya, Kimani. Yes sir. Kwerote. Niwandie na uru. No gukena ni undu wa gutuhe kanya kangi muthenya wa umuthi. Tuke ta kawaida tunyitanire. Yes. Na twarie ciĩgie rũrĩrĩ rwitũ. Na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Inoro ona nĩ ũndũ wa gĩpindi ta gĩkĩ. Tondũ nĩ gĩpindi gĩa bata kĩa goro na gĩtũmaga andũ makagĩa na engagement, which is very important. Tondũ andũ mendagwo gũikara makĩaragia meta rũrĩrĩ. Yes. Na gĩkũ kiugaga kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira. Nĩguo. Koguo tukaribishe arĩa othe matuthikĩrĩirie na tumehoe matigathiũre mĩtambo. Yes. Na ningĩ tucoke tumere bũrũri ũyũ nĩ demokrasia, atirĩ ũndũ ũngĩ. Tuheane itĩo na tukahota kumenya tũrĩ a rũthiomi rũmwe na tũrĩ andũ amwe. Yes. Ona tuoya mĩrũgamo ya gĩũteti ĩtahanaine. Gũtirĩ atĩ ũtirĩ wa ithuothe tũrĩ a nyina ũmwe. Ithuothe tũrĩ a Gĩkũyũ na Mũmbi. Na gũtirĩ mũndũ wa Ngai mũnini. Atĩ aigure andũ makiuga atĩ small girl big God. Alafu ikarakara ukamwona page ya DCI. Ithuothe tũrĩ a Ngai mũnene. Karibu sana. Yes sir. Otherwise kuria kwanyu gwakirwo atia bwana Muturi kuria Ruiru. Kuria Ruiru gutire na uru. Ndiraigua kuma Sunday ndiretwo gitungati kia Ruiru. Aya. Kuma Sunday. Riu ni inheritete gitungati kia ruriri ri na ga kingdom gakwa karetwo gitungati kia Ruiru. No muthe Jeff ni ndomirwo na ngo nyingi muno. Nigetha twakiririe Kiririmbi. Rukuru mwe ndomirwo na ruo ri. Ni Ruigu. Na njirwo nigetha rurute ndogo twote kuingata Kimani. Kimani nake rũĩ nake akĩna wĩyathi wa kwĩyathi. Jeff reke ngwĩre tondũ watũkũcokagerio harĩa wokĩra rĩu. Andũ a DCP mena thĩna mũno. Nĩkĩ na nĩguo kĩama kĩrĩa kĩrakĩrĩa mena. No, let me tell you, and on a very serious note. Na arĩa manyitaga kĩama kĩu mbaru mena thĩna mũnene mũno. Gĩtũmi tondũ Kenya rĩ constitution ya Kenya rĩ twĩ bũrũri democratic. No nĩ marenda gũ create a dictatorial state
ka Mount Kenya karia ndungihitia uthie mugaru no ria o metikitie ndio wathie mugaru no ria metikitie ri na no amenya ndeto ici ri ngiko kiugaga mukurugaya wonie muruna kana ria mukuru rikinye ria muruna rirumirire atongoria ori ni ucokete kuigua ria makoretwo makiaria na ni umwe wao ni uyu uroka haha na wenji no kuri ati ni gutumwa atumirwo na no oretuma riu ni nyigatwo ndungigatwo tando ni the second rated citizen they go isi mara create kaundu ka ugombo wiho ni murumiriri uria turauga akorwo ti uguo tutikumuhe thayo kagucia raugire tukarutwo rungu ruoriri na arauga ngina twarwara andu matigoke harambe Gachagua erega orekona nyambe ndige cia Gachagua wa muheana kerega kuga tuono hakuwe na polling station ni twaga kumenyeka tutwarwo za uni ndio no ni tukwenda kumera undu umwe ona ithuĩ rũĩ tũtiathiĩte maithinga na ngĩkorwo nĩ ciana cia mau ri horera na ngĩkorwo nĩ ciana cia mau ri matigecirie no ciana cia mau tũtikarutanĩre rĩ ona ithuĩ rĩ hold on a minute ona ithuĩ tũrĩ ciana cia mau tao Jeff ĩtagwo propaganda no ndauga ndaciario ũrĩa aciaririo ĩtagwo propaganda no hold on kwĩ andũ mathiaga gwetha kura na kĩndũ gĩtagwo sympathy thikĩrĩria Jeff akahana tarĩ kwĩnyerekia Jeff thikĩrĩria tarĩ kwĩhũra haro nĩ ndaria rĩrĩ ndĩraria ũmwe ũrĩa wĩho ndaquote verbatim ũrĩa maugire nĩguo na nĩ no wega ndĩkĩmakinyĩrie ndũmĩrĩri tutigutiga gu support President William Ruto tondũ nĩ marenda tutige tugatiga hold on rĩu no tucire wega tugatiga kumu support nĩ ũndũ wa kwenda gwitũ o ta ũrĩa twatigire gu support Gachagua nĩ ũndũ wa kwenda gwitũ hold on ndario ithenya muturi horera mucere ũhoe maĩ twĩra mathaa merĩ nyamba ndĩmuherire kana thina mbere njuge atĩrĩrĩ Jeff Gĩkũyũ rĩ aya ti wa mbere gũtũtongoria tunakorwo na Matiba tunakorwo na Kenyatta senior tunakorwo na Kenyatta junior tunakorwo na Gĩbakĩ na twĩna Gachagua na no tũgũkorwo na angĩ na Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩakinya handũ gĩa gwĩkĩra ũrĩa ũngĩ guoya to an extent ũgafeel to tarabilo na ti wa mbere megũtuĩka mbere gwĩka ũguo megũka matũtige gũkũ na megũtũtiga na mathiĩ tondũ gũtirĩ njamba ĩrumaga merĩ ona Jubilee ciarĩ okuo na iria ingĩ no mũthĩ nĩcio icio mareta twama ona DCP no ĩgetwo kama because that is the fate of political parties in Kenya angĩkorwo nĩ ODM ĩretwo kama ũmũthĩ rĩ ona no magetwo koguo matige ihenya rĩu mena rĩo rĩa gwĩciria nĩ maratwĩkĩra guoya they are not going to very good wĩcokia koguo rĩo gũgũtũmĩte atĩ nyingatwo mwĩre ndirĩ kũndũ ngũthiaga na ndigũtigaga kwaria ũguo ndĩraria twende kazi rĩu nĩwe wĩna ũcukani Jeff nĩ wega njuge kĩama kĩrĩa tũrĩ na nĩ kĩama kĩa DCP ona nĩ ndoka ngĩũragia ciũria nyingĩ mũno tondũ jacket ĩno njĩkĩrĩte rĩ nĩ ya yellow yandirikania hĩndĩ no tige kũgaĩ wa DCP ndikere Jeff kũndũ tũrarĩ mũcemanio na hĩndĩ chatigana Jeff mũrarĩ mũcemanio na kũndũ nawe na njũĩrĩ propaganda kũndũ kũu twarĩ kwa UDA rĩ ndarikana rwĩmbo twainaga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a na tiga nĩ Jesu gũtuiguĩra tha rĩ tũngĩtũraga ũkombo ũcio wa kũhenia andũ na kũmerĩra maũndũ tutakahota gwĩka in fact rĩmwe nĩ ndoraga Kĩmani na ngamũhoera mũno na ngamũiguĩra tha tondu kwaya ya UDA niĩ ndatongoragia na ndainaga bass twĩ kũrĩa UDA na ndaikarakara ngaina bariton tũkĩgathĩrĩria mũgathe na tũkĩgathĩrĩria kĩama rĩu maũndũ macio areka rĩ ti mageni ona gwĩciria ũmũthĩ no tũkwarĩrĩria kĩoneki marenda ona kĩoneki kĩu marenda kũrugũria gwĩciria kĩretwo Vision 2090 rĩ
ona kio Jeff umuthi ni tugucira nigetha nguonia atiriri maundu macio marageri gwikari he mabũrũri mekite maundu macio na makigwa marorete na mutwe so macio ti maundu mageni kwa yeno irainwo ri ngiteno Kimani arakunya ni egukunyanga finally ri akauma etuite waya na akauma atari kindu ndina kiurira gukuria hari issue ya raise on Kimani na issue gucia ni issue very very important tondu kuratuika atiriri angikorwo we ndura support kiama kiria kina igweta thini wa Mount Kenya region ri we withu ya ruriri niguo gititiguo asa digetekania nawe asa ugekenjuria taka niguo njetekanie nawe na no korwo tiguo ndakuria kiuria njokeria kiuria ni Kimani wauga is a truth ni horo we in the public domain tondu ni turonire former deputy president ari gwitu Kiambu na arauga abunge othe kunia two term tiga hingucia no senator wakuo ukoragwo wa one term arauga andu othe fagia arauga andu othe fagia arathie kurega tondu cieri fagia arathie thika fagia arathie Juja fagia arathie koguo ona nereka komenta na maritwa na kimeta outcast riu kiure ni atiriri bururi uyu githe tutire na gatiba ni itikiritie mundu go support mwena uria angienda tariu ndona kaundu very interesting kaohiki urari kuo wa etagwo Charlene wa President William Ruto na ngana rahikagio ni mwanake wana guku Tanzania igui ndona Mado agiukirirwo ati council Mado tondu ni rathiete uhiki ucio something riu ri uhiki ni wa Charlene ti wa ithe niguo correct yes riu akurio ki kana ona kono wa ithe ri ona kono wa ithe ri who do you think you are kwira mundu ndagathi uhiki wene ati tandu we ucio ti murata wako he maundu turatukania andu aya maraugiriria mundu ni undu wa guthi uhiki ri I agree they are misplaced o mundu ena kihoto gya gwika uhiki kuhikia mundu uria kwenda kana kuhikio ni mundu uria we angienda so that one it could be the only thing we agree on how nidetekania na inywe undu wa keri Jeff Njoke jitekanie nawe hau auga ati DCP nikio kiama kiria kina igweta thini wa Mount Kenya that is the truth hau getekania nawe na ngahura mukonde ni wave hau ri ona tutiga kumita wave ogo wauga ri ndukuri njira o hau ri better passing win ni uthiete wega secondly juge atiriri it is true nitokwenda kindu gitagwo tolerance no rimwe ni muthungu ni ugaga atiriri if you can't beat them you join them no we are not going to niä ndina kwä ra å tå ndauga atä rä rä Kimani nä å gå thiä nja nä kä o njokire na rå kå ndä na rå kå rå igå ndåkambe kå riganä if you can't beat them join them o uguo wauga Jeff na ndetekania nawe ri agikorwo kiama nikio ki popular thini wa Mount Kenya ri na ni urenda gitiri na kiama gitwikaga popular ni gukorwo ni kirendwo ni andu ndungikorwo Jeff we popular na kiama giaku na ni kiama kia andu eri wikaga micemanio conference wikaga micemanio summit wikaga micemanio press conference ini no twike kiama giaku ni popular no uguo tiguo kiama giakagwo kiama gitwikaga popular ni gukorwo kiama kina andu na agikorwo kiama kiu kina andu ri kiuria ni riri we mwenyewe ri agikorwo ni urenda kurugama ri if you go against that party aren't you going against the people tondu kiama giki ri gitwikite popular ni undu kiama kiu ri kina andu secondly itanarikia point yakwa secondly mundu no akiugia atiriri okay ithuothe ri tutingikigira kiama giki tutingeiganira na hau niho haroka conversation ikauga atiriri kwina ciama ingi si Mount Kenya ciama icio ri ni ta Jubilee kwina kiama ta PNU na ciama ingi nyingi na ni kuri kiama kiho getagwo Farmers Party ndiye kana ogituire kia mundu etagwo ta mundu wa Irungu Nyakera na ugatwika atiriri in fact ona gitungatiri giji ni kiragenirie muno arauga atiriri goli turi nemwe goli turi ni kuruta mwaka wa 2027 August Tuesday ya keri ni kuinukia muthuri umwe na we akainuka kuria kainuka ri tondu ona Kimani ndagioe kuria kainuka no ni gikimwonia njirari
our goal number 1 nĩ kũinukia mũthuri wĩho. That is our goal. Na tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ nĩgetha goal ĩno ĩhinge rĩ wendia kĩama gĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũrakũgiri kwendia kĩama. Ona andũ acio marerwo fagia wote rĩ mangĩkarũga mathiĩ kĩama kĩngĩ tondũ ndigwĩciria ona kĩama kĩu kĩragathĩrĩrio nĩ magakorwo kuo. I do not think so. Na ngwĩciria kĩndũ kĩmwe ona mũtoĩ nĩ atĩ ũngĩthoma Biblia he mũndũ etagwo Nicodemus. Nicodemus tondũ arĩ wakiri rĩ nĩ aremirwo gũthi kuona Jesu mũthenya andũ makĩmuonaga. Kũrĩ ona Nicodemus aingĩ meciama mekĩama kĩa UDA macemaga kũrĩa gwa gĩtungati wa Munyoro ũtukũ thaa 8 makĩhũra hodi. Ũguo haha turorete rĩ ni ukumona na ni aingĩ o wacio raigwa makihura kiama rĩ ni aingĩ na ni ukumona no ndo njokeria kiuri giako kona atiriri no nginya ithuothe tuthie kiama gia DCP kungihoteka rĩ no nginya ithuothe tuthie kiama kia Jubilee no nginya ithuothe tuthie kiama kia UD no nginya ithuothe tuthie in one. Can we be contained in one party? Fata mutigathi UDA, Democratic Party. Fata UDA niki. Fata mutigathi UDA. Fata mutigathi UDA. Jeff, ni kuri undu turageria go trivialize na ni undu moru muno. The culture area ikuo Mount Kenya. On a rekedige kuga Mount Kenya. Let me reduce it to Central Kenya. Culture no yati no ginya. Mundu go tugato the line. Na twaga kumu support ithui tutingeria ikinyenda. Turamakio ne followers thutha wa kumakio ni atongoria. That culture in its actual sense tells you kira gitumaga tuge mau mangerio kwa mothe maigwe gacagwa gitwo gitungati mangihoya ngai makue ringi macoke okirine ni undu wa kuhe mundu a very expensive term mundu tarame deserve the slightest no ne kigeto majuge uguo mau makuire makiruirira mugikuyu wothe akagia wiathi na gutiri mundu ungitania na ritwa as expensive as gitungati ucokie state ya dictatorship gikuyu-ini ya koigi uterwo koigi utangikarario tandu gikuyu kiugaga wothe wendaga gutongoria no nginya onake etikire guthikiriria namba 2 njugi atiriri ithuothe ri tutingikorwo a mugambo umwe. We are not identical twins. Atiriu mugo no nginya tuthiu twina constitutional right ya gukararia gacagua na kwira gikuyu in our own thinking. You underline the word in our own thinking. Mundu uyu ndaratutwara wega na we waigua tutwi wrong ri criticize our message twire we right niki no ndukanjie kurehe irumi wajie kurehe vitisho ati andu angi makarutwo ngina rungu ruriri andu angi ngina matuike isolated because maundu maya ri mara ndungiuga uraruirira Kenya njeru ugitucokagia kuria taumire kwa Moi. Ngorie kiuria tene ri ni kwari mwario wa ruriri aroni mara arorire ni rwaragia na lugha imwe na makauga nginya haria twakinyio ta ruriri ri interest citu ni A B C D na mundu wothe utararumirira njira iyo ri ucio ri ti mundu wa nyumba itu. Mundu wothe uraruta thiri citu na kuu njari kuri thu citu ri tondu githige kugitia kiri na thu ni mari na thu na ne gwenda unjire kwari hindi ri kuyo ndakura atiri no it's a term yatumagirwo thu citu ri ni iria ciayaga mahiu thu citu ni iria ciatuhuraga hindi we watuika urathie mugaru no ria rurire rauga ri ugukia gwitwo outskirt neki Kimani. Let me tell you Jeff in modern Kenya ni kuri narrative cia muteti na ni kuri tugaga atiriri coalitions ri na political gatherings ri icio ni ngari ya muteti policy ri na kiria muteti ucio arugamirire ri kiu nikio kuria turathie ungihamba ngari we mundu muge no nginya urie ngari ino yathie ku itanakura. You get it? Now agikorwo gikuyu turi ugwati-ini ri ni turagia atiriri ni tuheo in detail ugwati uria gikuyu turi ni gucokio twire atiriri twina ugwati u twina gutaruriri ri ugwati urona kind black and white tigwetherera maundu gutari bring it in black and white ujire Kimani ruriri rwa gikuyu turi ugwati-ini uyu na wa danger ni no
kuguo riria urathie mwena uria ri ni urabetri ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ tondũ ũyũ mwe witũ na nĩ wetikĩra gũikara na thũ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ andũ amwe arĩa ũmũthĩ mekwĩragwo Fagio rĩ nĩ Kimani wa Icũng'wa na kũringana na narrative ĩyo Jeff ũkĩũria kĩu oria rĩ kuguo Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩ mwendia wa rũrĩrĩ tondũ nĩ athiĩte mũgarũ na mũrũgamo wa Gachagua na itungati na arĩa makĩmarũmagĩrĩra but then think about it this way Kimani wa Icũng'wa rĩ is the only MP wakĩire andũ ake bara iria amakĩire Kimani wa Icũng'wa is one of the best MPs in terms ya kũhũthĩra CDF mbeca iria ahetwo nĩ thirikari cikinyĩre andũ ake Kimani wa Icũng'wa rĩ is one of the best MPs endetie andũ ake Agĩkũyũ na njĩra ĩrĩkũ kĩu nĩ kĩũria tũkũgwo na ithuĩ twĩkĩte tũcokerio mũndũ ũngĩ ũretwo Gakunia in disguised voices rĩ nĩ ndĩndĩ nyoro akĩragwo nake na kahwilbaro etereire kũrehe na maũndũ maingĩ mũndũ ũyũ rĩ he is the best there has ever been in terms of MPs no Gĩkũyũ rĩu kĩrĩtwo atĩrĩrĩ rĩu andũ akĩharũ merĩtwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ wanyu rĩ mwamuona ekirithĩtio ũũ rĩ arutagĩra o wĩra kuguo akirĩte ũguo tondũ nĩ mwendia wake wa rũrĩrĩ makoca makerwo Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩ mwendia wa rũrĩrĩ kuria Kimani wa gwitũ rĩ na maendeleo marĩa mothe areheire andũ a Moro rĩ mathukuru akĩte basarĩ aheanĩte na ndũĩ andũ makerwo nĩ mwendia wa rũrĩrĩ na ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ angĩ tũĩ mena macira nginya ma CDF rĩ ũmũthĩ atĩ mena macira igoti-inĩ ma kũrĩa mbeca iria mahetwo ambunge matarĩ kĩndũ marũgamĩrĩire ever andũ angĩ tũĩ na nĩ ndĩmagwetaga gũkũ mena macira ma corruption na wĩici wa mbeca na andũ ĩrĩ nĩ itungati na acio nĩo matarendia rũrĩrĩ nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ neno nĩ conversation twagĩrĩirwo kũgĩa twĩ ta Gĩkũyũ on a very serious note kwendia rũrĩrĩ in actual sense nĩ kuga atĩa and by the way no wega tũrania atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo rũrĩrĩ nĩ rwacenjirie rũrĩrĩ ti ũrĩa tũĩ nĩ code name ya kĩndũ kĩngĩ tondũ niĩ rĩ wathikĩrĩria andũ aya rĩ maugaga hĩhĩ Gachagua nĩ ingatirwo mũndũ wothe ũrasupport andũ mahingatire Gachagua mũndũ ũcio tu witũ Gachagua tiwe rũrĩrĩ rũrĩrĩ no nĩ atongoretie gwetha kura cia rũrĩrĩ Jeff rũrĩrĩ nĩ andũ na andũ marauga in boundaries rũrĩrĩ nĩ andũ at a constituency level at ward level at a county level ũngiuga Kimani we nĩ ũgokirona ũngiuga Kimani rĩ mwathikĩrĩrie no wega ũngiuga Kimani wa Icũng'wa nĩ mwendia wa rũrĩrĩ uge Kimani wa Matangi tondũ rĩngĩ ndararũmĩrĩra narrative ici nĩ mwendia wa rũrĩrĩ then nĩ tũkũria atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda to break it down kwendia rũrĩrĩ nĩ atĩa tondũ ndũngĩakĩra rũrĩrĩ bara rũrĩa rũikaraga Gĩkũyũ ũcoke wĩrwo nĩ warwendia ndũngĩthondekera rũrĩrĩ mathukuru ũcoke wĩrwo nĩ warwendia ndũngĩthondekera rũrĩrĩ ma project marĩa mothe ndĩndĩ Nyoro amekeire kĩharo ũcoke wĩrwo nĩ wamendia kwendia gũkũ tũrendia rũrĩrĩ nĩ kũrĩ kũ mũtũrita cokia nĩgetha no nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Kimani he mũndũ wĩtagwo Kanini Kega nĩguo arĩ mũmbunge wa Kieni between 2017 and 2022 kũringana na ũrĩa niĩ njiguaga rĩ na kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ Kieni rĩ ndanathiĩ kuo nĩ arutĩte wĩra mũno Ujurie Kieni is my third home. Yes. Nĩ arutĩte wĩra mũno no to nĩ ndatwarĩte mũbira kũu nĩ ndarata kũu kũrĩa gwĩtagwo Mberere Stadium nĩ ndatwarĩte mũbira kũu andũ a kũu manjĩrie point blank Kanini Kega nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno na nĩ mũmbunge mwega mũno ũthikĩrĩrie ĩndĩ kĩama kĩrĩa acagũrĩte rĩ tũtikamũthura nakĩo tondũ kĩama kĩu rĩ nĩ kĩa Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta nĩ atũhinyĩrĩirie mũno Uhuru Kenyatta nĩ akunyanĩire mũndũ wĩtagwo William Ruto Uhuru Kenyatta nĩ ekire ũrĩa rĩu ningĩ tũrerwo mũthĩ tũtikagerie kwaria ciake no nyita aya andũ aya na no mauga atĩrĩrĩ na no Jeff go tu ndagĩka ĩmwe 1 minute ngũnyitithanĩria hau rĩ mũturi uga atĩrĩrĩ
Giteo Kimani arakunya ri ithui twamekunyite tukanoga kiuria ni riri magikunya Giteo tari twari kuo ri na twari andu a Uhuru ri ithui twamahatarice ri muturire wao in one single day. So what changes atiriu tandu nio me mwena uri ithui twari Uhuru mangikamwinira ngina nyimbo cia mathiko ri atuire peaceful message andu aya njere one mwikitete ni murite no agacoka kauga gikuni kinene kuri mirugamo itu ithui tuikare naki no riu mathie mwena uria twari ri ithui tuoka mwena uyu mari ri uyu matuire maturumaga na no maturumaga pio ni undu wa gukorwo mwena uria riu ningi ngina mathie mwena uria tuoka mwena uyu ungi matigutwe thayu thina by the way ti mirugamo thina ni aya tandu riria me mwena uturiri oniega muno Giteo metikirio makunye metikirio maine mathie mwena uria ungi ri riu ningi ithui turi oru muno riu Giteo ningi ndikuhurwo come on icio ni drum cia ciana ahumbirenda no wamutire ni hitira itagwa wamutire we riria we muharati we riria uraria we mwega muno we wehera irio-ini ri aria angi matigoke kuria we bwana mwacha iyo tabia bwana tutingicokia kara haria twarumirwo come on ndureke gaitu karumwo we atakire gaku kararumwo ndakwira ati ni andu a mbiriri manjiria atiriri na by the way mbiriri ndaheanire ni he murata wakwa wahete mbia na tibia nini ahete mbeca nyingi muno kanjira njeri andu aria makona to small business mundu oyaga mitwe na hene kindu ta ngiri ta magana maigana meri hau ona njirigite guthie kungiro ciari o hau ndacitigeire andu acio manjiria atiriri Jeff Kanini Kega is a good MP ni mundu thikagiriria andu thina wake ni kiama kiria oete so kiru hau njire which is true atiriri mugiko ni mundu mugi muno na generally ri we ni uwi mugikuyu hari akoragwo ri mugiko ni ahotaga ku make a collective decision na mugiko ni ugaga atiriri o ruriri ruru turerwo ruru rwa define atiriri ni kuri ruriri at ward level ni kuri ruriri at constituency level na ni kuri ruriri at national level ruriri at national level ri rurauga atiriri haha twi na bathi eno ri tukauga atiriri he hari erorete na bathi no tugetikania twita ruriri ri turorete direction ihanona atiriri Jeff agikorwo ithuothe ni twaiguana tukuingira bathi eno ya DCP ri na bathi eno itongoretio ni gitungati number 1 Rigathi wa Gachagua ri agikorwo ikanga retiraigua ni rikuingira bathi ri nirenda gutigwo stage ri there is nothing we can do tondu riri studio no kwina ikanga wira wario no kuhura ngari rikinegenagira aria me theinie no we ndarenda gutwarana na ithuĩ kuria turenda guthie in the real sense ri ucio ni muregani wa ruriri which is okay ndio anyamu ino tugire democracy ena murugamo wake wa ena kihoto giake ta mu Kenya which is what I'm saying nio tureta democracy ati agikorwo bathi wendo kuhaicari urenda gwitindo kimihura hura hau ukianagirira andu maigire bathi iria we winayo ri it is okay that is your democratic right no ithuĩ twita ruriri ri tutongoretio ni gitungati number 1 Rigathi Gachagua reke ngwire rimwe ri ni kwenda mundu akunyitira rwathatha na riu ri unyitite rwathatha ri turimigiria guikia mateke niguo no to ni tunyiteirwo ri tutingiura because nyamo ino tunyiteirwo ri let us be honest ti nyamo huthu it is not a simple thing ni nyamo nditu na kumiruta hori it will be a lot of work no to gitungati number 1 na nie gitungati number 2 haria Ruiru small gitungati of Ruiru no mwakanyite itemi nganyite maguru na njira nguhe ngauga atiriri it is okay mundu kugia na murugamo wake and it is okay mundu kuga atiriri bathi eno turenda guthi nayo kieni ri wende kuingira we na tuktuk yake arenda kurora korogosho that is their democratic rights. Aya kitoba tukaithe na mheshimiwa wako uri akirinyaga ugwitwo Purity Ngeresha karibu sana. Asante sana Jeff. Kwero atia njagirite uririkaga wira kwero atia kwanyu ni kwega ni kwega nyumite Mwea nyuma kanitha kuria itawa God's Plan Ministries na kukwari mubango wa Ngai ubo
na twakithikiriria na twekaranga ni twakiuma tumacerere na ndagicoka ndoka barabara ndakiona barabara no turathi na mbere no nyende kwamba kuga pole muno ku andu ara mara luciria andu makura gwitu Kirinyaga Friday kwa no mutino wa barabara na nigwa twaluciria andu mingi muno ta 10 na andu acu turari tuthiite macakaya mao ugu ni ngwira family ciao pole muno kuna ya matari marathikwa na ni njui Ngai ni kurugama namo ano bauga tagatika kwe na mutumia ari murata wakwa wa nyitikire mutino ucu na ari single mother na ari na ciana igiri wakuma kuria nguswe aitagwa Roselyn Wangui na ciana icu ngwenda gucira mamenya Ngai ara moyo na turoku na mwana ucio athiaga university ndakamake Wangui Wangirisi ndatiga ikiro ciake ciatha ningumurora na ningamutwara university again kura gwitu kurona mathina ma health care muno so kuna mwiri tu aturaga bingiro ona twali aba nawe last week ndende kuna mwiri tu bingire vitali thuwa kuga mwana she was an orphan actually na mwiri tu ndikiti kumuruta vitali na ndirakiuga during my tenure ndinga na Kirinyaga no nginya tucoke urigitani uria wakuga maternity tucoke Linda Mama Kirinyaga County maternity free postnatal free prenatal free ciana ciambiye kugiwa pio ndirenda ruriri rwitu ruthereme. Very good, asante sana, karibu sana. Riu we nawe na gutege tungati na mbaci kana tondu ndaigua muthuri uyu aranjira ati ni gitungati kia ruiru ni nambiye gutungata tene andu mitu ndi matungatete muno ngamatungata makanitha ngamatungata kimaendeleo koguo ni moy ni ndi ndungata yao ndi matungataga so ni ndi gitungati ya gutungata actual gutungata kabisa. Wewe tungatete andu na kabisa gitungati kia ruiru kabisa niko koyo roje kaito tuikiria hadidi sino gitwika gutungata gacagwa ni gutungata ruri haina ndagika icigiri haina ndereti haha andu aria maratuika mari thirikari-ini nao ri mehuraga githuri makauga gutire undu ugathie thirikari na gutire undu mungitwira inyune nyumwe mwena uyu ungi wa DCP mukauga atiriri murauga ta uria Mbeũ Njĩthĩ yugaga chama ni jamo kiama ni kimwe ni DCP nawe akorwo uranyita mbaru DCP ri we nduri handu turagutarira ni uranyitana na miario yo mbaru kana mundu ena we yathi wa gukorwo akiuga ne kunyita kiama kia DCP Jubilee angikoro angai ni atuvya freedom of choice ni ndu ikingituma mundu uremwe ni kuvya andu freedom of choice andu mena freedom of choice na nginya Bible yuga atiriri uthure wega kana uru koguo we wathura uru we umenye we urikurukira na uru waku na andu ame thirikari ni matige gutinda magitisa ndeke ngwire undu umwe njuwe na ndina uma wau beyond reasonable doubt ati gutevende andu mangi kurega no twike ni gwathana kia binya ndirenda gukwira without fear of contradiction ati niyo ni njuwe ati andu makuregete Kenyans matieka revolution ya mbara revolution ikagwa bare balotini and it is gukora a revolution ya ballot this time round revolution ikonekera bara balotini oguo ronire kuria gwita kwa karau era ri kiria ya kionjo tu ni kionjo tu ndenda gukwira no amenya kore ni njuri mekarire andu muno mbere mamekaragira na ta sturu njigwa mugamu gekarua nditenge ati mugacuna kura igacuna na gumukionaga riu rita riri andu no mamenyu oge ungi nginya ni ungingira kupigwa firigiceni ukiingia kwa kituo ukingira ugikia kura turamba kubura tero tukamenya umukuga andu kuwete kuma nomination tugeka practice nomination nini kubura mundu tero kana ona kindu wingire uthure mundu ro kwenda ame thirikari ni reke twambe tumarute barabara yo ito ya kuma makuta no kuthi Embu kuthi Meru yari supposed ku nduo courage Uhuru ni ari atwekirire nginya pesa na ndenda kuga ati tondu accident isironeka andu mitu riu ni mamenyu atiriri tondu thirikari itirameciria reke me esirie we think about ourselves kama serikali haitufikiri. Very good, twabe tuikiria nini twina Kimanina wa Ngirici orodo na mundu gwitwo Muturi na tugukorwo tukirora maundu maria makiri ku maundu ni maingi muno. Topic ira tugukorwo tukere ni horo wigie o hau Kimani atigira Rigathi wa Gachagua ni merigite kuhana ta kwina njukaniriro gatagati ga Kivuti Munya orodo na Muturi makiuga matikuha hatwa matwao kana matikuha kia maciama ciao ati maingire kiama-ini kimwe no Rigathi aramera
nyumwe die kiama kianyu tucemanie ground tugakorwo tukiagree on one person ira ndrone macemanirie kuria Meru kurana na event irani nene muno na maundu maria mangihitwa kio na magithi na mbere discipline marahingurire ko office kuria gwitu mucie gwitagwo Kiambu na maundu maria makirikuo maingi muno na andu no marakimurikwo marari ngatheti-ini maramurikitwo kuria Kirinyaga andu marenda governor ni maramurikitwo no tugukiariria maundu macio thaa imwe itigetie ndagika 14 Ehi ni ukoretwo ukirora andu aria maigithitie migunda-ini ukeyuria mambiriirie tene we wiku uma niguo yo ati migunda nditeaga value ona besha ni ukuongerera muno na muno ngiingira kundu gugwitwo Malindi ndetonjega riu nicio ici PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa gukorwo kigira 8th of an acre broti kuria Gongoni Malindi na ni ciringi 249 undu uria mwega niguo muthikiriria ni ati angikorwo wina ciringi 50 no wambe witikirio kuriha na icio ingi urihage mdogo mdogo undu uria mwega wigie broti ici cie kilomita 1 kuma main road haria twitaga Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes na ni kundu kurakora na reti nene muno kundu ungikora kana ungiaka mucie waku wa guikara ungiaka holiday home ungiaka cottages no invest muthikiriria na nituwe miekeno yukaga once in a while na nikio turakuririkania uthie wigithie Malindi ohoro makire namba ni weno 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited tukaga na your trusted property partner tuikirie wona twacokereria tuke tuthina mbere na ndereti iyo ya migunda ya kuria PIMC riu hatiri undu ungi muthikiriria ni kahinda ga guthomera maria tuhaririirio wona cihanda wega thaa imwe cia utuko ni mundu ugwitwo Sam. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe hwaine uthuthuria wa ngero ya kuragwo kwa Dr. Victoria Mutiso ni unyitithitio thinga borithi makiorotwo ni gukuruhanio njuragano-ini iyo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua guthingatwo ahuthire ndumiriri cia ugacerwo na aria akoretwo akiamukira na njira ya ubaciriri mathina ma kimeciria wagi wa mawira na uhuthiri wa dawa cia kulevya magomeire andu ethi kuria Gatundu ya kana Gatundu Kiambu macio na magi maingi na wona cihanda wega thaa imwe utuko. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Aya basi reke tucokererie muthikiriria riu twina Kimanini nonire the press conference hiyo ya former speaker former AG akiuga horo wigie kiama kiao mena Len Kivuti mena Peter Munya marauga matigo kuja kiama na guku gwitonga kwina ciama nyingi muno hihi hari na bata wa gukuja ciama icio tukorwo na one party toria kwari na todraki kwina ndereti yegie guthondeka kiama kimwe kinene kiria gigatoria kwari na National Rainbow Coalition. Is it practical? No, wabere no wega turie niki giatumire kugie na inegene riu ringi tutigukuja ciama na hende no Len Kivuti Muturi na Munya mokira metia press conference no na makashifu Gachagua yes ni undu hende no erega guthie Meru na bu athunguka guo wothe augire kirima ni kimwe kiama ni kimwe yes na mutongoria ni umwe ndeto icio nicio ciatumire andu mokire a Muturi makimurie ciama ici citu nacio ri angikorwo kirima ni kimwe angikorwo kiama ni kimwe kirima ici citu nacio ni ndui yes na igituma ngina kwari na maundu mekangikire ngina hinde no a Uhuru metie mucamanio wa Azimio marehe Muturi on board marehe Len Kivuti on board marehe
marehe ngina Peter Munya on board na mamatu members ya board tugetiriri yes coalition building de kagwo ni undu woria ciama cina influence acha kagwo ni undu wa kuheana iteo gatagate ga principles uka appreciate mundu uyo na kiama giake gikinini in your eyes tando gutire ndugithikwira mundu rome uri ungi kiama giake ni kinini na giaku ni kinene tando gutire ithurano ciekitwo tukamenya ni kiama kiriko gikugia andu ingi na muthenya umwe hari uteti ni ihinda iraya muno so coalition ya kagwo ni undu wa iteo gatagate karia mokite na ciama ciao tando mundu ni athiete through the pain ya kuregister kiama kina budget kina maundu maingi areka onongoro gitire na usemi munene tagia kuri ona keno mundu rumena tugaga gutire mundu rume kahi na ndungi mwira kunja giake okeiganire gwaku wajie kumwira ari ikaraga ku na ari kagatia na nikio rona athuri acio merire Gachagua they call him a bully makimwira you are a bully na nduguthie na mbere uguo well ne agicokire agikira muturi athungu kiacokaniririe ciama ciothe cia kirima kina ciama ta 15 na mathunguke o mundu endie kiama giake no hari iguru ne magakinyitana we wait to see kana ne makanyitana we also wait to see ciugo icio kana rangi ucio ciandikitwo karatathi utanoma ne mekwanjia bara ingi nie ndire wa opposition and I'm not even there to wish them well nie ngomera marikia kunyitana ri moka ri 2027 kai kuri mundu ina mwana ngongo tugacemaria guko tugacemania ndefe na giki githurano guo gitinda gikirwo tari undu munene ri it is not kuona ukatongoria magathana miaka 10 igathira makainuka angi makainuka 5 kindu kiria kiri gia bata ni andu maige thayo ndiguo togo kindi kia koretwo akiuga tando elections will come and go na mutongoria no egucagurwo ona Uhuru ithe ndari ho umuthe no angakire ku acha ona Gachagua ri ithe ndari ho umuthe ithe ndarainira nja ta mundu mucerere ona kindi kithe ndari ku ku hindi egutura ona ke no agathie one time everybody comes and goes muturi bara eno riu yambiriria tondu riu ni bara yambikwo na ni guthio guo continuously hari na bata wa kunyitithania ciama ciothe andu maform kiama kimwe and especially mungethaniro Jeff Juge ni kuri andu metagwo prophets of doom na wira wa rathi doom na gikoni metagwo na bia mathara ni wacio riu na ni waingi one opposition ni kunyitana mundu ainagia gake gwiciria niko gatiro niko kau second gutire gware nini mahuria-ini o mundu na kiama giake ri what we are saying ni mundu ni ambe endie kiama giake it is not a crime wendia kiama giaku ri gutire kura onemwe turenda yure acha in fact no juge ciama igerekererio especially ciama iria ci Mount Kenya ri ni wega muno tondu agikorwo he mundu wendete kiama gia PNU ri na he mundu wenda kiama kia Jubilee ri kura icio ni turacienda gutire kura onemwe tungienda yurire and it is in our best interest ciama icio kunyitana no ciama icio tutanatuika coalition ri ni wega mundu ekire bidii oguo gitungati Gachagua araugire ri it is very unfair mundu umwe kwendagia kiama giake kuma rucini nginya hwaini ona ndarakoma akendia kiama ucoke wetere ndagika ya muico ri we ogoko ne otongoria it is not possible ciama ici igiri mundu ni ekire bidii I agree wendie kiama giaku kiama giki ri ultimately kiama ni bathi na bathi ne koragwo ya gwetha ite ici koragwo cia guteithia muingi so in the best way possible otoria Rigathi wa Gachagua arendia kiama giake kia DCP na gigetikirwo ri nake muturie ndie kiama giake kia Democratic Party nikio kiama gia tawa kiama kiria giatigirwo ni mundu gwetwo Mwai wa Kibaki na nokio kiama kiria giatigirwo kigigitagwo PNU na kuriona ciama ingi nyingi thiini wa Mount Kenya let them put in the work tungikona kura igiri ithatu ciongererwo thiini wa basket ya Mount Kenya ri
thaisi mantra ĩrĩa ĩho nĩ gather all scatter none atĩ ũnganĩrĩrio the no ndũgetĩkĩre kũhurunja ona hanini ũguo nĩguo naniĩ ngiuga tũmathe na tũnyite kĩrĩa gĩgitũ tondũ kĩngĩtua gĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tuona ruo atĩ roga gijao ya Kimani no tũkũmũgatha rĩmwe nĩ kũrĩ aregani safely where rĩmwe nĩ kũrĩ aregani Jeff onda kĩwangĩrĩ ciarĩkie wangĩrĩ cĩ nĩwe ũrauga Kimani ro sawa ndirĩgirwo ngegĩtwĩra atĩrĩrĩ gwitũ atĩ nĩ kawĩra nĩ kabiathara karatũmara kambe kuma kĩambe akorwo arogota kĩrĩa kuoyaga nĩ gũtũkora no auga araiguire mũndũ ũngĩ ndanauga we mũndũ wothe wĩna mehia rĩ mũndũ wothe wanarumwo nĩ nyoka ngĩigua karũrigi nĩ kũmagata Kimani no wega tũga clarify auga atĩrĩrĩ Kimani ndũnathikĩrĩria auga atĩrĩrĩ ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga tiwe nyingĩ ũngĩ kauma hinga mũrango na mabori thitima rĩu ciama reke njuge atĩrĩrĩ ciama nyingĩ twĩ njũru tondũ different kũndũ different Kenya no itũĩ makoragwo na mahitaji different itikoragwo ibianenie kila mũrenda gwĩkĩrwa koguo nguga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna thĩna na ciama nyingĩ no problem ĩrĩa ĩragĩte nĩ ya ĩyo ya kũnegena atĩ na kuga ciama inyitanithwe ona ndũngĩenda gũkorwo ũrutĩte donkey work nake mũndũ ũngĩ oke kĩatĩa oke uge rĩu reke tũthiĩ bamwe atĩ acoke atuĩke rĩu nĩwe ararũmĩrĩrwo no nginya andũ makorwo mena kwĩragwo andũ matithianagia matena ndũĩ matarĩ karĩko koguo karĩko nĩ important magĩe that's number one number two matikabiana ta mekũrakara in fact magĩrwo nĩ gũkena tondũ kwĩna mũndũ ũmwe Rigathi Gachagua araruta wĩra sleepless nights akigeria gũcokanĩrĩria Kĩrima na ona kũngĩkorwo na nĩkĩo kũngĩkorwo kuna maitĩka makuma DCP aya mangĩ nĩ marogete maitĩka tondũ tũna bata ona icu iritĩka ona cio ingĩoka through mbathi ciao nĩ sawa tũ sawa na para mwiso tũrongoreria gũkagĩa na agreement na agreement iyo kuna ũrĩa ĩkamini na kuna kĩrĩa gĩkerwa rĩu tondũ nĩ twarete up to here na twakinya kuraba nĩ mũgatwĩkĩrona tondũ nĩ ũrakĩona atĩrĩrĩ ũrĩa kũbiana thaa ici andũ mitũ nĩ tũkoretwo ona kwa tũkoretwo tũtongoria for a long time no nginya twambe tũkorwo tũkĩthugunda na gwĩciria akwa nĩ tũgũkorwo na ũmwe citũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩfront na ũcio nĩ cira ũngĩcirika wega mũno by March of next year koguo nĩ andũ nĩ matige kũgena haraka na metĩkĩrie ũrĩa arabota kwendia ekete endie na mabota gũkĩra I think nĩ wake up call to them mabota gũkĩra mũkĩre na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ precisely ta Wangui nĩ ndĩrakenire mũno makĩnegena tondũ reke ngwĩre ũndũ ũngĩ Jeff ũngĩkona mũkĩthi ũkĩbikia mwĩrĩtu wendane na erĩtu mingi ũmwanake na wone atĩ ũrenda kũbikia ũrĩa mũtarĩ mwarũa nake mũndũ wakwa abikia nyoka eni bara nĩ njega tondũ nĩ ũkũmenya mũndũ nĩ arangio ũkamenyaga reke mambe mabĩtanie tondũ rĩrĩa mekũnyitana rĩu ĩgakorwo kĩabio na nĩ makamenyaga atĩrĩrĩ twanyitana agreeing to disagree no nyita na mũndũ ũyũ ona akorwo tũ makũrũ gũkĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩra potential ya kũrete kĩrĩa kura ciganona koguo at that point nĩ makuga atĩrĩrĩ warete kĩna tũtikagĩa na agreement tere arĩa Kenya Kwanza mani atĩ ona andũ marĩ merĩtwe mekũbewanga minister cigana ũngĩthi kũrora at the end of the day agreement ĩrĩa marĩ nayo gũtĩ ũndũ twacu wathire na nĩkĩo igĩgwo na tembe yake mera atĩrĩrĩ twatigĩrĩre mwatwĩra ona ĩkai kwathire atĩa so ithuĩ tũtikwenda kũthi bau tũrenda kũthi tũkoretwo na concrete agreement na arĩa tũgekarani namo tumenye nĩ mũgwĩtĩkĩra kana mũtigwĩtĩkĩra akwati ũgu tunasonga tukisonga very good twambe twĩkĩrie hanini tũgũcokereria nĩgetha tũkĩarangia haha na atongoria na ateti na andũ na ogĩ a njata arĩa tũkĩrĩ naho gũkũ mũthĩ nĩgetha tũkĩiguĩre kũrathi na mbere no Kĩmani aikaraga akiugaga bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi
na andu matikamena ni tondu woteti tuga 2016 hindi twaragia hana tukiuga tutigakinya hari andu angi mana kinya makarwa makoragana makamenana ni tondu woteti na tuiguaga gikuyu gikiuga ati kwaria ni kwendana ti gutua cira uguo tukiaria haha no wega tukimenyanirire na tumenyere andu aria makiri na kuja tutigakinya handu twiro ihi ona andu aria mambiririe bara ni Kimani mena muturi tutikwenda uguo tukwenda andu othe makorwo mena thayo na maikare na thayo no igua Kimani no igua mundu witagwo muturi Thank you very much. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Uthuthuria wa ngero ya kũragwo kwa ndagĩtarĩ Victoria Mutiso nĩ ũnyitithĩtio thing'a borithi makĩorotwo nĩ gũkuruhana njũragano-inĩ ĩyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũthingatwo ahũthĩre ndũmĩrĩri cia ũgacerwo iria akoretwo akĩamũkĩra na njĩra ya ũbacĩrĩri. Mathĩna ma kĩmeciria oro ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩmo mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat. Alishikiwa pale on your way to Mombasa, pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI. These police officers are in Kenya. They are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hawa. Tukitoka kwa serikali watu wengine watakuja waingie kwa serikali, sisi tukae tumeng'ethia hapo na kulalamika. Na mimi nimesema mimi siwezi toka kwa hii serikali. I cannot. Huko thenge-inĩ nĩ kũrĩ thĩna, tũrĩ arĩmi a kahũa no tũtihotaga kũgĩa na tũyũ tũngĩhota kũrĩma irio cia mĩgũnda ta mboga na sukuma wiki. Gũkũ kwĩna thĩna nginya wa irio, na mbembe itinakũra wega, kũrĩ cirahĩrire cirĩ othe na gũtirĩ mboga, gũtirĩ nyeni cia kũrĩa ngima. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ĩrahũthĩra mbũtũ ya borithi gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Gachagua akinyĩrĩirie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na maabitha akaru rũhonge-inĩ rwa mbũtũ ya borithi makoretwo makĩhũthĩra kana makĩhithĩrĩra wogomu hamwe na ciĩko cia wĩkinaĩ na iria ikoretwo igĩtabanio nĩ maabitha a borithi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratarĩria, mbũkĩrĩra nĩ ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio kana na kũnyita thing'a cia ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua akorwo agĩikio ngono thutha wa kwĩrĩkana nĩ aranagĩria na ekwĩrwo arĩa moragire mũrigitani ũcio wa mĩrimũ ya meciria ndagĩtarĩ Victoria Mutiso. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arĩwe warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere gũkĩrĩra mũnene wa borithi ya ũtuĩria DCI Mohamed Amin kumana kũragwo kwa ndagĩtarĩ Mutiso. Gachagua augĩte ekwĩrwo erĩ anene arĩa nĩ maabitha borithi arĩa marakuruhanio na njũragano ĩyo nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Awataja wameshika tu mmoja. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat. Alishikiwa pale on your way to Mombasa, pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI. These police officers are in Kenya. They are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hao.
akiri hindi igongona ria kanitha mwena wa Kiamba kaunti-ini ya Kiambu Gachagua niokirire wathani wa President William Ruto ni kiraugite ni kuhuthira maafitha a borithi kwagarara watho. Gachagua niacokete kuuga ceceni ya borithi ya Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ina maafitha a borithi mehereirie hari ciiko cia kuna watho. Hapo Kikuyu police station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo. So we are having police that are killing people in the country. DCI Mohamed Amin, kazi yako ni cover up. Munini wa gavana wa Kakamega Ayub Savula ni oriti munene wa borithi DCI Amin gwatha Gachagua kwandikithia ndumiri kumana ikuo kia ndagitari ucio nikiregwete Gachagua ni erekwirwo kwarania na remoragire ndagitari ucio Mutiso. Mimi nitauliza DCI, Rigiji is not above the law. Summon Rigiji by Monday, a record statement, atueleze anajua nini kuhusu kifo cha huyo daktari. Yes, he's an accomplice or a suspect. Two things. So Rigiji, you must record statement. Guku maya makianika Gachagua ni areganite na miario ya munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ya kuga ndari na uru nake no Gachagua kauga Kindiki ni umwe wacogeire arutwo thirikari-ini. Sasa Rigiji alitoka Seweri walimtoa. Wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto ukayo hapana ita mimi ndugu yako, kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Hadui-ini Inoro FM Jetagwo Jathan Kamau. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ni matanyitwo gutongoria kigomano kia nduku ithatu kia ujumbe wa thirikari Nyandarua kana nio broad based na kiria gigathaganirio Naivasha kwambiriria muthi wa rucio, na ni kigomano kuringana na thathauria maundu ma kiuteti maugite kia gukahuthika hari gubanga mitaratara ya ithurano cia mwaka ukite makiria ngirimiti ya wiguano gatagati-ini ga kiama kana mwahu wa Kenya Kwanza hamwe na kiama kia ODM. Na maya magithie na mbere nake munini wa President Professor Kithure Kindiki akinyiriirie gutire hindi ari thenga kuma thirikari-ini ino ya gatano na no eguthie na mbere na gutetera giturwa giake kia munini wa mutongoria wa bururi ona thengia ya kiama kia ODM gukorwo gigithingiriria gigathukirwo giturwa kiu ithurano-ini ciukite. Kindiki ekwaragia ri Gaicanjirũ Mũrang'a ta uria mwandiki witu Joseph Wachira aratariria. Akigathĩrĩria uruti wĩra wa minista wa migunda wa kinokoria wa mataoni Alice Wahome, munini wa President Kithure Kindiki nĩokĩrĩire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga mũgarũ na minista Alice na aruti wĩra angĩ thirikari-inĩ arĩa Kindiki arauga menyitĩtie mũthiori kũgacĩrithia bũrũri kũgerera honge iria mehokeirwo. Gachagua we nĩeremirwo nĩ wĩra nginya kĩhamũrithio. Kuna watu waoga, unapewa kiti alafu unaogopa unalala huko unaongea unawaogwa. Rais Ruto atoe rekodi yake. Wale wanashindana na yeye nao watuambie siku ile walikuwa kwa viti vile walitufanyia, na rekodi ndio itaamua. Oni ona thengia wa mĩario icio ikuhĩ ya Rigathi kũria thiriti yake agiũteti kwamba gũtiga kwaruka Kindiki akĩmũgweta ota ũmwe umĩte kĩrĩma-inĩ na ũratũngio mĩnyamaro thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa Kindiki areganĩte naguo akiuga ndareherera thirikari. Na niliwaambia tukitoka kwa serikali watu wengine watakuja waingie kwa serikali, sisi tukae tumeng'ethia hapo na kulalamika. Na mimi nimesema mimi siwezi toka kwa hii serikali. I cannot because this is our government. Atongoria angĩ na andĩki a Karua arĩa maumĩte Kindiki thutha magĩthingata bata wa gũikara thirikari-inĩ. Mimi profesa nataka uambie waziri Roko, sisi hatuta divide mlima ni moja. Kana hiyo ni bora tugayanie. Kirema ni kiriku. Mlima ni moja na tunakupenda sana your excellency. Kana mutiendete jambe no. Maritio kiharo-inĩ gĩa kanitha wa Gaicanjirũ Kandara Mũrang'a hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata wa ũrigiti wa thibitarĩ wa mĩceni wa kanitha ũyũ. Kwa hivyo rais amesema muongeze ile mijengo ingine inahitajika na yeye atatoa up to 50 million shillings. And your excellency, we don't even have a level 4. Level 4 yetu Kandara has been downgraded. I'm going to look upon your support. We return it to level 4 as we are strengthening and expanding our mission hospital. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gaicanjirũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni athingatitwo gukorwo akihuthira ndumiriri cia ugacero na iria akoretwo akiamukira na njira ya ubaciriri. Ni ritana rikitio ni mwandiki munene wa ngwataniro ya aruti wira bururi-ini ya Cotonou Francis Atwoli akiuga Gachagua abatie kuhuthira ndumiriri icio na njira ya gutigirira iri na uguni kuri bururi ithenya-ini ria gucihuthira na njira ya kwimathira ngumo ya kiuteti. Hata watu wa polisi muwe careful. Don't give Gachagua information because he misuses that information. Na atafanya wale wako katika polisi vijana wetu wafutwe kazi. Sisi huwa tunapata information kutoka kwa polisi, lakini tunapeleka pahali inatakikana. Utangazi kwa mkutano nimeambiwa na polisi fulani kitu fulani kitafanyika. You are endangering the police officers. Gachagua. Shesheni hakuhe nawe. Atongoria athure ni muingi kana tugithie na mbere ni ate ya Kenya ni mathingatitwo guthie na mbere na kunyita mbaru utongoria wa President William Ruto niguo gutigirira ni ahingia ciiraniro iria erire ya Kenya. Ni ritana rikitio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ngwataniro ya gitaro kia Afrika ya irathiro niwe Caroline Karugo hamwe na murunawe ministry-ini ya ugima wa mwiri Daktari Ouma Oluga ende ya kuruguria waki wa thibitari ya Nyarifo mwena wa Nyeri tauni. Ihinda-ini riu no mateteire itanya ria President Ruto kuruguria kioneki kia mwaka wa 2060 makiuga ni gia kuguna bururi ende ti gia kwiguna we kiumbe. Theuri wa Mbogo niwe mwandiki witu Nyeri Rware. Makiaria hindi ya kuruguria waki wa thibitari wa Nyarifo kaunti-ini ya Nyeri, mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Ouma Oluga na mwandiki wa gitaru kia Afrika irathiro na kuria kumu Caroline Karugo muriti a Kenya kwe president mweke wa kwamba kiondo ya kioneki kieru makiuga bururi no nginyagia utongoria ni mithingi ya uthii wa na mbere. Mbona tusiangalie mbele wakati Kenya itakuwa na miaka 100 ambayo itakuwa around 2063 hapo itakuwa namna gani? Na kwa kuunda hiyo vision 2060 tutaita kwa meza kila mtu, hata upinzani tutahitaji kuchukua akili yao, maono yao ya vile wao wangetaka hii Kenya ikae miaka ambayo inakuja. Kwa hivyo haitakuwa ati vision 2060 ni ya Rais William Ruto. Tutigaite tukionoria. Hello. Ouma akiuga thirikari ni hotorete kugacirithia ugima wa mwiri na kugacirithia mathibitari ma gikiro gia thi. Akiuga mathukirwo kigini gia ciringi bilioni 19.1. Health centers and dispensaries. Hizi hospitali zote tuko na pesa, tuko na 19.1 billion tunaita primary healthcare fund. Tukiweka maternity hapa, tukiweka services hapa, unaingia hospitali unatoka. Ihinda riu Karugo augite muingi ndungiona uthii wa na mbere ugithonjagira thirikari, akiuga no nginyagia aria mari wathani-ini maheo ihinda ria kuruta wira. Mipango ya serikali ni kando, siasa ni kando. Kuna wale watu ambao wameingiza siasa kwa SHA. Wanasema ati hiyo detail unaulizwa ya SHA, serikali inataka kujua detail yako, ndio sijui IEBC sijui ipewe, sijui kura ifanyiwe nini. Nataka kuambia hiyo ni uongo, ile haina hata mbele wala nyuma. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina akinyeroria atongoria aria mari thiini wa mung'ethaniro ni kiria makoretwo makiuga abunge aria manyitaga thirikari mbaru makoretwo makihang'ira nda ciao, akiuga aria maranyita thirikari mbaru ni mahotete kumathira muingi wa Nyeri. Hii ujenzi Nyeri pia imeanza. PGH Surgical Center shilingi bilioni 1. Mwai Kibaki shilingi milioni 500. Tumeleta Nyarifu shilingi milioni 40. Na watu hapa wanashinda hapa wakisema hao watu mkiwaona kwa Ruto ni tumbo zao. Hadu-ini Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Imajika nene cia mbeca na iria ikoretwo ikihuthika kuhariria na gucoka kuheanwo kuri ikundi iria ikoretwo ikigena thingira-ini wa iregi riu no ithiete na mbere na gutumura ciuria. Muingi mwena wa Mombatha gicua-ini ugite gutikoretwo na utheri hari kihumo kia mbeca icio na undu uria marekirira nganja iguru rigie muhuthirire wa mbeca cia muingi. Mendekithitie thirikari gukorwo igicurania kwerekeria kigina kiu hari tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Francis Madi niwe mwandiki witu Mombatha gicua-ini.
magetwo ngurubu magetwo Korino magathie makaheo milioni 100 magetwo kabira fulani magathie makaheo milioni 100 nĩ mĩario ya amwe a Kenya magĩteta nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ thingira-inĩ wa iregi na mũtino ũrĩa twagĩire naguo nĩ rĩrĩa twaugire atĩ tũgũcagũra mũici witũ tondũ rĩu tũrona mbeca no kuoyo ciroyo thĩinĩ wa bũrũri irora in billions of money tugacoka tukona rĩu no andũ metirwo magetwo ngurubu magetwo Korino magathie makaheo milioni 100 magetwo kabira fulani magathie makaheo milioni 100 na mwisho rĩ gũtirĩ no teithio ĩndĩ kĩũria kĩnene nĩ rĩ no ũyũ ũrarũgamĩrĩra thogora wa mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi. Hizi pesa watu wanaenda kule State House, hizi pesa zinatoka wapi? Hatuelewi, kwa sababu sisi huku chini tunaumia, hatujawahi kuona huo msaada, lakini kwa sababu siasa zimekaribia sana kufika, tunaona watu wanaitwa kule wanaenda wanapewa pesa. Kwa nini? Nĩ harĩ bata thogora wa mĩcemanio ĩno hamwe na maũndũ marĩa maragĩrĩrio kuo kũrehwo theri-inĩ. Tunataka tu tuweko wazi, tujue hii pesa nani anatoa na ni kwa nini watu wanapewa pesa na ni kwa nini pia wanapewa huu wakati ambao siasa zinaenda kuja, na haijawahi kufika huku chini wakati tunateseka. Uchumi mnajua ni mbaya, lakini hatujawahi kusaidia. Magĩthiĩ na mbere na kuga mbeca iria irahũthĩka mĩcemanio-inĩ ĩno ibatiĩ gwĩkĩrwo tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere oro hamwe na gũteithĩrĩria mũkenya wa kawaida kuona thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Feeding bills iria ciĩkuo ciothe andũ matarĩhĩtwo nĩ national government ĩyo no thĩna ũngĩ ũgĩte tondũ andũ acio nĩ gũthĩna mathĩnĩte na mbeca icio ciao mangĩnetwo nĩ ingĩrĩ thĩinĩ wa wonjoria-inĩ. Makiuga mbeca iria irahũthĩka thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno ibatiĩ gũteithĩrĩria tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere oro hamwe na gũteithĩrĩria Wanjikũ kuona thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kuongerereka oro hamwe na bũrũri kũingĩra irima-inĩ rĩa mathirĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerera uria kurathii na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Inoro hwaini urathii na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ watu ginotana tutirihire Kiambu kuria wagi wa mawira hamwe na mirimu ya kimeciria oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩmo mathĩna maingĩ makoretwo makĩgũmĩra andũ ethĩ ituri-inĩ itiganĩte, na nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ rungu rwa kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩgomano kĩrĩa kĩmacokanĩrĩirie hamwe marĩ na itanya rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi tũtirihire mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa AIPCA St Gacokia Gathage Gatũndũ ya Mũhuro maitĩkĩte kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩmathĩnia arĩ hamwe na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wangari wa Thuo kuma itũra rĩrĩ rĩa Ng'enda, kanitha thomaga gũkũ AIPCA St Gacokia, tukiaddress issues cia mental health. Twĩna challenges icio nginya thĩinĩ wa kanitha ũgakora ayuthi aitũ amwe aitũ nĩ twarĩkirie macukuru, twĩna ma degree, twĩna diplomas, no mawĩra gũtirĩ. Mũndũ arĩkia cukuru aikara mũciĩ, mũciari nĩ arakuona hau akona nĩ agũthomithĩria akarigwo nĩkĩo taumaga mũciĩ. Rĩu ũkona mũndũ rĩmwe nĩ arakira ũguo agecokia akarigwo kama tutawaitoboa kweli. Nona morĩtie atongoria a gĩũteti makĩria rĩrĩ bũrũri ũrarika ũteti-inĩ mũhiũ gwĩthema gũtũmĩra mbeũ njĩthĩ ta mĩkora ya gũkinyanĩria matanya mao nĩ ũndũ wa ũhinyaru wao wa wagi wa mawĩra ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie gũkũria taranda ciao. Njĩtagwo Dickson Kamũa wa Werũ, nĩ ndũgamĩire kanitha ĩno ya AIPCA St Gacokia ndĩte chairman wa youth wao. Maũndũ marĩa tũramenereria mũno nĩ gĩthemba atongoria marahũthĩra ayuthi kana mbeũ njĩthĩ na gĩthemba kĩũru kũmenereria kũrehe haro, kũrehe tribalism, kwani tribalism thĩinĩ wa society na andũ arĩa angĩ. Aciari ta atongoria a wathani wa matũra makiuga anake na airĩtu arĩa marĩ kanitha-inĩ marĩ na mweke mwega wa gũkorwo na mũthingi mwega. Njĩtagwo Jennifer Wanjikũ wa Gĩthuku. Yuthi nĩ andũ matũkenagia nĩ tondũ nĩo kanitha wa mũthenya wa rũciũ. Makwa nĩ Samuel wa Mwanie, Assistant Chief wa Gathage Sub-location. Tena rĩakwa nĩ atĩ mekwĩ Ngai, kwa Ngai gũtirĩ hathara. Mũtungatĩri Robert Gĩthongo ũrĩa gũtongoragia igongona rĩrĩ akiuga ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ makũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri na he bata anyiti itemi othe moke hamwe nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mbeũ njĩthĩ. Twĩna discussion njararie na coordinator haha tondũ nĩ tũrenda gũkorwo twĩna tũkĩenda gũthathaũra na kũmenya iheo iria
ahetwo a yuthi aitũ na nĩgetha thĩinĩ wa iheo icio rĩ tũhote kũmaiga na kategori ya ũrĩa matariĩ tũhote kũmacokanĩrĩria na tondũ tũrorete gũkorwo twĩna rũtha rũnene rwa nginya December tũkorwo tũkĩona nĩ activity irĩkũ icio tũgĩteithĩrĩrio nĩ deacons aitũ tũgũkorwo na ciao nĩgetha tũhote kũmathambia meciria tondũ aingĩ ao nĩ agũmĩre nĩ mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma gathage gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. mathaa uramenyithio ni Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana. Inooro ni station yakwa ya maisha. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 21 na ithaa rĩrĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ PIMC. Nĩ ũrĩ weyũria andũ arĩa makoragwo makĩigithia mĩgũnda-inĩ arĩa mambĩrĩirie tene na ũma nĩguo ũyũ. Mũndũ wothe wĩigithĩtie mbeca ciake mũgũnda-inĩ, mbeca ciake itikora na mũno makĩria kũndũ ta Malindi. Na ũhoro mwega nĩguo ũyũ kuma gwa PIMC Global Consult Limited marakũhe mweke wa gũkorwo wĩna eighth of an acre kũrĩa Gongoni Malindi. Na tũrauga nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha tondũ nĩ ciringi 249 ũngĩrĩha rita rĩa kũrĩa mbere no wambe ũigĩrĩre deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩkie mdogo mdogo ũtekũrĩhio interest. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ kilomita oro ĩmwe tu kuma main road hakuhĩ na Cheshire Beach na nĩ hakuhĩ na harĩa twĩtaga Mabrui Sand Dunes kũrĩa twĩtaga Dubai ndogo. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha na ihenya na ũthondeke mũciĩ waku, mũciĩ wa gũkomborithia kana cottages kana holiday home, holiday cottages oro ũndũ ũmwe na mbeca ciaku igakorwo kana ikiongongerereka. Twĩna mĩeke mĩega mũno ya gũkorwo ũkĩigithia na ũkĩgĩa na mũgũnda waku gũkũ gwĩtagwo Malindi. Ũhoro makĩria oya namba ĩno 0140999910 na nĩ tũkwenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra ũmũthĩ arĩ maũndũ ma kwagĩra. Ririkana kũigithia moja kwa moja 0140999910. Tugaga PIMC Global Consult Limited tumetaga your trusted partner. Reke twambe tucokererie rĩu na mũndũ gwĩtwo Kimani oro ũndũ ũmwe na Mũturi na Wangirici. Na kĩũria kĩrĩa tũraikara tũkĩũragia nĩ tũkwendaga kwaria ciĩgiĩ Vision 2060 na nĩ kugĩte we nĩ ukugĩte wĩna ũhoro we nĩ ukugĩte wĩna ũhoro nĩgerekereria hau mũico-inĩ hekaya ndingiuga ũguo tondũ nginya ngorwo ndĩ mũndũ ambĩrĩria nĩgetha twĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kimani Mwangi ũhoro wĩgiĩ Ruwaza ya 2060. Ĩtagwo Ruwaza? Yes, ti Ruwaza nĩ waramĩta ũguo. Niĩ ndamĩta hekaya Jeff he andũ magũthikagĩrĩria mũno manjĩra ngũgeithie harĩa mwĩhoko hena sako iho ĩtagwo Sila Travelers. Ndero ngũgeithie nĩ chairman mena CEO. Ndageithĩka mũno. Amũkĩra rũkũrũ. Asante. Jeff. Yes. He nyamũ ĩrarugũririo ĩretwo Vision Beyond 2030. Yes. Na ngĩka ũthuthuria wakwa ndĩ wiki o ũguo horeire ngĩrĩa indo ciakwa rĩ iria ndĩta gĩtungati no mwaka ngakĩrĩa indo ciakwa kahora kamũira ndwarĩire andũ akũrĩa Rũirũ rĩ ngĩrĩa indo ciakwa nĩ ndĩrekaga ka research na Wangirici atwĩrire gĩtungati nĩ mũndũ ũtungatagĩra mũingĩ nĩ ngũmũhe rũgano rwa kũrĩa ndungatĩte ndũkĩhorere karũgame mbere ya ndarama karuge mbere ya ndarama okay bũrũri ũyũ witũ rĩ no ũhanane na mabũrũri mangĩ bũrũri ũgwĩtwo Malawi rĩ mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ rĩ yes marĩ na vice president mathondekire kĩndũ gĩtagwo Tonse Alliance. Yes. Tonse Alliance rĩ nĩ ta alliance ĩno ĩrathondekwo nĩ itungati ici cigũkũ
na magi succeed makiruta mundu etagwo Professor Mutharika. Maruta mundu etagwo Professor Mutharika ri president uria waingirire etagwo Lazarus Chakwera. Mena vice president etagwo Saulos Chilima. Maikarakara ri makianjia kuhitania. Gugituika vice president ri ni aratuika popular ukira president. Na riu thina uria wari ho ri Saulos ri ni arugamite ni ari vice president hindi ingi koguo ge katiba ri ndangiarugamire ringi he could only become vice president miaka 5 acoke arugame president magikianjia kugiana otoria gitungatiri gathi manjiri kugiana na mundu gwitwo William Ruto president maikarakara ri mundu uyu akirema na akirema rimwe Saulos aingira ndege ri no kugwa yaguire ikigwa handu irima-ini na Saulos ri he perished na ndigukiuga ni thirikari yake muninire it could be anything no ni agikuire na mundu gwitwo Lazarus Chakwera ri akirehe vice president ungi uria riu utahotaga kumu challenge na gwiciria ki Malawi ni mundu gwitwo ina njira nguhi Yesa agikirehe vice president tocio maikarakara Jeffrey tondu nake Ngai ndari ya Kayole ri na ndari ya Muturi thirikari irathire one term na thirikari yo yathi one term ri mundu uri uracokire etagwo Professor Mutharika ora maigatete oria marutite ri no uracokire ucio ni bururi umwe thiete one term no ndenda nguonia atiriri Jeff nyamu neretwo Beyond Vision 2030 ri yoka o hindi twi mwaka umwe towards elections strategy no ri yanahuthirwo ni mabururi mangi na mabururi macio manahuthira strategy yo just exactly 1 year to election na athikiriria tondu ni andu ogiri no mathie meke research bururi umwe wetagwo bururi wa Ghana mwaka wa 2015-2016 ri president ogwitwo John Mahama atigia mwaka umwe githurano ri athiria gita media na minyonyo na mikwekwe akilaunch nyamu yetagwo 40 year vision for the country of Ghana na thaicio andu ni ahutu andu no mararira ni marauga SHA ndiraruta wira ni marauga chief ndiraruta wira president no kugutia kire na chief na SHA riu thitikire thiru SHA yakwa riu to igitirwo nga kana uria yagitagwo no riu ni undu umwe na minyonyo eno urona President John Mahama athire tamu imwe na replace ni president wetagwo Nana Nigeria ri ona o makianjia minyonyo just 1 year to elections no na kuhe strategy citondi ndona ni copy paste marathire mabururi mangi mararuta maroka mararehe guku president ogwitwo Goodluck Jonathan ona akirathire tamu iyo rora kiara gitaneka ati tamu imwe bururi wetagwo ndikiririe na bururi wetagwo Zambia Zambia ri president former na thaisi ni late wetagwo Edgar Lungu nginya muthi ndari yathikwo no maragucania kuria guthikwo Edgar Lungu akinya mwaka umwe gwi githurano ri alaunchire onake strategic plan ya vision ya bururi wa Zambia onake arathire tamu cigana tamu imwe ndenda gukwira atiriri strategy ici thirikari ino irahuthira ri ni strategy ihuthiritwo kundu kungi and they have not worked and they have every reason to believe kiria gitumaga thirikari ajie guthondeka vision 2090 2100 ri ni tondu andu ni mararira ri you know ciana ingihuta muno ri cianjie kurira ri ni uru muno gucitherukiria ndogu ati tu nigetha cione kindu gia kuria ugiciiraga mwihoko ati ni ikaria rucio kana ni ikarioke agikorwo ciana ni hutwo muthi ri give them food today uhoro wa vision 2080 ri ni tuka discuss ria turi ahunu na njira nguhindira kuga atiriri Jeff ni tuonete uhoro uyu ringi we have seen it before and even this time ona tugi launch vision 2200 kana tu launch vision 2300 wembe Jeff ule aya wagirisi we ndurorete kana urona atia kana hi maoni maku ni mariku megie Beyond 2030 todo gwiciria oro nawe mutongoria wa kuruta Kirinyaga ona hende wathuraga woman representative no akiri na kioneki hari maundu maria wendaga gwikira andu rwenda gukorwo gibanga strategic plan kioneki ni gikorwo gikiurukana ni turakihoro na gitari kirauma kioneki ni kiega na ndresiria in my own view ire metaga the plan nikyo kiari kioneki kiao na the plan gutiba ndu rirathi itirira
achieve even 30% ya plan yo ya plan. Yes. Na ndarora ndirona launching ya beyond 2030 kana 2000 ule kwenda kukumetali. Yes. My thinking is iroka kubuthika ta tool ya gwika siasa. Tondire uria tiriri na ngoro. Yes. Vision 2030 yariku vindi yathondekirwo ni Kibaki na already ni tungikoretwe tora nyonaga SDGs. Yes. Ni tubangagirwo na tukerwo this is the further that we have gone na SDGs. Na warora millennial goals na 2030 kuna bandu singiranaga. Yes. No warora rita riri bara mathondekete eno maratobe ni ndirona ni purely it's ni vehicle irenda kubuthika ya politics, purely politics ya gwika siasa. Yes. Tikindu kirathondekwa ati tondu Kenya ina bata tondu na makingiro na makigena plan, the plan ya oi dresiria makithondeka the plan ni mamenya tukia 2030 I mean tugoka towards the end of the vision 2030 methirikari-ini. Okay. Yes. Tondu 2027 nutigaretie miaka ithatu. Yes. Ungiuga the nearest 10 2030 gakorwo gikinya. Koguo mari supposed in that plan of theirs ingiari na kioneki giki. Otherwise giki ni kiroto maambirie kurota, reke ndigite kiroto rutu vision. Yes. Na giki kiroto reke marote. No, I believe kiria the next projection iguko ni thirikari yetu roka kuthondeka. Tuna kiama giki gitu kia DCP akiroto nduramenya. Ndi DCP member number 588493. Oguo giki gya thirikari ti kiega no kianyu gikorwo gikiega. Ithu turakithondeka ni tukumanji bamwe. Okay. Iguka bamwe. As we are doing it, ni tukukora tukithondeka ibamwe. No ayai tondu nginya muthenya ungenda kwirinja fatiri thirikari ino yokire ta thirikari ile ciukaite na plan kana itekumenya bara cia thigwika kana andu matari shwari maringira thirikari-ini mingirire make makama makirikwa kae kwathia atia. So na riu rita riri nigu ndiruga reke mathina mbere na iroto icu ciao no matige kubuthira public resources ati kuga ati kama marathondeka vision beyond 2030 yet marina all that time miaka na riu irathi kuthira matekurota reke visions icu ciao mambe mabingie their plan mambe ma accomplish what they planned. Kireke merire Kenyans reke mabote ku accomplish tandiruga ati ndingaba nai ningeko ngamba kurora what I've accomplished but and mabete another strategic plan of the next 5 years. Okay. Kimani. Mabũrũri maingĩ ta rĩu bũrũri wa ũrĩa tũtindaga tũkĩgerekania naguo wĩtagwo Singapore. Yes. Do you can thomete ibuku rĩtagwo From Bad World? Yeah, I have a copy. I've read it. It's my favorite book. Nĩ ibuku rĩega mũno. Hihi kĩoneki nĩ waigua Wangari ciarauga matikenda ũhoro wa cioneki icio no nĩ magathondeka kĩao. Mũturi nake arauga nĩ hekaya za Bunwas. Ngwĩraga mũturi ndũkamũtĩkage serious cia kĩaria kĩta gĩtungatia anga kĩa Rũirũ tianga hekaya za Bunwas. Ngwĩrire warĩa humbĩra nda. Humbĩra nda mũturi. Ngũrie mũturi ahana hiti ĩrĩa rĩrĩ. Hiti ĩrĩa yaho na etaga irenge wa mutri tando no igwire we akiuga uria marĩire no uria mahorire ngita iria ndirahora umuthi akura ati ukima mekunye na ndamwira atiriri na kainga murango ndamwira atiriri oguo tutamonaga mari andu oru magika uguo ri magi ugima ucio wa meciria uria tukoragwo naguo wa gutiga kuona turi andu oru no ndimutuagira I don't take him. Urenda kwenda na mental issues. Muturi no baguo. Tukagereka cira ka gutafadhali please. Tiga. Yes. No ona ndikwenda guthie heka issue aratuhe ateanga andu aria othe maraunjire anga mari atamu imwe. Cio riu nicio heka za Bunwas. Goka Kenya. In 2006 President Kibaki atigetie 1 year tamu yake thire. Yes. Anyitire ogea njata. Akimaikaria thi. Yes. Akimera ni ndenda tuthondeke kioneki gitagwo Vision 2030. Yes. Magithie miaka iri kuma 2006 October to 28 August. Launch Vision 2030. Yes. Right? Na ekuite Kenya gina tha ici 2026.
President William Ruto ena constitutional responsibility ya kuajia another national charter. Right? Yes. Ni undu nirafatarika gufomwo yetherwo andu ogia njata aria megũikara marore Vision 2030 tukinyite ku manjie gwika kindu gitagwo stock taking. What are our misses? What are our hits? Niko tuthiete wega, niko tuthiete uru. Bururi we have vis-a-vis mabururi maria twendaga gutukia ta Singapore. Tugika ati angikorwo ni tugukura tao macoke mathondeke national charter na mamehe ngoro mekwenda thi miaka gibao mamete 2050 kana maundu maya mothe ni gugetwo ngina stakeholders gwitwo public participation andu othe merwo moke na maoni mao machangie tandu bururi uyu ni wito ithuothe. Nemethio twirire mundu wa guthurite no ngithinja no muheini ri kauga gutiari guthinja. We don't have a problem with opposition and their hatred. Tiri mundu merite mederuto ona constitution kana watho nduheanite responsibility yo. Yes. Kiria yugite ni atiriri. You hold yourself in restraint. Yes. O ati ukamenya ithuothe turi a Kenya. Now, you get really about the vision. Vision 2060 or whatever name people will believe somebody who's been talking about in 6 months. Hold on. Adeka point yo. Ona gefakia meajeti akithii mucii 2007. Okay. He had months to elections. In 6 months. So in 6 months. Iroka different niki. Kwa gefakia na ni kuona gikida explain ri gitingi gweta ya gifaki tandu niki ora gifaki ajeti mwako mugithura no gitalo ko uhoro wa kibaki ni gukuhioro hold on gitaire wambio tuguge ure njira my problem is and I'll give you believing modo akoretwo madam no aria muheshi no aria no ureke tafadhali I'm wondering if you have given us lies there 6 months. When will you tell us the truth? Will you tell us the truth about 30 years? Okay. Muhesh wira wa kimani ni murito. Jeff. Ile kiarikia. Jeff. Kuhenia ndu wira murito. Order Eric and Aggressive. Ko ne kwaria makiaria no hote na tutije tukiwega. Tutigweta. No wari ure kenjarie no. Jeff. Ni kumurakia wewe. Wahe okanya ni ukwaria Muhesh. Okay. Order. Lakini ni mukwenda guthondekerwo kianyu kia haria. Ngoda kugatiriri. Yes. Vision kana national charters. Itithondekagwo ni undu wi mwende. Acha. Kana wi muthure. Ithondekagwo ni undu wi president wa bururi. Na wina responsibility ya kwajia national discussion kana conversation. Yes. Egi bururi ungithieku. Mutongoria wa bururi ri acaguragwo ni aringi. Okay. Na nikio ndauga atiriri muthure kana mumwende it is not your ni right yaku gatiba. Yes. No aringi ni mamucagurire makimuhe mandate ya gutwika president. Yes. It falls on him kwajia national conversation. Vision 2030 tadu ni kirie guthirari. Yes. No twajie gwiciria uria tuguthondeka ingi utoria gifakie ciririe. No twajie gwika stock taking ya haria turi na tumite kuna turorete ku ucio ni wira wa president. Okay. Now kiria giguthondekwo in this vision ri twina period kuringana na ya gifaki uria yakirwo ri twina period ya miaka ta iri ya ku discuss mundu ungiuka one no teneri ena right ta president wa kume suspend auge ni tukajia miaka iri ya muisho twambe tuone haria tugukinya tandu onake ni agakorwo na responsibility na political responsibility ya gwatha bururi. Yes. Kugo guikara ku debate ati ni njega kana ti njega na ni hindi committee ra formirwo ya kwajia the conversation. Our hatred kana our love for the president diri udwira uga haha. Yes. We have a vision ya beriria a conversation. Yes. Aria oge matutongorie make stock taking matwira tumite haha tukinyite haha. Yes. Twagite kwa achieve vision 2030 ni undu wa kina na kina tugu correct atia niguo to achieve ino egi
uri ugoka 2027 ne ngai uwe Yes. angikorwo uyu wikuo ni ekurite-ini ri Yes. no agathie na mbere na conversation aya mangikoya nyakiega ri ni magatuhe ao njega ino ekirite no na tandu nio magakorwo na powers icio ri Yes. iga fall on their laps to give us the vision kiria kiri gia bata ni atiriri Yes. we shall have a vision Ngoraga Vision 2030 rĩa atongoria ni mũndũ wĩtagwo Mugo Kibaki yarĩ na maũndũ matatũ economic pillar, political pillar, social pillar and the political one. Correct, yes ciothe rĩ rĩu nĩ ciarĩ ngũcia ciarĩ ithatũ wangĩrĩci rĩu cokie nĩ gũcokagĩria Kimani mũcokerie rĩu matiga maheni. Yeah, my problem is not tina kiria, it's not with him. Rather problem ya kwera ni Kimani ni mwe gutekendu mutongoria tu nake arabota kwa chief onarira kanywa gake agitwira ngasi ni agutwenderia magana eri nginyo mundi ngasi no goro iragia agitwira ni agutwigwithiria mbai ya petro nginyo mundi guti undu kurathi yani ndindona kaundu ugite kwanza especially angekuga 6 months vinga matoku mabau ati in 6 months vinga matoku mabau gutikindu kingia gukwira ni mabeni uigwa ari oboro wa mabarabara mitu marathi kuthondeka wa muthikiriria surely there's a big problem bena ngapo babu mabeni na nigurirwa problem ya kwa reke ngwire ona Kimani nuthiago kera mutumia waku na ciana ciaku ati in 6 months ni mugwikara nyombe no kimenya wega mbeca iria unacina kana baria wikarite no ubotire gwaka nyombeo na miaka iri kwa gwi reke reke twirute kwa rio boro ama ona mwini ni arugire twirute kwa rio ndui ona matikoro twirute boro ama Grace muthuriro koragwo nake ri mwacemania nake ri maundu maria kwiriire ri ni ahingitie mamu ona tu ahingitie mamwe ngoja wewe unatuya muhiki oya ora ngoja hold on mwacemania nake ri ni akwirire maundu maria hihi akikamahingia ri ni wakwa na mbenia me I want to tell you bro ama ucio akiri mundu no ni murata wakwa ndemuria reke ngwire ambire kunjira tiriri ni niongekara nyomba ya ngoroba mbere andu acu mangi na ni kwathire ndekarire nyomba ya ngoroba mbere acu mangi akinjeria kugura Mercedes ndingira gwaka nyomba ndubira Mercedes kiroko giki kingi riu ndirenda gukwira atiriri in short ucio ni muthuri mwega niyo ni nyendaga atiriri andu merute kwa rio bro ama no ina uthio mwere tweta thuri tugakinyire hau ndathi wega ni gututhukiria no atuonie formula ciiraniro cia muthuri cia gikara miaka 50 ale maundu atugeka ma miaka 50 ni anjiraga in 10 years ndanjiraga in 6 months thina wakwa uria munene ni atiriri direta vision ino tongoru ni mabeni ndingienda ikoro ina umathini wayo na problem ere iboy a Kenya ni tukoretwe tubenetwe muno such that Kenyans rigutino marete no imagine urathiu kamera ati uri okumekira makaga gwitikia na we una ma because umuroru plan na umuroru pesa iria county giaga umwonu budget ya county kogu ni uramenya atiriri kuma own collections na ndu no bote ku gucenjia and mwikarire wandu bakirinyaga tondu my priorities are here yani bali ko basic priorities yaku ni okubota no urona mundu akorora akatheka akagwandi wagerie kumwira ati ciana ici ndini iria akairio cia kiria ni iria akairio cukuru agakorora akagutheka akagwandi tondu aruga atiriri ari mabendi atwamenyerire I would rather twambe tuge na bit clean politics na maundu aturarira ndui makore me mama nikyo ndirage na problem ya vision ino tondu vision ino tiratongoru ni andu mena uma twabota kwirirwa maundu amwe my dear Jeff Kuria my father etagwa Kuria yes I know reke ngwire wabota kwirwo maundu amwe ugacoka kuria atiriri kainda hari na ngoma tayo muthenya ungi ndiredio ni andu atiriri ati ni mabura kambi ati rutwanywa mai riu nginya ni marorika mari na ciongonje gona so na by the way Kenya ri Kimani wabe ukiria ungirora Kenya ni tukorwo na problem tungitua gukorwo na kiwave ri tukoragwo na kio tugatororokia taru hindi ori President William Ruto ri atindikitwo agatindikwo kona-ini handu ni ndikana hindi ya Bomas kwari na mucemanio ri wari ku handu huru mambite kwihingira mena Raila Odinga riu ri nake William wikarite nja mena thigari handu rahituka kamukawa-ini haria kwa mikuga atiri
muhingiririe piyo ona tiga ugo mura mwiki twarai hakuwe na kioro inyo ni mugetikia 27 inyo mugetikia 2022 so ajirite atiriri Jeff Kikuyu for you so ajirite atiriri ati reke ngwire muturi negwa atiriri andu ava Mombasa negwa ati Uhuru ni arega William akoma ni kurikana hindi athite State House Mombasa ngakega gwa gukoma ate nauga ni kwa mamugiria akome mundurume mugima akagiria uria wingi amame avaire kengwire mwaka umuku kwa tukarikania nake andu aitu ndakura ndagerere hau kama ikogigwa ona ni mamutware ikare hau kioro-ini nawe Uhuru ni akamenya ni tukoragwo na kura now 2022 ri kana gikika atia riu 27 riu niguo turorete riu marahinyiriria gitungati riu marauga atiriri nawe ona murehe ki ona murehe mutigwe mutiriaga barabara ona mungireherwo mai ta maya mwiro maya ni mamuoyo marauga matiko marauga na mangiakirwo mundu nyumba it is not about uria thirikari ingika is about ona batirake aletereka reke Jeff riri tondu horo thiragira itheru-ini ri ni uri muno kureka Kimani ore na handu ndaigua tata nari uria kwagirire wira umwe ni muritu especially wa kwendia ngurwe muthigiti it's an impossible job no gukiri andu ma exeraga na kuhenania ni gwatuika ni kuri network ya Njata ogya Njata andu oge biyo gwiciria aya aria mekuo ni ari ya Njata tondi dikona tamara tutwara kundu Jeff thirikari yothe ri uria thirikari governor gwo ri ni wega tondu athikiriria ni andu athomu na ni moiri ni kuri kwendu gitagwo medium term plans medium term plan ri ni governaga uria thirikari ikuran ni mutaratara wa ni ta short vision ya the bigger vision thirikari no yaingira ri medium term plan yao ri yaranaga kuma 2023 to 2027 na niyo yetagwo better which is bottom up economic transformation agenda iyo niyo yari govern uria thirikari ino ekuran for the next 4 or 5 years thini wa medium term plan iyo metaga better ri korwo nima nimonaga vision 2030 ni guthirari igekirirwo hau better ini nigetha tugie a better strategy moving forward nyamo ino kuna twika vision 2030 ni yatwikirwo kibaki amyanjirie 2006 ri the vision 2030 plan ya discussirwo na igithondekwo na ikilaunchwo mwaka wa 2008 ugirona factor ya 2008 ri niki kiari ho kwari na serikali ya muungano bururi mugimari Raila ni arehete andu ake nake Kibaki ri okite na andu ake so the country was united kuhota guthondeka vision na ungitweria Jeff ona hindi andu aria mathire thikiriria andu aria mathondekire nyamu yo ya I'm giving you facts gwirira wira wake ri ni muritu asa thikiriria gutiri handu kiria president Kibaki atwetire akiuga tura launch ona hau haku launch ni ndirathie ho ona hau haku launch asa igira hau urore asa thikiriria no when was it launched inyo muraki launch yanyu 1 year to elections niki asa we must debunk the lies Jeff adu aitu ni adu athomu adu aitu ni adu athomu Jeff no akire ku launch tondu 12 August niki mureka na githe ti ku launch mura launch we must tell people the truth and we must tell them now when ora helania in 2000 Jeff Mugo Kibati secretariat ya vision 2030 yani na mundu wetagwo Mugo Kibati 2060 kana beyond 2030 ni ku launch era launch ya beririe kana a vision committee ya nyanganyo ndio na tiendera acagurirwo ona tijagure Jeff thikiriria in the year 2000 in the year 2008 niguo vision 2030 ya launchirwo is not a lie vision 2030 ya launchirwo the year 2008
we ni uguturorera hau ni ugutwira kana niguo kana tiguo in 2008 kwali na government of national unity. When did the conversation begin? Is not my time. How new kwirado hidi ori andu ni manyitanite bururi mugima right now nigetha vision ihote kuruta wira ri no mwaka andu othe makorwo me hamwe na andu othe makorwo me sober. Ndungithie ku launch vision riria almost half the country ra go support na nuthu iri engi ndiri nawe. Secondly, Jeff, stakeholders hede no president alaunchaga miario before miario ri toru tukinyete handu ha ku launch miario before miario hindi ria launchaga utukuria etire state thoma 2006 President Mwai Kibaki's government began developing a long-term national development strategy to succeed the economic recovery strategy for wealth and employment creation ERC. 2006 the government formally launched the Vision 2030 process with extensive consultation involving government, business, civil society, academics and other stakeholders. Which is correct. 2007 which is correct. The first Kenya Vision 2030 was officially launched, setting the goal of making when was Kenya that? 2007 making Kenya a globally competitive and prosperous middle income country by 2030. 2008 implementation began through medium term plans and flagship projects. Equality horwa medium term plans. 2009 Mogo Kibati became Director General of Vision 2030 Delivery Secretariat, giving the implementation process 3 years after conversations began. Stronger coordination structure. How no agweta medium term plan? No go to gudite na mbere. No go to kugete. 3 years after conversations began. No go to kugete. Chairman wa mbere wa Vision 2030. Yes. Gotiri handu hena neti. Masa gotiri handu hena neti. I was right nyamu ya launchiro in the year 2008. I was right. Gotiri handu hena neti. Gotiri handu hena neti. Yes, order. Dekiria njuge atiriri Jeff. Yes. Undu uria uramakirie tukilaunch miario before turaunch miario ri ni ati munene wa bururi ni araugire stakeholders ni meko engagewo. Number 1 stakeholders aria maraugire meko engage ri ni political parties. Na hani ni hodo na siasa iraigirira. What is happening? Ni twa set foundation ya ciama imweri kwa jaru kuigira thirikari no matikuigira thirikari tari kiuteti mekuigira thirikari tari njira ya kwaririria uthii wa nambere wa bururi. So in short we are setting the national agenda for mass movement of political parties. Siajia gukamwe na wa thirikari ni undu wa ku discuss maundu ma thirikari ya ciama ciothe riu ninge ciama cieto ci discuss riu ino ni undu ni ruto wa cieta riu ninge ni njuru. No government of national unity re yokire in the year 2007 Diatirwo 2006 diatirwo ndugithome hau kana no ndukirore hau kana metirwo 2006 no rora haria kana metirwo 2006 bitia kureha andu othe hamwe ndukirore to ni kuria ciama ciagitwo hamwe kai ngurani kiriko o hau Jeff urarora ri ndukirore okay wagirisita kwe ciaria twina muturi ni aratuhendia muno acha adikirora ina nia Jeff umuthi ni Sunday ndigenania thira mbere kurigia turarikia ura ndagika imwe higiri 1-2 minutes. Rigu endage mwe Jeff niro kunjitikiria. Nduga atiriri. Ndiratekanira Vision 2060. Wewe ndiratekana nayo. Ni undu wa riri. Ni undu wa the mode uria ambiriria. Okay. Ambiriria tariri. It's a political conversation ni ambiriria. It's more uboro wa gwika siasa. La ti uboro wa gutwarithia bururi na mbere. Na nikagukwirite right from the beginning. Kiria the Vision 2030 ya more ya drawaga most of the things in eventually yokire tukana na kibia ta ingira na kuingira na SDGs tondo of course we have the goals that we need to meet before a certain period of time na anyway in the worldwide I mean in the entire world na Kenya and monde kila marenda ni kugena maundu acio athatu kugena economic freedom magena social freedom na makorwe makigena
political thina waku na vision 20 beyond 2030 niki thina wakwa tu ni maveni okay. tondo ni track record ya mundu uri aramirete no uri aramiretire the style njira abuthirire was totally not right and onongirora nginya uri ogu athoma uri 2030 yambiririe nginya conversation uri yambiririe no ari bro conversation actually onongithoma ringi uri conversation ni yambiririe ni oneka yari na goodwill no ino aga goodwill niki ino ina goodwill niki ya goodwill tondu wari mwambiriria ni mundu wa maveni atubenetie we are tired riu atumete nginya ithuonde turoneka takatu andu maveni so the best thing I think he would do us a favor ni kwamba areke twambe tulikie the political process that is coming maybe no mamera unchi bandu bako mera unchi thaisi amera unchi era unchi by next president agikorwo mwishwa ni muracokari mutigie terere ina miaketa but Kimani how do I it a very important point augire atiriri utwirire kundu gugwitwo Ghana, Nigeria, Malawi na kuria kungi malaunchire 1 year too na wembe ni ule there's something kono ndo jefu enda kuruka be na nda kuigwa muna Kimani ule ni mwambe yo kwa meza lakini tono muhesha rekwarie muhesha wa mera mari unigiro ati kamuru no kamwena wakwa kuina weji wena wengi bado na wengi nduka atiriri I'm very clear in my mind but vision 2030 was launched in 2006 yes 1 year to elections it is not launched the conversation ani onero nikireko ya launchirwa so how different is gorani ayo niki no gorani eno nayo niki no the actual thing is discussion ya beri no nyita no oyo wa maveni ni vendi aleta kula unchi wa maveni ni kula unchi ki ni kula unchi ana nyore ni kaya tendie analeta nginyate analeta vision ya jereria kana chairman wa vision na dhaisi no listen lekengwele ne kaya no kuona yeriri let me tell you ni atomire nigendo agasagua agioka akidemystify ulimosi wakatoka dikeleria je ulimo ando ayeriri he had not an opportunity you have no information Kimani no ni maveni ukakuru na do niki atawera ugandikula onjo lala unjo tarangire wira ni ndio maveni abenania dikeleria Kimani atandikula onjo lala unjo iriku no agikorwa atongoria gutirira information ni tugira na wa mahema magakwira ati twi hamwe nawe it was not launching Kibaki ambiririe nikyo ironeka ya national conversation the same thing that is happening ya ambiririe na ndo ya ambiririe na stakeholders and monde kai muturia kwera niki marenda gwiko na mbere kinauga ni political parties marenda kacio karia aratangia ciama na ciama ndangiringirire kucio ya regeta ciama areke Kimani areke Jeff reke juge ciama ni aregete kwanza ciama ni order Jeff dikereria in a minute 1 minute Kirora vision 2030 yari na pila ithato na ndaci thoma ha break pillars icio you will be shocked at no cio Uhuru abuildiria geta big four agenda Ruto kari big four agenda ya Uhuru ri akiongerere mwagiciita beta fururi ndwakagwo na kuri discover the wheel fururi wakagwo na kuoerera haria uria uma mbere yaku atigire ugatindika uri ungi uguka thutha waku akoerera agatindika na nikio nongerora beta ri na big four agenda na no nyende ucirore hau ri they are more or less the same things tadu it is a continuation Ijereta medium ri beta ri the medium plans wagerese no me aruto arekire atia reke you would be shocked that the president
He has kayona uhuru ekirete just a minute mahorerie riu gugagaterere Jeff gutiri mundu kaga no ndu mweru muhuro wa riua wakaga maria maumaho Vision 2060 ri ndiguka kurehe kiundu kiru undu no uri umwe gukuria Kenya so far ri gifakiendaga Kenya tuike mid level economy that is where we are World Bank ne atuheire title we are no longer a developing nation we are a mid level economy now the question is in the next 30 years munarega ku audit area rari honeke why not audit conversation is yambiriria gwika ate muthuri let's get to the now you get it by the way you would be shocked Vision beyond 2030 ni Singapore model yuria bururi ungikinyira Singapore horera wangirisi bururi ti wa Ruto bururi ni witu ithuothe na hau niho turahitiria ati Ruto ri ni agent wa gukorwo president na bururi ni ndiganiro Gibaki ariho agitigira Uhuru ona Ruto muone muru ri tamu yake no eguthira either haha kana 2032 atigire ungi but bururi no kinyo kure ume haha Dogineo baton ya gutengera ucoke thutha ucoke utire we agent no Jeff by the way ungirora economically no marie but data proves things wrong no Vision 2030 GDP ne gukorera akora kana gucoka na thutha na mbere Vision 2030 economic size ne gukorera akora kana kunyiha ni gucoka na thutha ne Vision 2030 tukura economy by 1% ugatika kwaria maundu toy Muturi and Kimani gentlemen thank you very much thank you for your time we appreciate na dress ya one of these fine days re turietha muthenya tuke na nyamu icio ciothe tucige haha na tucarie tondu we wikite maundu macio ri na mucarie mundu ungire muthie mu simplify mundu tuke tuge turore word for word better yaugite atia Vision 2030 yaugite atia before agenda yaugite you will be shocked they are all the same thing right from the beginning angali no gemanja tasu marero nikimani ali oge ajata kwa mari kwa gemanja tai ni mangia kirite ni mangia considerate this vision tondu yoka within his tenure ndio yoka wekata let me tell you by now agikite rere ni agikite audit ramenya by now tongira rere ni audit yes tugiaka audit ya Vision 2030 that is what we are beginning no tura begin ko launch Vision 20 beyond 30 thank you very much thank you Muturi wa Nduthi thank you Mweshimwa thank you Mweshimwa thank you very much thank you Mweshimwa Kimani thank you muno bwana Jeff ni ndo wago tuhe kanya asante sana thank you very much wakiwa ni ndingerera DCP ni ndade waigwa register aspirant na no ni umuri register kirinyake gima mukarera idui ai bye bye mukarera bye bye Muturia karera kioro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe.